Ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Githĩ ti tha tu cindoirie kuona atĩ ndĩrĩ o muoyo, ti kwagĩrĩra gũkĩra angĩ, nĩ ũtugi na tha ciaku. Ndingĩhota gũtarĩria mothe marĩa wĩkĩte, ndahoya ũndũrie gwaku ngũinagĩre tene tene. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Ngũgana mawĩko make ũcio mũrori wakwa, njuge we nĩanjiganĩte, nĩahete thayũ kũna. Anyendire rĩrĩa iteũĩ, ndĩonaga itarĩ bata, akeninĩra kĩeha ngoro, agĩtũma njangarare. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Githĩ ti tha tu cindoirie kuona atĩ ndĩrĩ o muoyo, ti kwagĩrĩra gũkĩra angĩ, nĩ ũtugi na tha ciaku. Ndingĩhota gũtarĩria mothe marĩa wĩkĩte, ndahoya ũndũrie gwaku ngũinagĩre tene tene. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Nĩ gĩthaa kĩa msereri wa Karĩndũ wa Ndeithi Simon Kamonde. Gũthera gũthera nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, we ndũngĩringithanĩka na arĩa marĩ igweta thĩ. Narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku, waramĩtie. Ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Etagwo John Praise wa Werũ, rwĩtagwo Ndĩna Jesu Ndĩ Sawa. Atĩ ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa makenagia andũ, njage manyũmba manene, ĩtĩ makari manene, ndĩna Jesu ndĩ sawa. Good morning, ah. Atĩ Jesu nĩ anjiganĩte. Karibu sana. Rĩu kuma thaa ici nginya cia thaa 7 cia mĩaraho nĩ gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka, tuga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha, gĩthaa gĩa gũthũkũma ikĩhanda thaa 7, indo ikorwo irũmĩtie moko. Karibu sana harĩa hothe ũrĩ. Good morning to you. Wĩ mwega wa matha? Mwathani agocwo, tũmũkumie Yesu Kristo. Ũhana atĩa? Nĩ ũrairie mwaki? Nĩ ũrokire kũmatha? Tugaitĩnagwo nĩ ithaa wa ici na ĩkorwo wacimatha, wacimatha ũcione, acione irũmie moko, ciarũmia moko, nake Ngai agũteithie gũciramata. Uga amen. Nĩ Tuesday tarĩki 18 mweri wa 11 mwaka, mũthikĩrĩria, nĩ wa 2025, thaa 4 ĩhandĩtwo wega na ndagĩka 25. Na asante sana, nĩ kwenda gũcagũra hamwe na gũtũ Inooro FM, ceceni yaku kũna. Na nĩ ũndũ wa kwenda Inooro FM, mũthikĩrĩria, mweke waku wa kũrĩa mbeca, mweke waku wa gũtugwo na Krismasi, gwĩtagwo Changamkia Krismasi. Bamĩrĩ yaku rĩ, nĩ ũĩ no mĩbange na Inooro FM? Ũngĩũrio ũĩ Inooro FM na njĩra ĩhana atĩa, ũngiuga atĩa? Ũngĩũrio nũ ũkũrehagĩra hagaria, no ũmenye nĩ Jeff Kuria na Nyox? Ũngĩũrio nũ ũkũrehagĩra kĩmũrĩ kĩa Inooro, nĩ ũĩ nĩ mũturi wa mũirũ? Kũmenya ciũria icio ciothe kũrakũnengera mweke wa kũtana mbeca ĩtagwo Changamkia Krisi. Tũkĩrĩkia gĩthaa gĩathĩrĩrĩka, ciringi ciaku 10,000. Mũthikĩrĩria, na ihenya thiĩ thimũ-inĩ yaku, hũra *236 *2 hash, *236 *2 hash. Tũkĩrĩkia gĩthaa gĩathĩrĩrĩka, tũgũtuge na mbeca baribari, ciringi 10,000. Ciũria nĩ hũthũ mũno, na ciothe ciĩgiĩ Inoro FM. *236 *2 hash. To ũguo tu, twĩ live mwena wa Facebook page itũ ĩtagwo Inoro FM, twĩ live YouTube Inoro FM, Instagram Inoro FM_official, TikTok Inoro FM. Twarĩrie na SMS 22989. Reke tũmenye we, Tuesday yaku ĩhana atĩa? Kũrĩa ũrokire kũmatha kũhana atĩa? Wĩ thoko-inĩ ũkĩendia kana ũgĩthogora? Na wĩ thĩinĩ wa Inoro onawe, good morning to you. Wĩ ngaraci-inĩ yaku, rĩngĩ wĩ rungu nginya wa ngari na matũme Inoro, geithĩka. Wĩ matatũ-inĩ ũgĩthiĩ handũ kana ũkĩhũndũka, na onawe wĩ thĩinĩ wa Inoro, good morning. Muthenya mwerũ, kĩrathimo kĩerũ, gĩtũmi kĩa iganu gĩa kwĩra Ngai nĩ thengio. Tugaga rũcinĩ wokĩra, mũthikĩrĩria, akũre hinya waku magara kũrangithia magũrũ maku thĩ, ĩraga Ngai nĩ thengio. Ti kawaida, ti kwagĩrĩra, aca. Tugaga nĩ thana tugi wake na iria atorokagĩria o rũcinĩ o rũcinĩ. Na rĩu nĩ twakũra, reke twambe tũcoke rungu rwa metha rwa John Praise wa Werũ, tũkũina kahora hana, tũkwĩra angĩkorwo no ũhote kuoya moko maku na igũrũ, ũkamoya tũthathaiye wathere. Good morning, na tũcoke tũhoe favor ya Ngai ĩtindanie na ithuĩ kũu tũrokire kũmatha, tũtigacoke mũciĩ moko matheri. Nĩ twakũra Kenya na kũraya na Kenya, nĩ gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka. Records. Ngũgana mawĩko make ũcio mũrori wakwa, njuge we nĩanjiganĩte, nĩahete thayũ kũna. Wanyendire rĩrĩa iteũĩ ndĩonaga itarĩ bata akĩninĩra kĩeha ngoro agĩtũma njangarare ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa githĩ ti tha tu cindoirie kuona atĩ ndĩrĩ o muoyo ti kwagĩrĩra gũkĩra angĩ nĩ ũtugi na tha ciaku ndingĩhota gũtarĩria mothe marĩa wĩkĩte ndahoya ũndũrie gwaku ngũinagĩre tene tene ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa Rĩu tũhana ũguo mũthikĩrĩria twĩtiarĩ kũmatha njĩtagwo wa Karĩndĩ karibu sana Karĩndĩ nĩ wa ndeithi ndeithi nĩ baba na niĩ ndĩ mwega ngetwo ngamenyererwo angareithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo ndoka tũthũkũme Akarĩndĩ ũrĩa warĩ KDF KDF Akarĩndĩ warĩ KDF endaga gũtuĩka KDF ona nĩ kĩo ngĩona kĩoneki kĩoneki kĩu kĩarĩ gĩaku kana kĩa mũkuru kĩa aciari ndwarĩ wendi wakwa Eh. no harĩa mũndũ arĩkagia cukuru ta rĩu Eh. bathi angĩoririo rĩ Eh. ingĩatuĩkire mwarimũ bathĩ Ĩĩ. ehe Nake mathĩ rĩ Ehe. rĩu nĩ ũrĩkirie cukuru nĩ wĩkire college na nĩ kũremire ehe mũthenya ũmwe mathĩ athiaga gatitũ Ehe. haha Nyĩrĩ ĩĩ akĩingĩra matatũ-inĩ agĩikara hau mbere ĩĩ aikara hau mbere hena ndereba hena mathĩ na hena mũkoro ũyũ rĩu atĩ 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 wamwĩtaga ũ? Naguo Menja. Naguo Menja. kuirwo na me mũkũrũ makuirwo na menja muonaga ũcio na president Rĩu Menja aikara hau mbere rĩ ngwĩciria marĩ rũmwe na ndereba Ehe. tondũ mambĩrĩrie kwaria ũhoro wa jeshi na mũkũrũ waku nĩ kuonania ngai nĩ amũhete riri Ĩĩ. nĩonekaga gĩbeti ti kĩũru Rĩu Menja maragia na ndereba ndereba mũragia wĩra ũhana atĩa no ũraruta Eh, no we ndũkĩnogaga mũno ĩ, tondũ ũkĩrĩa mũnene harĩa ũkĩrĩ menja Menja nake agacokia akauga atĩrĩrĩ ona kĩrĩa kĩratũgia rĩ nĩ ma recruitment ĩ maya mokĩte mathi akaigua he kaĩ njikarĩte nau agacokia ngatho rĩu rĩ Eh. naigua story ĩrarĩ ĩyo Ĩĩ. ĩ ta rĩu racia rĩ ndakĩoithĩtie andũ atatũ Haya. Ah, mũkũrũ akĩmenya nĩ Rĩu hĩndĩ nĩ menja. Rĩu nĩ Ũrauga. menja eh. Ehe. Ĩ, mũkũrũ akĩũria he ndaigua ũretwo menja ĩ wathiĩ kũ ngari no ĩrathiĩ Ĩ, tũthiĩte twĩ kĩrũgũ ya ndakinya gatitũ rĩu nĩ mũkũrũ ndakinya gatitũ athiĩ Nyĩrĩ Ehe. thiĩ athiĩ kidogo rĩ ũkora akĩmwĩra he ona ndĩna mũirĩtu wakwa ĩ rĩu na ruthu mũkũrũ na ruthu arethera wĩra Ũcio nĩ mwega ĩ Eh. ena gakothi ĩ Eh. nĩekĩte ũmemerekia haya menja akĩmwĩra bas rĩu ũcio kwanza angĩingĩra angĩthiĩ athiĩte kũrĩa igũrũ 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 tondũ nĩ mũthomu kidogo. ti wa ndi Mũkũrũ ndakinyire Nyĩrĩ haya akĩgarũrũka ĩũka gũkũgĩra Oragia ngĩkinyĩte mũciĩ rĩu kagĩtũikaria thĩ na bathĩ mauma na mĩnja. Tokua na menja. Ĩĩ. Menja ũtarĩ ngari athiaga na matatũ. Mbere Ruthu rĩ, Ruthu nĩegũtuĩka KDF. Ĩĩ. No kĩrĩa tũgũcaria rĩ nĩ ngiri ici Igana igana. rĩmwe. Mm. Cia kũhakana tũgĩcaria igana na rĩkĩonekana ni Nĩ mũkũhothithia. Aca, o hau within mũciĩ kidogo. Rĩtwa rĩaku warame. Ũmenye thĩna Ngiri wa- igana rĩmwe mwacionire na mĩeri igana. Ai, twagĩthiaga the next month ke twarĩ na kahinda nĩtũrateng'eria gĩtũra tuna time twaheirwo wiki 3 tũkorwo tũrĩkĩtie maũndũ. Ũndeire ngiri. Ũkorwo ũrete ngiri igana ndĩe. Wiki 3. 3. Arabu thĩna warĩ rĩrĩ, kwĩ magego itakoragwo namo na ngĩrwo atĩrĩrĩ. Ndũ wa magego muongerera. Aca. Ndebu kĩng'uru. Maũndũ maingĩ. Na nĩ maingĩ ũtarĩ. Maumire tene. Ngĩrwo kwa Jesse gũtioyagwo mang'uru, ngĩtwarwo kwa dentist ngĩthimithio magego. Na ti igana rĩrĩ. Nĩ ingĩ. Ũbikwo. Gĩtarĩ agĩthima magego mana merĩ mwena ũyũ gaka ng'ĩrĩ. Ah, ũkai muone. Ama ici ici matikona Ngai. Ũgĩthimithio magego. Magego maya English. Ĩĩ. Ndekĩraga igego ngĩrwo rĩu rĩ wekĩra igego rĩ weka ũũ rĩ matikamenya ndũrĩ kĩ. Ndũrĩ wĩ kĩng'uru. Ĩĩ, bathi akĩrĩha ngiri angĩ 16. Cia magego. Ningĩ. Kĩrwo magego ndiũĩ kũrĩa matũire. Nĩ wekĩrirwo. Ndekĩrio magego. Ũgĩeterera rĩu gwĩtwo. Thĩna wokĩra haha. Twamenya nĩ rũciũ rĩu tũkĩmenyaga nĩ kĩndũ mandĩ ũguo rĩ menja ũyũ wĩtĩkie ndarĩ thoni rĩ ĩno ĩnyokie gwitũ. Gwĩka atĩa? Mũciĩ Embu ĩkuga rĩu wĩtia harĩ indo iria arabatara kũgũra nĩ ũgũrĩte, magego nĩ wĩkĩrĩte wanyita. Agĩũka bathi akĩmũgũrĩra Kenya tũgĩthĩnjaga Mũthuri mbũri. akene. Menja akene. Tũgĩthĩnjaga mbũri. Haya, no ekũrĩa nginya indo cia mwĩrĩ na thakame. Ekũrĩa nginya indo cia mwĩrĩ na karĩ menja. Menja ũkĩte kũmũhukia. Gũcokeria ngatho. Ehe. Icio rĩ hena sister ya my mother nake arĩ na son mathe akiuga ti mũkarĩ aconnect sister yake. Inyuĩ mũtingĩakĩra ngiri ĩmwe ambe athiĩ. Kana nĩ kwĩhoka menja. Ndũmenyaga family na KDF ici. Igĩrĩ. Sister ya mathe nake akĩng'ang'ana agĩcaria igana rĩrĩ Ĩmwe. rĩmwe, so mũthenya ũyũ menja ararĩa ngiri mbũri rĩ mang'arie na ngiri igana cia my aunt. Haiya. Yaani akĩrĩ cio Arĩa agĩrĩte. mbũri na agĩra igana. Menja no kinya nĩ amũciara. Menja harĩa arĩ nĩ njũĩ nĩ atuire ndĩithi. Okorwo nĩ aciarire Ngiri magana ma merĩ. Na kũrĩa. Na nĩ mwacina 14 cia magego. Na nĩ ingĩ nĩ arĩa mbũri. Ĩni wega. Igana. Ĩtũria kũrota nĩ mũthee. Ya. Kenya. Mũthenya mwarĩ wĩra igĩgũkorire nyitagwo ruguthu wakwa. Rĩu we rĩu we wabangĩte atĩa? Eh? Nĩ warĩ ready na ũthigari? Wakĩrĩtie arĩ nginya ndekĩraga rũcinĩ ngateng'era. Thaa ĩmwe. Ah, nĩ gũthondekwo kĩrĩa segment ya ng'ano cia wakarĩndĩ. Nĩ njega. Ũkĩraga 7 ũcio nĩ bathĩ wanjũkĩragia Ruthu. Ndũkĩrĩ ũteng'ere mũthigari mũthigari witũ. Kĩgũta gĩtingĩtuĩka borithi uma no kũrĩa gũkũ. Ũgokĩra. Wega. Teng'era kilomita cigana? Thiũrũrũka ũguo kamĩũ ngaikũrũka manjimbo ĩcoka ngaria tũnyeni nĩguo ndikanore. Arabu waga gũthiĩ raha. Mandĩ rĩ mandĩ twarĩ tũhũrĩre mĩnja. Rĩu tume mũciĩ Ehe. thiĩ nginya Embu taũni Ĩĩ. ndĩmũkore taũni he handũ twathiaga tũmuoe atũtware ko base. Wambie rĩ training. Kuma hĩndĩ ĩyo thimũ ya mĩnja nĩ ĩrĩ yaingĩra. Nginya rĩu. Mathendaga kũgũrũka emzaĩ akunda atĩa. Nĩ wa stress. Nĩ ũranjia rĩu thu. Rĩu auga nĩwe. Ona mũrarĩ na mĩnja ũcio. Wambirie gũ suspect o tene kuma mũciĩ ehe. Ona ũrĩa mũraragia haha. Aya. Nĩ ndĩronaga to ũkurutu. Tio nĩ mũrũme guo. Ĩ mũkũrũ ekwĩrwo atĩa nĩ mũthee? Ona mũrarĩ na mwarĩ guo. Aganĩte kũnjia. Ĩ sister yake. Ĩ sister ya mũthee ya mũkũrũ. Ndekuga nĩ mũkũrũ ũramũnyithirie. Eraga sister yake ũi mamũthoni we ndĩrathire ritaya. Aciambĩrĩria ciarita. Ũtakanyuĩrĩire. Ngai. Atĩ ũkai mwahũthĩrithirie ciaritaya cia tata. Ndatereire magego hau. Marĩa mathimĩtwo. Marĩ na memories. Anekira ũ? Ambire ngĩruta maya merĩ. Ũngĩmaringithia thĩ. Ĩkũrĩra. Tiga. Ndarĩraga ma ĩkũhoya hoera mĩnja. Na kĩgi. Ndahoyagĩra mĩnja. Atĩ okorwo nĩ thĩna ndũkareke agĩte. one thayũ Ngai cothereria mbeca cia baba. Na cia tata. Ndeonaga Cia KDF ritaya. ndeonaga KDF ngĩmake Kenya proud. Nĩngwendete, nĩngwendete na ngoro yakwa yothe. Mũrũi bara. Mũrũi bara mũnene, ũndũagĩra bara. Yeah, yeah. Yandagomero ibaradito muno ndabatarire hinya wa mwanya hotane namenye we niwe hinya rĩa mũnene mũno iyũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera ũhotani. Jesu nĩngwendete, mũrũi bara mũnene, Barasha kwa ciothe, ũrũagoka hotana. Jesu nĩngwendete, mũrũi bara mũnene, Barasha kwa ciothe, ũrũagoka hotana. Yarĩ mboto nene na yabangĩte kũnina menya we Ngai ngĩkwĩhokera ũhotani baba watũmire mokanĩrĩire o wene ciakwa cikĩhũrĩrwo cirĩ mbere yakwa. Jesu nĩngwendete, mũrũi bara mũnene, Barasha kwa ciothe, ũrũagoka hotana. Jesu nĩngwendete, mũrũi bara mũnene, Barasha kwa ciothe, ũrũagoka hotana. Nĩngwendete, ndĩnawe ndĩ mũhotani. Yariũranaga arĩa mararũa na niĩ athugundĩrio ruothe ũkamaconorithia arĩa macaragia muoyo wakwa maũnine ũrũaga nao baba ũkamahumba Jesu nĩngwendete, mũrũi bara mũnene, Barasha kwa ciothe, ũrũagoka hotana. Jesu nĩngwendete, mũrũi bara mũnene, Barasha kwa wakwa na ndũmba yakwa ya ihiga nĩwe ũtheri wakwa gwatũhonokio wakwa hinya ũrĩa ũnyitagĩ rĩra muoyo wakwa nowe tirĩ kĩndũ ndo kana mũndũ ingĩtigĩra. Jesu nĩngwendete mũrũi bara mũnene mbara ciakwa ciothe ona iria itoĩ Jesu nĩngwendete mũrũi bara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũagoka Hojana. Jesu nĩngwendete mũrũi bara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũagoka. Asante sana. Etagwo Magi N rwĩtagwo mũrũibara rũrũ. Thaa 5 mũthikĩrĩria ĩtigarĩtie ndagĩka 16. Wĩtagwo mũciĩ ũtugi na ũtana Inooro FM na ngatho cia mwanya nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe na gũtũtua ceceni yaku. Njĩtagwo wa Karĩndĩ. Na niĩ njĩtagwo Kamonde. Gĩthaa-inĩ gĩa thĩrĩrĩka tugaga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha gĩa gũthũkũma gĩa gũikia indo mũhuko ikĩhanda 7 tũkorwo tũrĩ wa dos. Rĩu we rĩ we kwanyu ndio ndaigua mwagiagwo nĩ mbia atĩ nĩ muona mwecokanagĩrĩria ithuĩ gwitũ nĩ gũtahwo twatahagwo. Ĩndĩ na andũ nĩ moĩ ngurubu icio, he ngurubu igĩrĩ atumia maingĩraga tene. Angĩkorwo mamu wanyu ndaungĩrĩte ngurubu ĩyo Cia kĩama cia atumia. ĩ cia atumia. Ĩmwe yambĩrĩria na KW. Kĩambĩti na F. FA FAU F. FAU. Icio mami acinaga ta rwĩmbo. Mami okĩraga nginya akarota nacio. Andũ akũria kana nĩ tũrĩte oragia mbia cia gũtwara kũu. Rĩu he hĩndĩ rĩmwe ĩ ndiũĩ abangire mathabu make atĩ agĩkomba kwerĩ. Gwa FAU na Na gũkũ gwa KW. gwa KW. Agĩkomba guothe na akĩremwo nĩ kũrĩha guothe. Rĩu rĩ aya a FAU rĩ magĩũka gũtaha magĩũka na magĩtaha makiuma magĩcemania na KWF. KW magĩũka gũtaha mambirie gũcigayanĩra hau gate. Ũmwe ambire gũtũmwo one kana nĩ gwatigara kĩndũ agĩkorwo baba aikarĩire mũtũngi. Agĩkora baba aikarĩire mũtũngi. Na ũmenye arĩa a bau rĩ mathiĩre nginya na ng'ombe. Hey. Me harĩa gate-inĩ na nginya ng'ombe ndiro ĩrĩa ya kuma Woro thĩ. unit. Etagwo woro unit. Kwanja ĩyo yandurire ndamĩendete ndiro ĩyo itũ. Hatirĩ kĩndũ kĩatũma ndehe arata akwa ta ndiro ĩyo mũciĩ ndarehaga arata mone ndiro. Mone ndiro. Ĩcoke nĩ yakuo gĩtĩ gĩa baba icio ciothe magĩkua makĩhata. Nao aya angĩ a KW rĩ makĩingĩra gũka kũrora gũka gũtaha. Mami akĩmoria atĩrĩrĩ to mũkĩndahire aya a KW bau nĩ A, makua bau nĩ makua no rĩu haha rĩ KWF. KW nĩ mauga amũkuire ciana. Kĩndũ atigĩtie. Twathakagĩra mbanya nyũmba kũhana rĩ kũu ũguo gũtirĩ kĩndũ mũthaikarire mũtũngi enyitĩte rũthĩa ũguo. Ndacoka ndaigua atĩ inyuĩ nĩ mwonaga nginya 100,000 cia kũnengera menja. Inyuĩ nĩ mwacokanagĩrĩria 100,000 mũkane menja na bamĩrĩ yanyu bado tata wanyu bado gwakorwo kũrĩ na kĩndũ angĩneana. Thengia ũguo mwĩna mbia mũngĩkĩra magego na no mũrarĩa kwanyu mwarĩ na mbia atĩa. Tata wanyu ena 100 na inyuĩ mwĩna 100 na no ũrekĩrwo magego na mũtikombete na mũtiendetie ng'ombe kana nĩ mwendirie ng'ombe. Aca. Ĩyo bamĩrĩ yanyu rĩ na wĩ mũthomithie ũmemerekia Wega, rĩu haha nĩ ndarĩkĩtie. kuongererwo wĩra. Thiĩ gũikara mũciĩ. Ithe kũrĩkia cukuru nĩ ũthiĩ wĩhang'ie form 4 nĩguo twaugaga nĩ warĩkia. Warĩkirie form four. Form 4 Kuma hau. Mũkũrũ na meciria maku rĩu nĩ anina nĩ andiru na aya angĩ nao makinye hau. Na my sister waregeire form 2. Eke atĩa? Twakenire mami nginya ake handũ ha kũmũrakarĩra agĩkena ahũthia wĩra. My sister aregeire form 2. Arega gekage atĩa? Ahike. Nĩ rĩrĩ nĩ kũingatwo. Kũingatwo mũno. Aingatĩtwo mũno. sister aingatagwo nginya tũkona tarĩkirie. Tũgaikara nake mũciĩ na ithuĩ nĩ tũrarĩkirie. Tũkona ta mami arĩkirie gũthomithia. Oi my Ngai. Thĩna nĩ mũru kwĩ ngui. My sister Thĩna. aingatĩtwo aingatirwo nginya tũkĩona ai ũkarĩkirie. Agathiĩ athiĩ agaikara thikũ igĩrĩ. Tondũ we nĩ twamanĩnjĩte mami nĩ amanĩnjĩte by the way kũmũrĩhĩra boarding. Hĩndĩ ĩyo boarding yarĩhagwo 7,000. Ĩĩ. Rĩu nĩ athiaga akaingatwo. Ũkaigua rĩrĩa ageria biũ nĩ aninaga wiki cukuru. Agoka agoka oka rĩu we ona agĩtua kũingatwo ndainũkaga ta araroka rũciũ. Oka na indo Oka na ciake. indo ciothe nginya ithandũkũ. Tondũ ndoĩ tũgateithĩka tamu ĩrĩkũ. Akĩrĩ aingatirwo tamu anu agĩthiĩ gwĩka kĩgeranio gĩa gũthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ. Tũikarire nake mũciĩ rĩu nĩ ithuĩ twamũthomithagia ndũke nguonie harĩa ndanyitaga na ũrĩa ũramuonia arĩ na ndii. Arĩ na ndii. Mũthikĩrĩria twagũtwara gwa changamkia Chrissy. Hihi we mũthikĩrĩria witũ nĩ wĩithuranĩtie kũmenya ceceni ya Inooro FM? Ciũria hũthũ mũno irakũnengera mbeca gwa changamkia Chrissy mahinda-inĩ maya ma Christmas. Inooro FM tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Waingĩra rita rĩa mbere ndũrarĩhio, ũguo nĩ kuga gũthaka rita rĩa mbere nĩ free of charge. Gũkũ gwa changamkia Chrissy ũraheo mweke wa kwĩhotana mbeca baribari wona wĩihũria ciũria hũthũ Yes. ũrĩa gũbatiĩ. Yes. Kwĩna ciringi 10,000, 20,000, 50,000 ona ciringi 100,000 cia kwĩhotana tabarĩ-inĩ citũ ciothe. Nĩ ũndũ mwega makĩria kana ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ thĩinĩ wa breakfast show ĩtagwo Hagaria ĩrĩa ĩrehagĩrwo nĩ Jeff Kuria mena Nyox nĩ wamba wanengerwo ciringi 100,000. Yes. Gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩathĩrĩrĩka na tũkũnengere ciringi 10,000 tũkĩrĩkĩrĩria oya thimũ yaku. Yes. Na ĩka monderera ũhihinye namba ĩno. Nĩ hinyĩte. Nĩ binya? Ĩ, ndanjũria kĩrĩa kĩrorĩtio o ira. Oh. Kĩana nĩ nũ mwambĩrĩria wa Inooro FM. Star 236 star 2 hash. Ĩ. Ĩyo nĩyo namba ya bata mũno mũthikĩrĩria ciũria hũthũ mũno wĩingĩre thĩinĩ wa changamkia Chrissy hihinya star 236 Yes. star 2 Two hash. hash. Yes. Just that. Ĩ. Hihinya nani. Rĩu rĩ rĩu nĩ ndorio gĩa kerĩ ĩroria atĩrĩrĩ nĩ tabarĩra ĩrĩkũ yũkaga thaa 6 cia ũtukũ nginya thaa 10 cia kĩroko thĩinĩ wa Inooro FM. Racuria. Acuria You ĩ see? kana ngogoyo. Ona nĩ noguo ndorio by the way. Karĩ Nĩ ũndũ ũmwe. tabarĩra ĩrĩkũ yũkaga thaa 6 cia ũtukũ Ehe. nginya thaa 10 cia kĩroko thĩinĩ wa Inooro FM? Ĩ. 1 Racuria. Yes. 2 Ngogoyo. Ehe. Ciũria mboga tena sana. Na rĩu rĩ he mũndũ ũranjũrĩtie by the way atĩrĩrĩ mũndũ e ngabu rĩ kana e nja wa bũrũri rĩ no athake niĩ ndiũĩ. Aca no nginya ũkorwo wĩ rĩrĩ. Wĩ gũkũ. Ndũrona short code ĩno tiyo ĩhũthĩkaga majuu. Yathiĩ majuu ĩno ndori ũrĩa ĩna maũndũ mangĩreka na kũu. You get it? If you don't get it, forget about it. Star 236 star 2 hash. KDF. Ihũria. Horĩ ona roho wa KDF. Ũngĩahurũkire tene. Ũngĩahũrĩirwo rithathi na gũkũ we nĩ mbĩrĩra tũngĩthambagia. Kĩrĩ na mahiga. Marĩ kũ? Gũkũ Ngerenwa. Ũngĩahũrirwo tene nĩ aca mangĩakuire nawe. Ingĩrĩ minister wa defense. No! Arĩ, we nĩ Mountain Zuma. Ũngĩahurũkire kaba ũguo ciarĩirwo igana. No ũkoranie igana na muoyo waku. Ũtakĩrĩ na Colin. Wathiaga KDF. KDF yendaga Colin. Niĩ ndiarĩ. Ti wĩra, we ndwarĩ na Colin. We wathiĩ angĩkorwo nginya nĩ ũgũfix magego rĩ. Gĩtende gĩa kũgũrũ nĩ kĩaroretwo. Kĩu gĩ sawa. Gĩtende nĩ kĩarangaga wega. Thĩna wa gĩtende nĩ kũranga gĩ gĩothe. Gĩtiendagwo kĩrangi gĩothe, gĩendagwo kĩrangi ũũ. Gĩci. Gĩakwa nĩ kĩrũgamĩte wega. Eh. Ndirangaga to. Kĩu nĩ kĩaroragwo wega. Eh. Kĩu warĩ sawa. Ĩĩ. Ĩthenya ndĩarĩhaga thĩna. Aca ndiarĩ na thĩna wa thenya tiga mang'uru. Maumĩte nĩkĩ magego kũrũmanĩrĩria tondũ maku maumĩte raini ũũ. Nĩ kĩĩ wathiĩte nĩ kũrĩo nĩ magego kana nĩ ngundi ĩ? Nĩ kĩĩ magego mangĩkiuma atĩa na raini manyitanĩte na wĩ mwĩthĩ? Nĩ rĩ hĩndĩ ĩyo na ndwahana gũkĩrĩa borogam ici cia cia Ngai. Ngai nĩ mũrorania, tokorwo nĩ maya maumu kaba ũguo mataumĩte haha mbere ũkĩaria thatha mũthikĩrĩria nĩ nĩ ndĩndĩka thangamkia kirithi ũngĩramera thita two six two three six thitatu hath ũgekĩra pini yaku, ũgetio thiringi 100, ũgathangamkia kirithi. Mau nĩ mana, reke ndore marĩa maumu. Mwena ũyũ ũkoragwo mwena ũyũ rĩ, ikaburu rĩa thĩ nĩ rĩmwe. Ehe. Ĩ mwena ũyũ na igũrũ tugahe magego 30 wĩ nuthu yamo. Rĩu ũtigĩtie 18 nĩ cigana? Ũtigĩtie kĩ? Nuthu ya 32 nĩ kĩ? Nĩ 16. Ũyũ nĩ mwago wa mserere wa Karĩndũ wa Deithi na Simon Kamande. Ah, twauga nĩ star 236 star 2 hash. Ne gathũrimwo ne kahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000 Rauga kĩũria 297. Kĩũria kĩa mbere gũcokia nĩ free of charge. Na o ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ, noguo wĩna points nyingĩ, na ũngĩhĩtia kĩũria nĩ ũraheo points 50. Ndĩrauma ũguo. You see, eh? Na nä å ranengerwo, nä å rakorwo ithuĩ nä tå kåheana 10,000. Ĩ, gĩthaa-inĩ tũkĩrĩkia gĩthaa gĩathĩrĩrĩka. Will Guaranteed. call. Guaranteed he mũndũ tũkũnengera ciringi 10,000. Kå hå ra bå rå ri wothe å rå game, andå othe mathikä rä rie tå kä neana 10,000 cia changamkia krisi. Kũrĩa nĩ very simple. Nä very simple. Na ciũria nĩ hũthũ. Mboga tena sana. Rä u rä Aha. ithuä gwitå rä Amba tige twambe twĩke uba ina ithaa harĩa rĩrĩ kamũndũ na kono story. Wanga ndakå hä tä ria. Ũkwenda KDF. gũkorwo story. Anga ndagä kå hä tä ria KDF. Ah, mũthikĩrĩria, twathiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Unclaimed Financial Assets Authority. Unclaimed Financial Assets Authority gũkũ, mũthikĩrĩria, hena mbeca ciaku ciĩkuo, na mũno mũno marauga andũ a kĩrĩma hena mbeca mwĩ nacio Ĩĩ. mũtoĩ. Yes. For example, no korwo mwĩ mũndũ wanyu wahurũkire, Ĩĩ. nĩ atigĩte mbeca bengi, nĩ atigĩte mbeca sako, ena ceki arĩ nayo, mũtimenyaga mũngĩmĩkaca atĩa. Ĩĩ. Kana macio mothe no ũkorwo mwarĩ na chama acio angĩ matikoragwo ho, nowe wĩho, na nĩ ũrigagwo ũngĩona mbeca icio atĩa. No ũkorwo he handũ ũtarĩhagwo mĩcara yaku ĩkĩa kĩkĩa accumulate, ũrigagwo hangĩthiĩ atĩa. Macio mothe ũrateithĩrĩrio nĩ Unclaimed Financial Assets Authority, UFAA. Na nĩ wona manyitanĩre na county commissioner wa Kiambu. Ĩĩ. Nĩ marakũhe mweke wa gũclaim indo icio ciothe tũrakwĩrĩra na twakwĩra nĩ financial assets iria ciũrĩte na ikonekana. Ĩĩ. Kuma tarĩki 24 nginya tarĩki 28, nĩ kiumia gĩũkĩte, harĩa Thika Stadium, kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Thiĩ na gĩbandĩ gĩaku. Angĩkorwo nĩ mũndũ ũhurũkĩte, thiĩ na copy ya death certificate, copy ya grant kana copy ya organization angĩkorwo nĩ gĩkundi. Kama sasa tuko na a group na wewe, reke thiĩ na certificate ya registration ya kuonania gĩkundi kĩu ũrĩa gĩtagwo na nĩ gĩkundi registered. Alright, ũhoro ũyũ tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũheaga, no twakwĩra we ndũkagiĩke, ndũkarigwo kũrĩa ũngĩona mbeca cia mũndũ wahurũkire kana mbeca ciaku ũrigagwo rĩngĩ mwarĩ na ngurubu, rĩngĩ waigĩte bengi, ndũmenyaga gwathire atĩa. Ũmenye no ũkorwo he bengi wahingũrĩte na ndũtindanagĩra nayo. Rĩngĩ ũgĩthiĩ majuu, bengi ĩyo kana akaunti ĩyo ũkĩmĩtiga, ũrigagwo kana ũngĩthiĩ no ũheo mbeca icio. Ũkore nginya nĩ ciaciarire na ndũĩ. Ndũthiĩ mwena wa Thĩka kuma tarĩki 24 nginya tarĩki 28, korwo ũkĩamũkĩra mbeca icio, na ũmenye ndũkarĩhio ona teni. It is free of charge, ũguo tu, ndũrarĩhio ona teni. Mena mawakiri nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria handũ ũngĩenda wakiri. Angĩkorwo nĩ mabengi ũkwenda gũkorwo ũkĩ access, mũthenya ũcio magakorwo ho. Angĩkorwo kĩama kĩanyu kĩarĩ kĩngĩ, bengi ya KCB, bengi ya Equity, acio othe magakorwo kũu nĩ gũteithĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ icio assets ũkoretwo ũgĩcaria cio ugaga nĩ ciorire, Ũkorwo ũgĩciona back. Yes. Alright. Ĩĩ. Hena namba tũraugire ya short code. Yes. Ũngĩhũra mũthikĩrĩria nĩguo ũkorwo ũkĩ access database, kana database ya Unclaimed Financial Assets Authority, UFAA. Nayo short code ĩyo nĩ star 361 hash, star 361 hash. Hau hena database ĩna marĩtwa ma andũ arĩa othe rĩngĩ mangĩteithĩka, rĩngĩ matigire mbeca, rĩngĩ mena accounts kũu kwa andũ metagwo Unclaimed Financial Assets Authority. Nĩ ũkuona ndete ĩyo, no wa bata wĩkinyie thĩka ũmenye kana we na ũteithĩke kuma kwa Unclaimed Financial Assets Authority. UFAA, receive, safeguard, reunite. Kwĩna andũ megũtonga. Ĩĩ, ndĩrona rĩu nĩ kũrĩ na andũ mangĩtonga as long as we nĩ ũĩ rĩngĩ mũĩ mũndũ nĩ athimaga na ũtirĩ bata wa kũhithana. Rĩngĩ mũthee waku arĩ ngati na nĩ ahurũkire, rĩngĩ cũcũ wanyu rĩ arĩ ngati na nĩ ahurũkire, guka rĩ arĩ andũ arĩa maigaga mbia thimũ-inĩ na nĩ ahurũkire, mũtoĩ pini, nĩ ahurũkire, rĩngĩ nĩ mũĩ nĩ athiaga bengi, nĩ amwĩra areke nguthũke bengi, mũtiũĩ nĩ ĩrĩkũ, athiaga agoka na nyama nuthu, no Very mũtiũĩ arutire true. mbia atĩa na ahurũka, mũtoĩ bengi ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Nĩ ihinda rĩanyu tondũ indo icio rĩ nĩ cianyu, nĩ cia mũciĩ wanyu. Ũka wĩ mwĩyoere kũrĩa Thika Stadium kana ũhinye star 361 hash ũkorwo ũgĩka atĩ ũkĩrora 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 database. Ithe tiguo? Thank you. Wageithio nĩ Joan Shikegwa, mama Ketaraji. Nawe nĩ wageithio nĩ mũcina wa Chemist Water. Wageithio nĩ Esther Karanja wa Rũirũ gwa Nĩ Kairũ. ndageithĩka. Ona nĩ wageithio nĩ Ann Waga Kere Road. Kwĩna andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ. Reke tũmatambũre wega gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ. In the meantime, nĩ thaa 5 cia rũcinĩ. Ĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge haha. Reke tũmenyithie ũrĩa kũhana kĩrĩ Tuesday gĩthaa kĩa mcerere. Good morning. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Ici nĩ ng'ano cia Simon. Wanorirwo nĩ Inoro ĩ tũkĩũhĩga. Inoro ĩ nĩ Inoro. Kweri ĩno nĩ ceceni ya ũtugi na ũtana. Inoro ĩ nĩ Inoro. Nĩkuo mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ. Ici ti nguthi-inĩ ũrĩa kũrĩ nũ ũtoĩ. Inoro ĩ nĩ Inoro. Nĩkuo mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuagia tũhiũ. Inoro rũcinĩ. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Matũra ma Kĩgio, Gaitegi, Gakurari, Gĩatutu hamwe na mangĩ gĩcigo-inĩ gĩa Gatanga kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a marĩ ngumo na ũrugi na wendia wa njohi cia ibango nĩ njohi ĩrĩa yarugagĩrwo rũĩ-inĩ rwa Chania na gũcũngĩrĩria mwanangĩko mũnene wa gũtua mbeũ njĩthĩ aingĩ mwena ũcio igege. Na ona gũtuĩka ndĩrĩ yathira kwaimana, aingĩ kana aikari marerahĩra kũnyiha kwayo, aingĩ a arĩa mamĩrugaga makĩgarũrũka na kwanjia biacara ingĩ. Joseph Wachira, mwandĩki witũ kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, nĩacerete mwena ũcio na akamũrĩka ũgarũrũku ũrĩa wonekete mwena ũcio. Matũũra-inĩ ma Kĩgio, Gakurari, Gaitegi, Gĩatutu gatagatĩ ka matũũra mangĩ nĩ kũmwe ũrugi na wendia wa njohi cia ibango wanakorwo ũkĩhuha mĩrũri. Kũrĩa yarugĩrwo rũĩ-inĩ rwa Chania yacokaga kwenderio nginyagia mĩciĩ-inĩ. Ũkaingĩra mũciĩ-inĩ wa Mĩrĩ wa Mbũi ũrĩa warĩ mũrugi mũnene wa njohi ĩno, na haha agatũtarĩria ũrĩa biacara ĩno yatwarithagio na mbere. Ndendagia njohi mũthenya ũmwe nginya ona nduramu ng'ima na mĩtũngi 10, ona mĩtũngi kuma ta rũcinĩ thaa 3 ndakoragwo nyendekete mĩtũngi 5 njohi ya mũng'arĩ, na twarugagĩra gũkũ Mauritania. Na hĩndĩ ĩyo ndĩraruga nĩguokaga andũ aingĩ, ona hĩndĩ ĩyo ndiarũgamaga tondũ nĩyakuagwo nĩ andũ a Kĩũnyũ, Gatũnyũ ũguo. Koguo nĩ niĩ ndarĩ headquarter ya njohi, ũndũ ona itangĩenda kũigua njohi. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndagĩire na ihinda rĩa kũhoya. Ngĩra mwathani rĩu niĩ baba nyamũ ĩno ndikũmĩenda gũkũ rĩngĩ, tondũ ndamwĩra athengie ndarehetĩkĩra. Niĩ ndaimire haha ngĩthiĩ ngĩkora Ndiũha community, ngĩmũkora ngĩmwĩra niĩ mũnene ndĩrona kũhiana kũhiana kũhiana. Akĩnjĩra nĩ ũkũmenya ũrĩa ĩrĩehera, nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũmĩeheria kana ũrĩa ndĩtũmaga thigari kũu cigathiĩ ikamĩona harĩa ĩrĩ. Ngĩmwĩra ĩĩ. Anne Wambui nake agatarĩria ũrĩa mũthuri wake arugaga njohi ĩno na thutha ũcio ciana ciake onacio ikĩũrĩra wĩra-inĩ ũyũ. Thutha wa ciana ciakwa gũtiga-rĩ, ti thayũ wagĩũkire tondũ nĩ maigaga rĩu no kwa Njumbe kũrendio njohi gũtirĩ ũngĩ, ona thirikari yoka eragwo thiĩ kwa Njumbe nĩkuo njohi yendagio, no kuma matiga niĩ nyonaga baida. Ona marĩ endia nene a njohi kwa mĩaka mĩingĩ maugĩte gũtirĩ umithio mangĩrahĩra monete kumana na thũgũrĩ ĩyo. Ndaikaraga na mathĩna maingĩ mũno, nĩ twathiaga ũguo rĩngĩ tũkahĩtania na mũthuri tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ njũĩ nake mũthuri, hĩndĩ ĩyo ndendia njohi nyingĩ ũguo na mbia ciakinya nyingĩ, ciakinya ta 10,000 kana 20,000 nake akora nacio. Na nĩguo kũhukia ũrugi na wendia wa njohi ĩno, maabitha a borithi makĩnyitanĩra na wathani wa matũũra na mũingĩ makoretwo makĩambĩka mĩhang'o ya kũhũrana na njohi ĩno. DCC wa Gatanga Damaris Kimondo na njĩra ya thimũ akiuga thengia wa ũguo nĩ makoretwo makĩeheria maabitha arĩa marekũĩrwo kũnyitanagĩra na endia a njohi ngananie. Maũndũ magacenjia ona itũra rĩrĩ nĩ wĩingĩra ũgakora kwĩna thayũ, gũtikoretwo na ũici, gũtikoretwo na ũhoro wa ũngina wa kũraganwo kana kĩ. Na mwana waku nĩ arugaga njohi kana akendia bangi, geria mũno mũno kũmwarĩria na wethe cibũ na headman tondũ acio nĩo marĩtũma andũ acio maimie njohi kũu. Ũndũ wa mbere no nginya ũnyitanĩre na andũ nĩgetha ũkamenyaga kũrĩa arahithwo, arĩa marendia kũrĩa marehitha, na andũ a nyũmba kumi ona aikari. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kĩgio Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Mwako wa thibitarĩ njerũ ya Moi nĩ ũrugũrĩtio mwena wa Kiplombe kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩguo gũkuhĩrĩria motungata ma ũrigitani kũrĩ mũingĩ. Tabarĩra ĩyo ĩtarĩrĩirwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 50 na ĩrarũgamĩrĩrwo nĩ mbũtũ ya mbirarũ. Ĩndĩ atongoria athure mwena ũcio hamwe na warĩ Senator Jackson Mandago nĩ mahinyĩrĩirie mbeũ njĩthĩ maheo wĩra wa ciĩbarũa ta ũrĩa mwandĩki witũ Salime Mũrũgi aratũmenyithia. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Soi David Kiplagat makĩaria gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ũmbunge marauga atĩ kũrĩ na mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa matarĩ na mawĩra gĩcigo-inĩ kĩu na arĩa marauga nĩo magĩrĩirwo kũheo mĩeke ya mawĩra nĩguo mahote kuoerera mĩtũrĩre yao. Shida yenye tuko naye Kenya hii na hapa kwangu Soi na kila mahali ni lack of employment for our youth. Na niliongea na CEO akaniambia hapo wataandika karibu vijana 20,000. Already as we launch this prayer, kuomba tu tuambie wanajeshi, unajua raia wakisikia wanajeshi wanaweza toroka kwa gate. Tuambie wanajeshi wenye watakuwa wanafanya kazi hapa watakuwa ni wakaaji wa hapa. So tuhakikishe yule yote ambaye hauna kazi, kama unaweza sukuma wheelbarrow kuja, kama wewe ni wa civil engineering kuja. Mwena-inĩ wake seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Manago akĩhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ gwĩthema na ũnyui wa njohi nĩguo mahote gũithĩrania wĩra hĩndĩ ĩrĩa makaheo mweke wa kũruta mawĩra mwako-inĩ ũcio. Na mimi nataka kuambia wale watu wa Uasin Gishu mtapewa kufanya kazi kwa hii mradi. Nimesikia watu wakiongea maneno ya pombe. Tafadhali, hii ni mradi inasimamiwa na jeshi. Kama wewe ni fundi, kama wewe ni mtu ya mkono, anza kutembea kiafande afande. Ukiambiwa lete block unasema saa na unakimbia unalete block. Hapa sasa mambo ya kutembea hakuna. Na usijaribu kukunywa ile kitu, itakuwa accident. Kwa sababu hapa si mahali ya kuregea regea na kusembea. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 6. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Ndikwaga gũcokera ũhoro wa harĩa ha njuĩrĩ ya Afrika ya mũhuro nĩ soft and dry. Koguo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo dye, nĩ wega tũgakorwo tũgĩ trend carefully nĩ dye irĩkũ tũrakorwo tũkĩhaka. Ĩĩ, tondũ nyingĩ ciacio cikoragwo na kĩndũ gĩtagwo bleach na nĩwe wetũmaga njuĩrĩ ĩcenjie rangi wayo. Na angĩkorwo njuĩrĩ itũ yuma soft and dry, yacoka yongererwo kĩndũ gĩa kũmĩũmagaria makĩria na kũmĩhũthia makĩria, gũgũcoka gũikare atĩa tiga gũtuĩkanga. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Moko me wĩra-inĩ, matũ me thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mami-rĩ, heri kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkomba. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we Kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na Kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega. Nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Mĩaka 25 ya ũtungata wa Safaricom rĩu tũrauga shangwe at 25. Na nĩkĩo tũrauga popote ulipo tamenya kwĩna mbĩgĩga ya iheo mwaki mwaki kũrĩ customers a Safaricom arĩa marahũthĩra gũtũma mbeca, lipa na M-Pesa na motungata mangĩ maingĩ ta ma kũgũra ndagĩka cia kwaria oro ũndũ ũmwe na bundles. Kũmenya ici na ingĩ makĩria ciĩgiĩ Safaricom popote, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria tũgũkundia cia 180 million up for grabs. Iya, nĩkĩ mani, nĩkĩ gĩkonyore kĩũru nawe? Ndwamenya gũkakuire narĩ na mbeca na ndiĩ ndĩratũnga ona kĩ. Atiga kũrĩrwo na niĩ baba witũ agĩkuire na agĩtigĩra mami na nĩndaremirwo kũruta mbia icio bengi. Rĩu mũramaka nĩkĩ? Kaĩ mũtaiguĩte ciĩgiĩ Unclaimed Financial Assets Authority? Acio nao nĩ a? Ndũkamake mũrata, nĩngũkuonia. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya mwambĩrĩrio nginya wa gatano tũgĩthĩrĩrĩka mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tũmenye maingĩ makĩria megiĩ Unclaimed Financial Assets Authority. Nĩtũgĩcemanie thĩrĩrĩka ũtũhe icio. Nice na nice nĩguo tũrageithĩka twageithio rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega. Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa pure pishori wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa pure pishori. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ngumonogo ciro gũcokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Mũrĩmi wa ng'ombe cia iria twĩna ndũmĩrĩri njega kuma Unga Farm Care arĩa magũthondekagĩra irio cia mahiũ cia afya bora. Mena irio cia afya bora dry cow cia ng'ombe iria ciĩna ihu, afya bora maziwa cia ng'ombe cia iria, irio cia afya bora joto plus iria irahotithia ng'ombe ciaku gũkũra irĩ na hinya na ũgima mwega wa mwĩrĩ, afya bora ready block cia tũcaũ ikahe njaũ ciaku hinya igakũra wega nĩ ũndũ wa rũru rwaku rwa rũciũ. Oho mena afya bora maziwa tele na afya bora ndama nĩ ũndũ wa kũhe njaũ ciaku kĩambĩrĩria kĩega igĩkũra. Irio cia afya bora nĩ ironekana Grovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega. Nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ, No mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Kuna siku sitasahau, tulikuwa tukicheza ndanzi. Kuna siku sitasahau, tulikuwa tukicheza ndanzi. Mwaka mpya Ongata-Rongai, ilikuwa siku ya mateso. Ngoma kubwa ilikuwa imejaa, kina mama wazee na ndotikomu. Ilikuwa saa 8 ya usiku, nikasikia kila mtu lala chini. Tukamrishwa kila mtu atoe nguo, nguo zetu zote wakakusanya, na wakasema tusonge mbele na ngoma. Nikamrishwa nicheze mwanzoni kifagio. Kila nguo Mwadhani nikikurimemba keikei natoka jasho, mwadhani nikikurimemba natiririkwa na machozi, nikikumbuka vile nilikuwa nimekukipu kwangu Nairobi kwa nyumba yangu, na huku wewe unatosheka. Wewe ni usilesi, wewe ni mbesilesi, kalishi mwana wa muwembu sitavongeti uambie vya. Mzee mmoja alikuwa amebahatika Mheshimiwa Newton Karisha mwana wa Gangara Aiva mwana Gangara Boys Band rweta kwa ngoma bila nguo kethe kazana mwikari wa Embu County mwikari wa Mbere North kuvana atia kuu. Okay. Mwe kuu na wa muthende na wa muthende. Ah, na Newton Karisha muthende na gĩtĩ kĩrĩkũ? Na gĩtĩ kĩa mũmbunge wa muthende. Imagine mwibunge. Ukiuga mũmbunge wanyu etagwo atĩa? Etagwo wa muthende. Kana rĩu rĩ speaker nĩarenda kũmũkiria. Onda wa muthende, onda wa muthende, wa muthende onda, onda wa muthende. Nĩanegenire rĩu e bunge. Nĩarenda kwĩrwo atĩrĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa kwaria. Wa muthende, it's your time to express your opinion. Okay, onda wa muthende, onda, onda wa muthende. You out of order. Akĩrwo mũingatire ciana itikaigue. Andũ akwa rĩu no merire ciana atĩrĩrĩ, coke nĩ mũmbunge anonge. Tondũ agwetwo wa muthende. Oga wa mũti. Oga wa mũti. Rĩu marateng'erania na Kũrĩa kũrĩa Mbere North nĩ kũhiũ ĩ. Kũhiũĩte ndĩrona ũrĩa Rigathi wa Gachagua rĩ. Door to door. Na arambĩrĩirie gwa cũcũ wa muthende. Wa muthende gũkũ Nairobi aronire Gachagua ahĩmbĩirio nĩ cũcũ wao. Muthende gũkũ Nairobi aronire Gachagua ahĩmbĩirio nĩ cũcũ wao. Na cũcũ aroiga nĩ ya ũrĩa nĩ ya Newton. Cũcũ wa muthende augire nĩ ya Karish. Ai ai. Gachagua nake ona ndagni ko ndĩ niĩ ingĩraugire ambe athiĩ atige na kũu. Ndũngĩambĩrĩra kũrĩ Ũcio wa muthende. Wa muthende arigwo ici kana nĩ Photoshop. Kũrora nĩ ma ararigirwo nĩ AI aracoka ora gĩburana gĩkĩ rĩ nĩ kĩrĩa nĩ kĩrĩa kiumanaga na Gachagua. Nĩ Gachagua arahiũka ũguo arabu burana yake rĩ he ũndũ cati ĩcomokeire thĩinĩ wa burana ĩkaraiha ũũ akahana tarĩ wa kũu akahana tathiĩ kũrĩithia Gachagua nĩ ũrĩa arahiũka na arathiĩ ngogoyo. Gachagua nĩ ndetĩkĩra. Kegure siasa. Siasa nĩ nditũ. Si ya kila mtu. Aja ja ja ja. Siasa ni gumu. Nĩwona? No ũmenye atĩrĩrĩ. Ũmenye nĩ ta rĩrĩ nĩ ta KDF ũyũ waku. Nĩ Colin. Ona siasa nĩ Colin. Siasa nĩ Colin. Tondũ Gachagua rĩ ti kũrarĩra arararĩra. Haya, ti mbia atarĩ nacio angĩrĩa na bamĩrĩ yake. Ti maũndũ mangĩ ti hatirĩ handũ angĩenda gũthiĩ age gũthiĩ. Tondũ ena mbia ena mabiacara. No nĩ araga toro, araticĩrwo maica, agakorwo nĩ aragio nĩ andũ igũrũ na ndangĩtiga. Tiga ũguo. Ũmũthĩ Kindiki e kũu. E kũu? Akienda akiuga waheo kura. Auga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ. Nĩ ndakinyia gũkũ mbere. Noka kuonia Gachagua. Nganga mbute. Makuona ũrĩa matarĩ mona. Ngauma gũkũ muthende. Wa muthende ti muthende. Ena ena. Marĩcemanagia makiuma. Atuĩka mũmbunge. Mbwekse si mbwekse. Mbwekse! Mbwekse! Fire si fire. Rĩu kũu ũmenye rĩu hau ũmenye rĩu marĩcemanagia Gachagua akiuma kwa cũcũ ũyũ nake Kindiki akaingĩra. Andũ mbere take this opportunity. Ti rahisi. Rĩai kĩndũ tondũ nangĩ matingĩtiga matakũmũhe kĩndũ. Ona mayo mathũkũma. Rĩai tondũ kĩndũ twanja mwena ũyũ wa mũndũ ũyũ wa ũrĩa rĩ. Kindiki rĩ mwena wa thirikari nĩ ũgũtiga kĩndũ kĩritaritũ. O kwĩna tondũ thirikari ĩkĩrĩ na tũindo tũngĩrĩo. Mwena wa thirikari rĩ mwena ũyũ ũngĩ no ũkorwo wĩ rĩrĩ ũkĩendia mũno mũno rĩrĩ sera sera cia turu cia turu tondũ ona andũ a kũu yani ũngĩmathima rĩ mamuthende na nginya rũkũ kĩka nĩ rĩtũ kwĩna nginya rũkũ rũkũrĩ ana inyuĩ andũ a Mbeere North inyuĩ andũ a Mbeere North cenjai marĩtwa ma Rũkũ rĩ. Kwĩna Rũkũ? Rũkũ nĩwe warĩ Arenda kĩ? mũmbunge. Nĩwe watuirwo minister. Haiya. Nĩguo kwĩ by elections rĩ. Nĩ Rũkũ Ũrĩa, ũraheirwo promotion? Etagwo Geoffrey Rũkũ. Gĩkorwo gĩkĩraihu kĩu no gĩkuone mbara. Ndikwenda. Kĩmabia. Akĩona kũraihu ũcio ndũrenda mũmbunge. Akĩheo minister. Rĩu nĩkĩo kũragĩa. Rĩu thutha wa Rũkũ rĩ, matirakĩheo rĩu wa Muzendes. Rĩu rĩu nĩ thirikari ĩrauga wa Muzende tosha. Rĩtwa rĩ- Nao andũ. Matiraigua wa Muthende? Ma. Wenda mathima. Nĩ gũikũrũka Embu weekend. Kũrĩa wa Muthende ndarauga. Ngathiĩ Embu weekend. Kũrĩa marenda marenda rĩrĩ. Ndathiĩ. Hakokangu kangefanya tukosane. Ndiona mũthuri ũyũ. Ngathiĩ weekend ngũikũrũka Embu. Eh. Na nĩngathiĩ nĩngathiĩ na kũu mbere. Ta thiĩ ũgathikĩrĩria ground. Nĩngathiĩ kũigua. Thikĩrĩria ground. Thiĩ thikĩrĩria ground. KDF. Ngakwĩra ũrĩa Gachagua arauga. Ũndũ ũnene itũ ya thirikari thiĩ ũgathikĩrĩria thirikari ground. KDF witũ. Nĩ mwatũma kũu. Nĩ mwatũma kũu KDF. Nĩwagaithio nĩ rĩrĩ. Eh. Nĩ mũndũ wĩtagwo na ihenya Panuel Wainaina. Eh, ah ndageithĩka sana. Eh, mũtambo-inĩ nĩ wageithio nĩ mpe gĩkonyore namba yangu. Asalimie kijana yangu anampenda sana anaitwa Kim etagwo Mwaura wa Manchester. Eh. Wa Karĩndĩ geithĩka nĩ Stanley wa Cira wa Murata Butchery, Tito wa Cai wa Marigiti, asante sana. Ai wa Karĩndĩ nĩ Ndũra wa Mr Kamau Kĩnare Tunda geithia Kamode. Please geithĩria Kamode ũcio nĩ arauga nĩ MCA mtarajiwa wĩtagwo Mandawa Esubukia patron wa mashabiki na time wa Kang'ara tũthirĩke hamwe nĩ wa Njoki ngatha ya Subukia. Na hau akĩrĩ hega. John Muthoga wa kĩama theri gĩthumo nĩ akũgeithia mũno Kariuki Mũcobi wa Gathambe na Honorable Serafina Kenya Njui Ndarugo wa Ndakaratũ etundu sana Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe Joan Shikĩgwa Mama Ketaraji na mũndũ wĩtagwo Steve Touch arauga tũthĩrĩrĩke sana Charles wa Gas kuma kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo onake nĩ akũgeithia mũno e mũtambo-inĩ. Nawe nĩ ũrageithio nĩ Wanjirũ wa Waya nĩ aranjĩrire ngũgeithie nĩ Oh. tũraragia nake hwaĩ. Thank you, Shiro. Anjũragia gũkũ nĩ thaa cigana. Oh. Atĩ nĩ arenda kũrekereria rwĩmbo atĩ Matirĩ. ndĩmwĩre gũkũ nĩ thaa cigana ĩ. Nĩguo amenye. Arekererie Caina. Athire atwarwo handũ he dragoni. Arametuĩra. Anjirũ Anjirũ atwarirwo handũ he dragoni na nyoka. Mena mbote wake. Marametuĩra. Marametuĩrĩire no Caina rĩ Caina nĩ kĩmatarĩaga. Oh, ndagĩtarĩ nĩ oka, sorry. Ũthĩ ũthĩ maũndũ ma ndagĩtarĩ magĩra. Itarĩ rĩa rĩngĩ. Itarĩ rĩa rĩngĩ. Ũthĩ nĩ agũbangĩtwo nĩ Jeff. Caina gũtirĩ kĩndũ matarĩaga. Marĩaga everything. Bata nĩ kĩndũ kĩna mĩhũmũ ya muoyo. Caina bata nĩ kĩndũ kĩrahuhia. Marĩaga ciũra. Ĩĩ. Marĩaga nyoka. Ĩĩ. Marĩaga ngui. In fact tũrĩa ithuĩ twendete mbũri Nginya o matiendete. Nginya ndinoho kwanza Ĩĩ. ndinoho njigua ĩkoragwo ĩna cama mũno. Nawe rĩ. Nĩkĩ Yũkaga. kĩngĩ gĩcama? Ĩ ciũra. Ciothe ciothe ũkoraga mũndũ ũcio atĩ atĩ arugĩte ndono. Kwanza ciũra cia female. Aha, twĩre. Ching Hong. KDF nĩ watũmĩtwo kũu mission. KDF witũ. KDF witũ. Na ũmenye rĩrĩ na nĩkĩo njiguaga Caina rĩ Ngai wao rĩ nĩwe Ngai wao ndarĩ muoyo. Tondũ? Ti kĩndũ kĩ muoyo. Mahoyaga kĩ? Mangĩanamũrĩa. Kũrĩa kĩndũ gĩothe kĩna mĩhũmũ ya muoyo rĩ nĩ irio. Na nĩkĩo matuire atĩrĩ Ngai acongwo. Marĩaga andũ. Andigwĩciria nĩ mathikaga. Ũrĩanaga o ene. Kĩrakuira nĩ kĩmatai. Makarĩa. Caina bata nĩ ũrahihia. Bata nĩ kĩndũ kĩ muoyo kĩna Ona mĩhũmũ ya muoyo. hatĩka-inĩ. Gĩkorwo hatĩka-inĩ. Ona ko Ngai wao e muoyo mangĩanamũrĩa. Mangĩamũrĩire tene. Mangĩamũrĩire tene. Endaga kĩmũtwe kĩu kĩa Budha. Thikĩrĩria nĩ ndagĩka tũratara. Tũkũnengera mbeca cia kuma kũrĩa gwa Changamkia Christine. Yes. Ciringi 10,000 cia thĩinĩ wa gĩthaa gĩathĩrĩrĩka na twakwĩra ũndũ mũhũthũ mũno. Bata nĩ kũmenya Inooro. Tondũ ciũria iria ũrorio nĩ ciũria ciĩgiĩ Inooro FM na ũmemerekia wayo. Rĩu no ũrio atĩrĩrĩ, no ũthomaga mohoro kwa Inooro? Ĩĩ, wĩkĩrwo Kamonde. Number 2, wĩkĩrwo Mũhĩa wa Maina. You see? Ona mangĩũria kĩũria ta kĩu. Anire tuge na njĩra hũthũ atĩrĩrĩ Nĩ macambĩki ma Inooro maraheo Christmas. Rĩu ndũrenda kuonia atĩ nĩ tũhũ. No nĩ tũhũ. Ũganjirie ũkĩũria atĩ nũ ũrehaga tuba wa Karĩndĩ kana nĩ Mũgũre. Kana nĩ mũgũre wa Karũirũ. Hivyo tu. Kĩndũ kĩhũthũ mũno. Hũra namba ĩno thimũ-inĩ yaku mũthikĩrĩria. Star 2 3 6 star 2 hash. Ũguo tu. Star 236 star 2 hash. Wacokia ciũria icio nĩ ũgũkorwo wĩ mweke-inĩ wa gũkorwo ũkĩona ciringi 10,000 tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno itũ ya Thĩrĩrĩka. Na turauga o ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ noguo wĩna points nyingĩ. Ũngĩhĩtia kĩũria, for example, nĩ worio wacokire kũrĩa gũtagĩrĩire, ndũrorĩra, ũraheo point 50. Tiri nĩ gũcokia ciũria nyingĩ. Cokia, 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 cokia 5, cokia 6, you never know. Tũkĩrĩkia gĩthaa gĩkĩ tũgũtuge na ciringi 10,000 kuma gwa Changamkia Krisi. Thimũ-inĩ yaku oro rĩngĩ hũra star 2 3 6 star 2 hash. We wendete Thĩrĩrĩka, no ũrio kĩũria, by the way, ũrio tabarĩra ya Thĩrĩrĩka rĩ ĩrehagwo nũ? A. Wa Karĩndĩ, Kamonde. 2 B. Ndĩritũ wa ihũra na ribari. Kana igua atĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Icio icio nĩ ũru. Nĩ njega. Nĩ ũru. Nĩ irambamba. Ona ũgĩcicokia nĩ ũratheka. Exactly. Ikĩrĩ njega mũno. Nĩ Mũno, ũratheka. mũno. They are so simple. Nĩ tũmaĩ. Anjirwo njĩra nĩ egũkũrehera thong. Na no aca ningĩ tũtigakinye hau. Nĩguo anjĩre nĩ ũmĩũĩ. Ngoma kubwa ilikuwa imejaa kina mama wazee na dotcom. Ndũngĩenda. Ilikuwa saa 8 ya usiku. Ndahoria rwĩmbo. Ndahoria. Kila mtu lala chini. Ndagĩtarĩ Karo Mwangi haha mũthikĩrĩria Kamonde kira. Nĩ ndagĩtarĩ nĩoka. Niĩ nderwo nginye riboti. Nĩ wagũra? Nĩ wanjirwo wa waya. Kai. Aja gũkũrehera. No, nakuona saizi. Hey! Hey, hey. No ndĩronire andũ ararĩ na cirarĩ kuo nyingĩ. Ũthũ ndĩrarigwo kũrĩa na matirathimĩtwo rĩ, ĩyo mekwenderia ũ. Nĩ ndĩronire icurĩtie andũ. Andũ a njũra waya athire kũu China, aingĩra nduka yacio ya ngunĩko. Na nĩ kũrarĩ na nene ni. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, ĩno China rĩ, na China nĩ wamenya no rĩu we ũngĩthiĩ nginya atumia kũu nĩ megũkwĩrora marigwo Ngai. Kumbe Ngai kũrĩ kũndũ wambire gũthiĩ ũtanoka gũkũ. Ũtanakinya China. Ena andũ wambire kũrathima. Angĩkorwo gwa Njirũ ũguo wa waya ahana nĩ maramaka rĩ, akĩhetũka andũ nginya atumia makerora makarigwo Ngai, one person. Mũndũ ũmwe. Ĩko wa Karĩndĩ no athiĩ, nĩ ũrĩcera ũrĩenyũranwo ũguo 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 ũkwenyũranwo ũguo nginya nĩ atumia arigwo. Kũu mangĩhũrwo mbica nawe kũu ũngĩthiĩ wĩ celeb. Nĩ ta Goliath. No no ũrĩa Goliath rĩu wa gũkũ akorwo nginya nĩ ara-act rĩu movie. Nĩ Goliath wa gũkũ rĩu nĩ ara-act movie. No nawe ũngĩthiĩ China makiuga wow, Ching Hong Ping, Ching na ma. Ekera mama, Ching na ma Ching a. Makonania ke. Ho ma mi hi. Madamu na ma. Si ma hong. Makahũrwo mbica na magĩkuoya video. Wakinyũkia ũguo rĩ. Pi Ching a. Mina mai. Ndagĩtarĩ tũgeithie ndagĩka ĩmwe. Na twambe tũthiĩ na ũndũire. Twambe tũthiĩ gwa Gĩkũyũ. Ũngĩthiĩ China we ũguo ũhana. Nĩ gũti by the way arĩa othe ndanona nĩ mathiĩ kuo rĩ, ndirĩ ndona mũndũ ũhana we. Nĩguo wamenya we rĩ, Weguo hana wĩ mũbange, wĩ mũbange wega. No nĩ kũrĩ wĩ mwathi no ndũrĩ mũba ndũrĩ mũbange. Ana kamũrigo ke nduthi-inĩ. One ĩ gatingĩgwa. Rĩu tuge nĩ wakinya na nĩ wacuka cimana rĩu makonanĩrĩria pi nĩ mema pi cing'ono po ũkaigua maguo pi pi pi. Noro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Njĩtagwo Benjamin Wangari, mũmbũi wa mbarĩ ya mbu gĩkũ. Oi. Kuma rĩrĩ gana rĩ, nĩ ndona wa macharia rĩ kaũndũ ekĩte kega we. Wambejeire kwĩ mũtumia warutĩtwo nĩ maitũ wao gũkima, na niĩ ndĩrĩa irio ingĩ, niĩ ndĩrĩa mĩkorongo, mabocoboco ma irio, mũkimo tu aũthioraga ũkanĩrĩra. Ũranjĩrire atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ na kuohorwo cioho nĩgetha mwana ũyũ ohe nda. Ĩĩ, tondũ wa rĩrĩ, Benjamin, hĩndĩ ciothe gĩkũyũ-inĩ mũirĩtu angĩagire kuoha nda ndinaimĩra igĩrĩ ithano ithathatũ, nĩ gwekũagĩrwo nĩ kĩĩ kĩũru, tondũ already kairĩtu gaka nĩ karakĩgũrirwo na mũhĩrĩga wothe nĩ maranyuire njohi na mararĩa nyama na mararĩire marakena. Marenda gũtheremerio. Hihi gathongo gaka nĩ karĩkũ? Na tondũ mama nĩ ahetwo ihũa wa kerĩ, mbũri irĩ 10 rĩ, kana hihi ng'ombe rĩ, ũru ũyũ waima kũ? Nĩkĩo mama etagwo nĩgetha oke ena mũka. Mũka mama guo nĩ mũtumia wa bata mũno, nĩgetha moke mohore kana gaka cio, tondũ mama ndekĩhaka mũirĩtu ũyũ mũirĩtu ũyũ maguta marĩa aruta ngoima-inĩ, ndemwĩka maũndũ marĩa ma kũmuohora cioho. Athomithagia mũka ũrĩa gwĩka mũirĩtu ũrĩkũ. Ũcio. Nĩgetha mathiĩ keheri rĩ, maingĩra nyũmba rĩ, mũtumia kũmũho. Nĩkĩo ndĩragũthomithagia ndumĩro, tondũ ekũhakwo ndumĩro na hakwo nyondo na hakwo magũrũ marĩa ma mũtũri kũrĩa aikĩte. Nĩguo. Na moko na mũtwe, kũrĩa mwana ũyũ akabatara ũkaneka atĩa, ũkanahutania nakuo. Ndumĩro ĩyo rĩ na nyondo icio mwana akĩongaga, Benjamin. Nĩguo. Maũndũ maya mekagwo nĩ mũtumia wa mama wa mũirĩtu ũrĩkũ. Ũyũ. Akĩmwĩraga wa mbui angĩkorwo kwĩna ũndũ ũgwetetwo nĩ mũhĩrĩga wa ũrĩa ahikĩte, kana hihi kũrĩa cũguo akiumĩte mũciara nyũkwa, maũndũ macio nĩ ndakuohorera twĩna mama guo. Ũrothirwo nĩ ũru na ũciarwo ciarũrũke. Rĩu ona gũtuĩka ũmũthĩ matwaragĩrwo mabathi ta na angĩ magatwarwo kũrĩa megũtwarwo rĩ, cioho ndĩ ciohokaga, tondũ mũirĩtu ũcio akĩnina kĩmera kĩu akoragwo ena ihu. Nĩ kwarĩ kĩrĩra kĩa nyondo, kĩrĩra kĩa nyondo, kĩrĩra kĩa nyondo, Benjamin, nĩ kĩrĩ nĩ gĩa atumia. Haha ndĩrenda kuga nĩ kĩĩ gĩtũmaga arũme makaingĩra irĩra-inĩ cia atumia ta nyondo. Gĩtũmi nĩ tondũ nyondo tũmĩtaga nĩho mwana ohĩgagĩra. Hĩndĩ ĩrĩa aronga nyina akagĩa na rũthiomi rwega na akamenya icio nĩ irio ciake, tondũ gatirĩ kĩndũ gĩkĩ kangĩkĩrĩa gũkũ thĩ ĩno. Baca. Mũndũrũme agĩcokete hau rĩ, indũ kuona akĩrĩtwo nĩ mwana, tondũ mwana enda kĩrĩ mũgĩ. Nyondo rĩ ciarĩ na thiri yacio, na nĩkĩo ũiguaga hĩndĩ ya nguĩko rĩ, mwanake wabataraga tua hihinya nyondo irĩkũ na gĩthũri gĩake, nĩ tondũ kũrendeka agĩe na ũgima wa atĩ nĩegũtuĩka mũrũme wa mũndũ, no ndagacihũthĩra ũrĩa areciria. Aca. Na nĩkĩo eragwo arĩmĩre rũgongo, tondũ kĩanda nĩ kĩaũ. Nĩ kĩa mwene. Nĩ kĩa mwene mbũri. Rĩmĩra rũgongo, rĩmĩra rũgongo ĩ wa mũnyori. Ĩ mwarũ ũyũ, kĩanda nĩ kĩa mwene mbũri ĩ ũĩ. Aya ĩ ũĩ. Kĩanda nĩ kĩa mwene mbũri ĩ ũĩ. Na no acoka akorio atĩrĩrĩ, ngũtegeire nyondo, ngũtegeire nyondo ĩ wa maũa. Ĩ mũri ũyũ, mũkonyo wonirio nũ? Ĩ ũĩ. Aya ĩ mũkonyo wonirio nũ tondũ akinya hau mũkonyo-inĩ nĩ egũkĩrũkia maathani nĩguo ni na ithaga rĩa rika hau nĩho rĩatuĩkagĩra burĩ ũngĩakĩrire hau no atuĩka mũndũ ũtarĩ kĩ rĩu kĩrĩra gĩkĩ kĩa mũkonyo nĩ gĩakana rũciaro rwake no we ũbatiĩ nĩ gũkorwo wĩ haha nyondo-inĩ ũrĩmĩre ha haha kĩu nĩ kĩrĩra kĩa maitũ kĩa ũgĩkũyũ gĩa atumia kĩrĩra kĩa kĩ kĩa nyondo nĩ kwarĩ kĩrĩra kĩa mata na nĩ kwarĩ kĩrĩra kĩa maitho ona kanua kĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩrĩa airĩtu arĩu matakĩũĩ nĩ mũgiro guhutania mata maku na mundu utakuhikitie utahete thoguo indo mundu utoĩ kana nĩ agakũgũra kwari mugiro kuhutania mata maku macemane na make tondu mata ma mukuru meguo nĩ magagũtũria nĩmo magakũrathimĩra ciana o ũndũ ũmwe we nawe rĩu mama mũndũrũka icio ũracemania ciana ke Nairobi rĩ mwacemana mata mũĩ atĩa tondu mata nĩ ta muma na ona mũgĩkũyũ mwanake ndangĩacemania na mũka mata mataikarĩte imera cigana ũna ataruithĩtie kĩhĩ kĩa mbere kana gĩa kerĩ na akaingĩra rika-inĩ na kĩama-inĩ tondũ nĩ hĩndĩ rĩu aiyũkia mũka wega nĩgetha mũka ũyũ ona akĩrwo akĩcaria mũka wa kerĩ oke atuĩke nyakĩambũri nĩ akoragwo etĩkĩrĩte gũcemana na mata ma mũrũme rĩu kĩrĩra kĩa maitho rĩ nakĩo gĩakoragwo gĩkĩaria hitho ya mũtũrĩre thĩinĩ wa mũciĩ atĩ nĩ akoragwo akĩmenya maũndũ ma mũrũme na maya hitho ona mũrũme nĩ amenyaga maya mũka na hitho ona mũthĩ Benjamin mũndũ gũkũhenia ndũngĩka atĩa atumia a tene kĩrĩra kĩao nĩ kĩa maitho nĩkĩo wonaga a maitũ abatara gũkũrora ritho tu ũkamwĩhoro ta kameme kĩrĩa arakũria okorwo ndwĩkĩte ekũmenya na maitho maku mwarorana ona ũmũthĩ ahiki arĩa ogĩ angĩrora mũrũme wega nĩ ekũmenya mũrũme aima uhi-inĩ kana aima waganu-inĩ ũrĩkũ ũguo rĩu kĩrĩra kĩa uhi na kĩrĩra kĩa hitho nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe nĩ mũgiro kũng'ethera na maitho na mũka wa mũrũguo kana kũng'ethera na maitho na mwarĩguo tondũ ma ĩ hitho-inĩ na ũndũire witũ ũĩ atĩrĩrĩ maronana marĩ nduĩrĩro nduĩrĩro ĩno mwakĩrora na mũka wa mũrũguo rĩ ĩraima kũ kana ya mwarĩguo nduĩrĩro nĩ yaku na mũkaguo nĩyo hitho tondũ ĩciarĩkĩte nĩ ũndũ wa kũmenya ma hitho nĩkĩo nĩ kwarĩ ma ya maitho kĩrĩra kĩa maitho mata ona kanua ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi niwe tuma nake njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu na nindi kamwe cabuno kiroruma nyambo kirotherema ucio niguo ũndũire witũ. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Inooro nĩ mũtare, Inooro FM, Inooro. Thaa thita muthikiriria ihandite wega na ndagika 42 kana thaa mina thaa 5 ihandite wega na ndagika 42 kana thaa thita itigitie ndagika 18 tago mucio tuginota na Inooro FM ni Tuesday koragwo ari Learning Tuesday thiini wa studio muthi twina ndagitari Karo Mwangi. Yes, nĩ agũkorwo agĩtwĩra ũmũthĩ akwenda tũthome ciĩgiĩ kĩ no tũkĩrĩkia gĩthaa-inĩ gĩa thaa thita nĩ twĩmũthikĩrĩria nĩ ũkorwo wacanũka handũ karamu gaku na karatathi hamwe na matũ maku nĩ mo tũbataraga mũno makĩria kĩũria gĩaku gĩothe ũngĩkorwo wĩnakĩo ũngĩenda gũkorwo gĩteithĩrĩrio nĩ ndagĩtarĩ thiĩ kũrĩa gwa 22989 twambe tũgeithio nĩ daktari wetu Dr. Karo Mwangi. How are you? I'm good. Karibu sana. Thank you muno. Microphone iko mbali? Sawa hau. Hamwe na mirore uguo. Very nice, very nice. Rĩu ĩ hau ĩ sawa. Okay. Sasa mama, I'm good. Niko Karibu sawa, twakena nĩ nashukuru. gũkuona. Ndakena mũno nĩ kũmuona na gũkorwo mwĩna thayũ na mwĩna gĩkeno. Thank you. Yes. Ũguo tũikaraga ũguo twĩ freestyle. Ithuĩ tũĩ maica no maya. Na nĩguo maica no maya gũtirĩ mangĩ. Ũgekenera harĩa ũrahota Eh, gwĩkenera. Tũikare maya tũĩ. Kũrĩa uma kũhana atĩa? Kũu ndauma gũtirĩ na ũru, kwĩna ũgima, kwĩna maũndũ mega. No riũa rĩhiũhĩte. Oh, nĩ rĩakanire? Nĩ rĩhiũ mũno. Ndigũtigĩte aya kuma na riũa by the way ngĩũka ndaririkana. No tũkera Ngai nĩ thengiũ tondũ mo ciothe nĩ ciake, maũndũ mothe nĩ make. Kĩa bata nĩ gũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tugaga ũgima wa mwega wa mwĩrĩ nĩ ũtonga ũrĩa mũnene Very na true. ũtonga ũrĩa mũndũ o wothe eriragĩria. Yes, na nĩkĩo twĩ haha. Geithia mũthikĩrĩria witũ. Okay, ndakũgeithia mũthikĩrĩria witũ wa Inoro FM kwa marĩtwa nĩ ndagĩtarĩ waku Karo wa Mwangi kuma kwa Bloom of Health kũrĩa tũthondekanaga mĩrimũ ya mĩthemba yothe na tũgathondekana twĩhokete Ngai na twĩtĩkĩtie atĩ ithuĩ tũraruta wĩra witũ kũringana na gĩthomo gitũ nake Ngai agatuĩka wa kũhonia. Yes. Karibu sana. Thank you mũno. Ũmũthĩ twathiĩ kũ? Ũmũthĩ tũkũhutia na hingo ĩngĩ twahutirie ihenya ihenya. Tũkwendereithio hau twaragia ũhoro wa infection tondũ andũ aingĩ mũno nĩ mahũrĩire thimũ makĩnjĩra nĩ twamatiga hanging. Oh. Yeah. Na nĩ wega nĩgetha mahote gũkuũkwo. Na ũmũthĩ tũgwĩthomithia ũhoro wa infection ĩmwe igĩrĩ ithatũ. Tondũ infection o ta ũrĩa ndaugire last time nĩ mĩthemba mĩingĩ. Very true. Na wahota gũtũra ũthondekagwo infection na gũtirĩ hingo ũkahona tondũ ũrĩthondekagwo ĩkahorera ĩgacoka. Rĩu gĩtũmi gĩa ĩcoke na gĩtũmi kĩa yage gũthira nĩkĩo tũrenda kũmenya nĩkĩĩ. Tondũ tũkĩaria ũhoro wa infection gwĩ kĩndũ twĩtaga UTI infection ĩrĩa ĩnyitaga o mũndũ o wothe, mũtumia, mũthuri, mwana, na infection ĩyo yũkaga ĩ bacteria. So nĩkĩo wonaga UTI nĩ ĩrĩ andũ aingĩ mũno na nĩ ĩgũmagĩra andũ aingĩ mũno. Nĩ tondũ nĩ bacteria na bacteria yũkaga na njĩra nyingĩ. No yũke na njĩra ya kĩoro, no yũke na njĩra ya uraino, no yũke na njĩra ya kwaga ũtheru rĩrĩa ũrathiĩ bata mũnini kana mũnene. Ũgakora rĩngĩ okorwo wathiĩ bata mũnene nĩ ũra wipe ũrĩa gũtagĩrĩire, okorwo ta ithuĩ rĩu atumia. Ta rĩu tondũ ũngĩrora mũno percentage ĩrĩa nene ĩgũmagĩrwo nĩ UTI nĩ atumia. Nĩ atumia, women. Yeah, nĩ tondũ tũmbĩtwo tofauti kĩga gitũ kĩa njĩra ya ũciari na gĩa kĩoro kĩnene nĩ ikuhanĩrĩirie mũno. So rĩrĩa mũtumia athiĩ bata mũnene, kwa bahati mbaya angĩ wipe kuma thutha arehete mbere, nĩ ũgũkora nĩ ahutia mwena ũyũ ũngĩ na bacteria nĩ ĩkũingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ narua mũno. Nĩkĩo tũbundithagia atumia na airĩtu tũhote tũmenyere gũkorwo wathiĩ kĩoro kĩnene ũra wipe kuma na mbere ũtwarĩte na thutha. Nĩ ũgũkorwo ũkĩgirĩrĩria kĩga gĩaku kana ũkĩgirĩrĩria kũnyitwo nĩ bacteria ĩno ya UTI. UTI ndauga no ĩnyite mũndũ wothe, ona ciana nĩkĩo twĩraga ciana kaingĩ ona ci macukuru-inĩ cikanyuaga maĩ mũno, tondũ maĩ marĩa nĩ mathiaga gũteithĩrĩria bacteria ĩrĩa kũhota nĩ ta gũthambio. Ĩgakorwo nĩ ĩrauma hingo ĩrĩa ũrathiĩ bata mũnini kaingĩ kaingĩ. Na rĩrĩa wĩna UTI symptoms ciacio nĩ ta nĩ ũturagwo mũno nĩ rĩrĩa ũrathiĩ bata mũnini ũkaigua ũkĩhĩa. Oh, it's painful, eh? Ũkaigua mathugumo mahiũhĩte, ũgathiĩ ũgaikara ũgĩthiaga tũthugumo tũnini tũnini na ndũthugumaga maingĩ, nĩ kĩndũ kĩnini mũno. Mahiũ. Mahiũ piũ. Waikaikara ningĩ ũkaigua ningĩ ũgũteng'era rĩngĩ kĩoro gũthiĩ gũthuguma. Wathiĩ ũgakora nĩ kĩndũ gĩtarĩ na kũrĩa kĩrĩ. Na gũgakorwo na ruo rũingĩ mũno hingo mathugumo marĩa marauma. Nĩ tondũ nĩ maracina, tondũ mena bacteria thĩinĩ wamo. Kĩndũ kĩngĩ nĩ gwĩthũa. Nĩ ũkoraga mũndũ nĩ arethũa njĩra ciake cia ũciari na akauma tũ rashes. Na tũ rashes tũtũ tumaga harĩa njĩra-inĩ yaku ya ũciari, wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia. Na UTI, andũ aingĩ arĩa makoragwo na UTI nĩ ũkoraga matarĩ na discharge. Nĩ ũgũkora mũndũ ũcio ndarĩ na discharge, no nĩ araturwo rĩrĩa arathuguma, gũturwo nĩ pelvic kana abdominal pain. Na kũiguaga mwĩrĩ waku ũnogereire, kũiguaga nĩ tora nginya kũrĩ andũ matahĩkaga. Infection, njugaga hingo ciothe wĩna infection ĩkoragwo ĩgĩ-circulate hakuhĩ mwĩrĩ-inĩ waku wothe. Rĩu ĩyo nĩ infection ĩrĩa ĩtokaga na njĩra ya kũgwatania. Tondũ kũrĩ andũ maugaga niĩ ndũrĩte thondeketwo infection, nĩ mũthuri wandeheire, nĩ mũtumia wandeheire, no ũgĩthiĩ kũmũthima ũgakora nĩ UTI. So andũ magĩrĩirwo makuũkwo nĩ infection cia kũgwatania na cia bacteria cia kuma kĩoro-inĩ na kuma na gũkũ kũngĩ gũtarĩ. Iria ingĩ nacio cia kũgwatania nĩ kĩndũ twĩtaga STI. Kana sexual transmitted infection. Infection ici nĩ njugaga kaingĩ mũno nĩ kwĩragwo no cigwatanio nginya na ũhoro wĩgiĩ gũthecwo nĩ cindano ĩrĩa ĩthecete mũndũ wĩna thĩna ũcio, but iyo si common. Ĩrĩa common biũ nĩ ũhoro wĩgiĩ kuonana kĩmwĩrĩ hatarĩ na protection. Na STI nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte infection ingĩ nyingĩ thĩinĩ wayo. Nĩ ĩkoragwo ĩkuĩte kĩndũ twĩtaga chlamydia infection, gonorrhea, syphilis, kĩndũ twĩtaga human papilloma virus. No nĩ HPV. HPV. So yũkaga ĩkuanĩtie nĩ tondũ nĩkĩo ĩretwo STDs kana STIs. STIs. Yeah, STIs. To nĩ sexual transmitted infections. Yeah. So haha haingĩrĩra chlamydia. Chlamydia nĩ infection ĩgiaga andũ aingĩ mũno. Oh, chlamydia. Chlamydia infection. Na chlamydia infection nĩ yũkaga na discharge. Na discharge ĩno ĩkoragwo ĩhana yellowish, Oh, yellowish kana discharge. greenish, Oh. gwĩthũa njĩra ya ũciari, kuma tũthundo, kũigua nĩ ũrahĩa nĩ mathugumo, gũturwo nĩ pelvic yaku yothe wĩ mũthuri kana mũtumia, ũgakoragwo wĩna ruo mũno, nĩ kĩrĩa abdominal pain na lower abdominal pain. Ũgakoraga nĩ ũraturwo nginya rĩrĩa ũrathi bata mũnini, rĩrĩa ũronana kĩmwĩrĩ na mũthuri waku wĩ mũtumia, Painful, eh? gũgakorwo kwĩna ruo na gũgakorwo kwĩna mũnungo ũtagĩrĩire. Rĩu Tondũ nĩ hingo ĩyo nĩ ũkoragwo- discharge ĩranunga kana nĩwe ũranunga? Nĩ discharge. Discharge ĩno, eh? Ũkoragwo ũkĩruta discharge ĩna mũnungo mũru mũno. Na chlamydia ĩno nĩ yũkaga ĩkarehe kĩndũ twĩtaga PID harĩ PID. atumia. Na PID nayo nĩ infection ĩngĩ yũkaga ĩgatũma nginya atumia mage ciana. Oh. Nĩ tondũ nĩ ĩthiaga ĩka block tubes cia mũtumia. Na PID nĩ very dangerous, ona no ĩkũrage ũngĩaga gũthondekwo nĩ ĩthire. No ĩkũrehere maũndũ maingĩ mũno matarĩ mega. So twauma he chlamydia tũkaingĩra he gonorrhea. We. Gonorrhea nayo ĩkoragwo ĩgũmĩire andũ mũno, na sana sana ĩngĩikara thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ũgũkora ĩkĩrehe mathĩna mangĩ maingĩ na moru. Tondũ njĩraga mũthuri o wothe rĩrĩa ũgũthiĩ bata mũnini, ũgakora nĩ ũraruta discharge kana ũkaruta nguo yaku ya thĩinĩ ũgakoraga ĩna maroro, wagĩrĩirwo kuona ndagĩtarĩ nĩ tondũ nĩ kĩga gĩaku gĩkoragwo gĩkĩruta mahira, nĩ tondũ infection ĩrĩa ĩrĩte kũrĩa thĩiniĩ ĩgekĩra inflammation na nĩkĩo ũkinyĩte hau ũkinyĩte. Ũgacoka ũgakoraga mũndũ nĩ araturwo o toguo. Symptoms cia chlamydia na gonorrhea cititiganĩte mũno, nĩ cikuhanĩrĩirie, ona no wĩcirie nĩ kĩndũ kĩmwe. Oh. So ũtangĩkorwo wĩ very keen na ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ agũthime, no ũtũre ũthondekagwo infection. Tondũ njugaga antibiotic ndĩthondekaga infection ciothe, tondũ antibiotic nĩ mĩthemba mĩingĩ. Gonorrhea nĩ twaria harĩ ũhoro wĩgiĩ athuri, nĩ atumia nĩ manyitagwo nĩ gonorrhea na nĩ ĩrĩ ndariri? Wega biũ. Gonorrhea ĩnyitaga kila mũndũ. No ĩnyite mũthuri, no ĩnyite mũtumia. Ona harĩ atumia kĩrĩa symptoms no imwe. Na hingo ĩrĩa mũtumia kana mũthuri ena gonorrhea, sana sana ithuĩ atumia nĩ tũrutaga discharge nyingĩ mũno, ũkoraga mũndũ nginya arekĩra pad. Oh. Ona no wĩcirie no ona okaga kwĩrania ona mũndũ harĩa ngũraga pad, ona nduka ĩyo mũndũ ũcio nĩ amakaga tondũ ngĩraga pad hakuhĩ o wiki, no nĩ ciake nĩ tondũ arekĩra Nĩ ũndũ wa nĩgetha discharge. discharge ĩrĩa yone ha gũikara rĩrĩa ekĩra nguo ya thĩiniĩ. Nĩ ĩranunga. Nĩ ĩranunga. Plus rĩu ũgakora mũndũ arakwĩra ni ndagĩtarĩ, ona gũthiĩ igongona-inĩ kana kanitha nĩ ndaremirwo Nĩ ũndũ wa tondũ nyonaga kila mũndũ ta araigua kĩhera kĩrĩa kĩrauma thĩinĩ wakwa, tondũ discharge ĩra flow ta maĩ. Mũthuri wakwa nginya nĩ orire nyũmba kana nĩ orire o rĩrĩa akomaga gĩtĩ-inĩ, tondũ twaingĩra bedroom ndĩkomekaga nĩ mũnungo, njũkĩraga ũtukũ gũcenjia macuka nĩ ũrĩa ndutire discharge. So nĩ njĩraga andũ ũtige kũ assume, tondũ thĩna ũyũ nĩguo ũkoraga nĩ wathiĩ nĩ waneneha, ũgakoraga mũtumia nĩ arwarire na nĩ agĩire kĩndũ ta cervical cancer. Na njugaga thĩna nĩ gũka ũkaga na nĩ ũthondekagwo na ũgathira ũngĩtĩkĩra kwĩyumĩria na ũmenyeke tene. So rĩrĩa mũndũ aigua ndariri icio kana akora hena kaũndũ karathiĩ na mbere gatararĩ ho, ndũkarĩe marĩgu, oya ikinya na ũtige gũthiĩ kũgũra tũtawa ũtarĩ mũthime. Over the counter. Yeah. Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga infection itũra icokaga nĩ gũkorwo ũrathondekwo wahe. Ta rĩu ũngĩũka ũndarĩrie ũrĩa ũraigua, Okorwo ndigũgũthima, niĩ ndĩ ndagĩtarĩ, symptoms iria nĩndacioya na nĩndamenya nĩ ndawa irĩkũ ingĩkũhe, na ngũkũhe pain killer na ngũhe antibiotic fulani. Wathiĩ wanyua nĩ igũgũteithia na nĩ ũkũigua nĩ wahorererwo, tondũ okorwo kuma na ruo gĩthibata mũnini nĩ rũgũthira, tondũ ndakũhe pain killer. Okorwo hauma na discharge na kĩ na kĩ, nĩ Antibiotic. ĩgũpunguka, tondũ antibiotic nĩ ya take charge. No ndũgũthi haraihu angĩkorwo ndawa iria ti cia thĩna ũcio ndakũhera. Ũkaigua ningĩ infection ĩrĩa nĩ Nĩ yacoka. yacoka. Na nĩkĩo andũ aingĩ maugaga nĩkĩ ndũraga thondekagwo infection na ndĩthiraga, nĩ tondũ wa tũmaũndũ ta tũu. Wamũria nĩ ũrĩ wathimwo, ndathire ngĩthimwo rĩmwe, ngĩheo ndawa, ndaikaikara, rĩrĩa yacokire ndathire ngĩheana karatathi karĩa ndandĩkĩirwo ndawa, Ngĩheo. ngĩgũra ndawa ingĩ o tacio. No akariganĩrwo infection ĩyo ũrĩa ĩraikara thĩinĩ wa mwĩrĩ Noguo. nĩ upgrade-aga. Oh, ĩthiaga kĩ Nĩ ĩgĩtuĩkaga ĩthiaga- stronger. yeah, ĩĩ. Rĩu ũmenye rĩrĩa yacoka ĩgũcoka ĩ more stronger gũkĩra ũrĩa ĩrarĩ mbere ĩyo, na hingo ĩyo ũrabatara ndawa ĩngĩ very strong gũkĩra ĩrĩa ũrahetwo, na ũcenjerio ndawa na ũkombainĩrwo ndawa. So thiri nĩ gũthiĩ thibitarĩ Yeah. na Na gũthimwo. gũthimwo ũmenyeke haswa nĩ infection ĩrĩkũ. Infection ĩngĩ nayo njũru mũno, nayo nĩ ndĩrĩũka tũmĩhingũranie ĩ yothe, nĩ syphilis. Syphilis. Yeah. Syphilis nĩ infection ĩngĩ ĩtũmĩte andũ aingĩ mũno makorwo nginya makĩgũrũka. Oh. Ũkonaga andũ gũkũ bara makĩrogota maratathi magĩkuĩte makũnia, mũndũ ũcio nĩ agũrũkire, mugage nokorwo nĩ kũrogwo, angĩ maugaga nĩ gũthoma mũno, angĩ maugaga nĩ ndawa cia kũrebia, no mũndũ ũcio nĩ infection ya syphilis agĩire akĩaga kũrorwo wega, akĩaga gũthondekwo tene, ĩgĩthiĩ ĩkĩ affect brain nerve, mũndũ ũcio akĩ lose mind, akĩgũrũka. Yeah. Syphilis. Syphilis. Rĩu ndariri ciayo nĩ ta irĩkũ ũguo? Syphilis no ĩtũme nginya ũtuĩke gĩtumumu, no ĩtũme ũre matũ, no ĩtũme ũgĩe mwana, ũmũgĩe no muone nĩwe ũyũ na akue ũngĩmũciara nacio na thĩna ũcio. No ĩtũme ihu rĩaku riume ũkuhĩrĩirie gũciara, na no ĩtũme riume rĩtakinyĩte. Syphilis nĩ STI, eh? Nĩ AS, nĩ STI, nĩ sexual transmitted infection. So ĩyo nĩ ndĩrĩũka tũmĩhingũranie wega one by one, nĩgetha tũthomithie andũ wega ma understand, tondũ nĩ topic ndaihu. Aya, ĩyo nĩ yaritũha. So andũ nĩ matige kũ assume, tondũ ta rĩu nĩ ũkoraga mũndũ oka nĩ athira arauga araturwo nĩ joint, nĩ araganda, na atũraga athondekagwo arthritis. Mũndũ ũrĩa wamũthima gũtirĩ arthritis ĩroneka, no wamũthima mwena ũyũ ũngĩ wa syphilis wakora nĩwe nayo, tondũ yathire ĩkĩ affect muscles, ĩkĩ affect nerves, mũndũ ũrĩa akĩambi gũturagwo nginya nĩ mwĩrĩ. No ĩtũme ũgĩe nginya stroke, no ĩtũme ũ paralyze, yani ĩna maũndũ maingĩ moru thĩinĩ wayo ĩtangĩrorwo na ĩtangĩthondekwo tene, na nĩ irreversible. O nĩ irreversible. Yeah, nĩ irreversible, so the earlier the better. Wow. Yeah. Okay. Mũthikĩrĩria, kĩũria gĩaku no ũtũrie kũrĩa gwa 22989 thĩinĩ wa studio, na ndagĩtarĩ Karo Mwangi nĩwe ũratũteithia gũtaũkwo, na mũno mũno ũmũthĩ tũrarora ũhoro wĩgiĩ infections. 22989. Iwe mũndũ horia aniulizia, "Doc, mi nikioga bado nanuka kwa private parts, shida inaweza kuwa nini? Is bleeding of the cervix one of the signs?" Wakaresha mbia, "Daktari, mtoto wangu ni wa 14 years but anatoka kitu inakaa kama maji kwa kitovu, shida inaweza kuwa nini?" Na no twambe tũrore icio, tũgĩthiaga oro ũguo. Okay. Niĩ ndĩ na kũgũrũ kũratura, njĩke atĩa? Okay, tũgũthiĩ tũkĩroraga ciũria icio ũrĩa iroka, no nĩ nyingĩ mũno kũrĩa gwa 22989. Okay, twambĩrĩre na ũcio wauga bleeding of the cervix, eh? Okay. Kaingĩ mũndũ ena syphilis nĩ ũkoraga, Syphilis? yeah, syphilis nĩ ũkoraga ũtanakinya thikũ ciaku cia period, atumia aingĩ nĩ makoragwo na ka bleeding gokaga gagacoka gagathiĩ. Mũndũ ũcio agĩciara no korwo nĩ ũhoro wa ma hormonal imbalance, ndikuga nĩyo ĩnayo, na nĩkĩo ndauga ikinya rĩa mbere nĩ gũka ũthimwo, tondũ ta rĩu okorwo nĩ symptoms cia syphilis nĩ hinya mũno ũmenye wĩnayo, tondũ kĩndũ kĩa mbere hena andũ maumaga tũthundo private part, ũkauma rĩngĩ thundo ĩmwe, thundo ĩyo ndĩrĩ na ruo, ndĩrĩ na maĩ thĩinĩ wayo, ndĩrĩ na mahira na ndĩratura. So ũrĩonaga thundo ĩyo nĩ yoka, nĩ wamĩona na nĩ yaikaranga, nĩ ya disappear. Nona rĩu ona ndũngĩciria tondũ rĩngĩ ndĩrĩ na ruo, ndĩrĩ na discomfort yothe ĩrakũhe. Ĩyo nĩ symptoms ĩmwe ya syphilis na ndũngĩciria. Ĩngĩ nayo nĩ ũhoro wĩgiĩ rashes. Nĩ ũgũkorwo ũkĩgĩa tũ rashes njĩra-inĩ ciaku cia ũciari, na ũmenye andũ aingĩ meciragia nĩ fungal infection. O ta rĩu mũndũ nĩ okaga akanjĩra, ndagĩtarĩ, nĩ ndĩrauma tũ rashes njĩra-inĩ yakwa ya ũciari, no ngoretwo ngĩthondekwo ĩ fungal no ndĩthiraga. Rĩu ũmenye mũndũ ũcio ona ndangĩ take serious kũmenya kana nĩ syphilis kana nĩ fungal. Ĩyo nĩ symptom ya kerĩ. Ya gatatũ nayo nĩ ũhoro wĩgiĩ ngaĩ. Ũgakora nĩ ũragĩa ngaĩ gũkũ ciero-inĩ, gũkũ gũkũ joint, gwĩtagwo atĩa, gũkũ mũico wa magũrũ gũkũ, twagĩa ngaĩ, twagĩa ironda magũrũ. Ũgakora nĩ ũragĩa ngaĩ, ndũrĩ na kĩronda, kana ũgakoragwo nĩ ũragĩa tũ lump gũkũ njegeke, ũka assume tondũ tũroka na Tũka tũgathira. Disappear. Kana ũgathiĩ ũkaheo ndawa ya kũnina tũkaĩ tũu, ĩgathira. No waheo ndawa ya kũheo kĩ, ya kũnina kĩ, ngaĩ, no ndũnathondekwo the root of cause the, yeah. Infection, eh? Yes. Enda igirie kwĩhanda thaa 6 aingĩ, he mũndũ ũraigua no ende kwaria nawe direct. He mũndũ wanjĩra, "Hi my team, uliza daktari anapatikana wapi, at least ni come tupime all the infections." Okay. Kũrĩa tuonekaga o mũthenya nĩ harĩa Nairobi OTC, nyũmba ĩyo ĩtagwo Mathai Supermarket, tũkoragwo kũu igũrũ first floor, Monday nginya Sunday. Na Thika bado nĩ tuonekaga Monday nginya Saturday, harĩa Thika town, kĩwanja-inĩ kĩnene kĩa mbathi, nyũmba ĩtagwo Mangu House. Na nĩ tũkoragwo kũndũ kũingĩ nakuo gũtiganĩte, tũkoragwo tũgĩcerera aikari a matũra arĩa matangĩhota gũkinya Nairobi. Na tũmũthĩ twĩ Limuru na twĩ kũrĩa Gĩtengera. Rũciũ naguo nĩ tũgakorwo kũrĩa mwena wa Embu na mwena wa Nyĩrĩ na Eldoret. Naguo mũthenya wa Thursday tũkorwo Kĩrũgũya, tũkorwo Murang'a na tũkorwo Engineer kũrĩa Kĩnangobu. Naguo mũthenya wa Friday tũkorwo na aikaria Naikuru a Gĩthũngũri, na mũthenya wa Saturday tũtinde na aikaria kũrĩa Mombatha, harĩa Pembe za Ndovu, na Mwea taũni na Nyahururu Saturday. Naguo mũthenya wa Monday tũgũthiaga kũrĩa mwena wa Nanyuki, Naivasha na Naroko. So kũrĩa kũngĩ nakuo tũkoragwo, ũngĩenda kũmenya no ũtũhũrĩre thimũ, nĩyo 07 05 550 561, 07 05 550 561. I experience sharp pains when urinating and during copulation I don't last for 2 minutes. Kĩu nĩkĩo kĩũria tũgũcoka nakĩo twarĩkia mohoro ma thaa 6. Ũcio nĩ mũndũ ũraigua ruo agĩthiĩ kahinda kanini na hĩndĩ ya ndagĩka gatĩ ndagĩka 2. Mũndũ ũcio nĩ tũkũmũteithia twacokereria thĩinĩ wa studio. Mũthikĩrĩria, Karo Mwangi nĩwe wĩ gũkũ. Nĩ thaa 6 cia mĩaraho. Reke twambe twamũkĩre mohoro ma thaa 6, tũgĩcokereria twĩna mbeca ciaku kũrĩa kwa changamkia Chrissy, *236*2#. Kĩũria kĩũthũ mũno kĩgiĩ Inoro, cokia wega, tũkĩrĩkĩrĩria tũkũnengere ciringi 10,000. Nĩ thaa 6 cia mĩaraho. Good afternoon. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe, mathaa 24, ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ah. Kweri ĩno nĩ ceceni ya ũtugi notana. Inoro ĩnĩ Inoro, mũciĩ wothe ũrĩ Inoro, ndũtuagia tũhiũ. Ici ti ũrĩa kũrĩ nũtoĩ. Inoro ĩnĩ Inoro, mũciĩ wothe ũrĩ Inoro, ndũtuagia tũhiũ. Inoro Mĩaraho. Thaa 6 cia mĩaraho, ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Gĩkundi kĩa arutani a junior secondary kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ marũrũnganĩte magĩũkĩrĩra thirikari nĩ kũmatirika mĩhang'o-inĩ ya wandĩkani wayo. Arutani aya moigĩte thirikari ndĩronania waragania na wĩigĩrĩrĩki, amu ona thengia ya kwĩrĩrwo atĩ nĩ mekwandĩkwo wĩra wa gũtũũra matirĩ mandĩkwo. Maroiga makoretwo makĩheo ndũmĩrĩri itaratwarana, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũmatukania, ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratũmenyithia. Arutani a junior secondary kuma kaunti ya Laikipia nĩ mateanirio mĩario ya President William Ruto ĩrĩa ĩrĩga kũrekereria akiuga nĩ mekwambatĩrio ngathĩ thutha wa ihinda rĩa mĩaka 2. Of the pronunciation and the remarks that was being made by our able president. I was worried that this the same president who prioritizes education is the same president who is going now coming up to punch in turns. Tweranĩire atĩ nĩ contract nake njuge ũguo tũrerirwo atĩ andĩkĩte kĩrĩa arimũ 100,000 aca ciandĩkĩtwo arimũ 56,000 ithuĩ tũtiandĩkĩtwo ithuĩ tũrĩ under contract rĩu twandĩkwo nĩguo gũkinyia 76,000. We signed a contract worth 12 months only, not to 24 months. Tunajua 24 ni 24, 12 ni 12. Sisi mkataba ambao tulipewa ulikuwa miezi 12 na hiyo ingine hatujui. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Nyahururu, arutani aya maratetia thirikari makiuga ona mũcara ũrĩa maraheo ndũngĩmahotithia kũhingia mabataro mao, makĩongerera atĩ ona mĩrutĩre yao ya wĩra no mĩritũ. Marenda thirikari ĩthikĩrĩrie makaya mao o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia mĩrutĩre yao ya wĩra. At this moment we are receiving 17,000. 17,000 is a big joke for a teacher who went through education, who went through a degree, who went through all qualifications to acquire and attain a TSC number. Mogus power uguo kindu kia turaheo ri twaheo kindu gitari kiene na nginya gutiri allowances andu acio maheagwo igana 17k Mogus power na tutingiri new contract tondu nginya marua maitu na mandikitwo in bold ati ni mwaka umwe peke yake na kuma hau uguo tukorwo tuki disobey the court order and we are country that force the regulation and the what you call the rule of law and we not allow that one tutigwetikira uguo no njurie thirikari no itu rehe bilioni iria yeranĩire thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ bilioni 20 iria thirikari yaugire ciĩho ciũke na nĩgetha arimũ aitũ othe arĩa mararĩ intern mwaka ũmwe mahote kwandĩkwo ta PNP. Arutani aya mararikwea bilioni 5 only makue confirmed on permanent and pensionable term. Koguo ithuĩ tũradimandi thirikari ĩno ĩtigane na kũbanga siasa thikũ 5 tu. Ĩno nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ kĩama kĩa arutani a secondary KUPPET rũhonge rwa Laikipia makiuga no megũthiĩ na mbere na gũtetia thirikari nginya rĩrĩa ĩkakinyanĩria wendi wao. Ngiribota Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Tũthiĩ ũkabi-inĩ kũrĩa memba mũgũnda wa Gĩkonyokie kũrĩa Kajiado ya ithũĩro nĩ mamũkĩrĩte marũa ma allotment marĩa mahĩtũkĩtio nĩ thirikari ya gĩcigo kĩu. Mũgũnda ũcio wa ĩka 2800 ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ mĩahũ ĩrĩ na nginyagia rĩu metereire matua ma igoti Januari ya mwaka ũkĩte wa 2026 na memba acio moigĩte marĩ na mwĩhoko igoti nĩ rĩkaheana itua rĩrĩ na ũma na waragania nĩguo kũnina ndũgamano ĩyo kuma kũrĩa ũkabi-inĩ wa Cuka wa Kĩaria rĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mũcemanio ũrĩa ũharĩrĩirio gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda wa Gĩkonyokie ũrehete hamwe amemba mwahũ ũmwe na ũrĩa ũtongoragio nĩ Moses Ole Parantai na muoroto waguo arĩ wa kũhe amemba aya marũa ma allotment marĩa mahĩtũkĩtio nĩ thirikari ya Kajiado. Palantai augĩte mahũthĩrĩte njĩra ya waragania akiuga marĩ na marũa 4600 na o mũmemba ekwamũkĩra ĩka ĩmwe na angĩ nuthu ĩka kũringana na mũbango wa thirikari ya county. Wale residents wako hapa, kila mtu atapata title yake ya 1 acre each. Kuna wale ambayo wako chini ambaye vile plans ilivyoenda iligawa shamba yao 1 acre to 2 parcels ya half half, kwa sababu ya vile plans na ile amri ya plans na nini ya planning iko, tukapatia both of them ikiwa with different numbers lakini zinashikana. Augite egũkuruhania nginya amemba mwahũ ũrĩa ũngĩ na oho akaruta mũkana wa thikũ 7 kũrĩ arĩa matekũiyĩra marũa mao. I've not sidelined anybody here. I've given everybody where they are, where they are residing, where his house is, where his home is. I've given him that 1 acre. And I'm giving them a warning. If they are not coming to collect at wherever I am, their letters of allotment in a week's time, 7 days from today, I will tear them off and I will look for other members and I will allocate these other members to those places where they are. Nĩ mũbango ũtũgĩrĩtio nĩ amemba makiuga maraikaraga na wagagu no rĩu nĩ magĩa na ihũmũka. I'm very much proud to have it. And I want the whole Kenya and the Kajiado County and whoever who has been issuing the titles overnight to know that I've received it daytime. I think it's noon. Proud to say I've received it at noon. Hizi allotment letters tumepewa leo, na hizi ndio tunajua ndiyo njia ya kuongojea ile title ambayo tunaiongojea kesi iishe tarehe 31 mwezi wa Januari. Hivi maallotment imetokea hivyo hivyo. Mahali unaishi ndio shamba lako liko, liko jina lako, pin location yako, namba yako ya simu na mahali haswa unaishi. Kwa hivyo tunashukuru pakubwa. Cira wa mũgũnda ũyũ ũtanyĩtwo gũgatuithanio Januari ya mwaka ũkĩte wa 2026. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kĩkonyũkie Kajiado ya Ithũĩro ngĩtwo Wacuka wa Kĩarie. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega rĩu nĩ tũgomanewo na Ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Matume thĩinĩ wa thĩthĩrĩrĩka. Mami-rĩ, yari kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri. Na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Serere Rũngai. Andũ a nduka nĩ mamenyaga nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ, amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ, ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩ gũikia moko thĩ na kũruta wĩra tũgĩthĩrĩrĩka wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Inooro FM. Inooro. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega biũ o ta ũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega biũ. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunyua airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Ĩni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunyua airtime na Pepsi. Wĩgwatĩre airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ũcoke ũhũre star 459 star 3 hash ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunyua airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Mweri-inĩ wa Dithemba ũrĩ mũnyite ũgeni Qatar ũkũngũĩre na ũkenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna dora 1385 ũrĩ na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souk Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Hau. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Hau hachangamkia Krisi niho turoerera ithaa-inĩ rĩrĩ tondũ nĩ ndagĩka tũratara ithaa rĩrĩ rĩa thaa 6 mũthikĩrĩria rĩkĩinĩkĩrĩra kĩndũ thaa 6 na ndagĩka 45. Hena mũndũ tũkũnengera ciringi 10,000 cia kuma gwa changamkia Krisi. Yes. Nĩ ũndũ wa kwenda Inoro mwaka ũgĩthira ndũkaume moko matheri, ciringi 10,000 ici nĩ ciaku we ĩbange gũra ciana tũkuo, wĩgũrĩre karatũ, wĩtumithie gacuĩrĩ, ĩthiĩ wĩke ga shopping na ihenya kuma gwa changamkia Krisi. Ciũria nĩ hũthũ mũno ũrorio, na ciũria ici ciothe nĩ cia harĩa Inoro FM. For example, no ũrio no kũrehagĩra tabarĩra ya cũa cũa. Yes. Njũgũna wa Wairimũ mena karwĩmbo, kana wĩrwo Nyox wa Kata mena wa Karura wa Nyutu. Hau nĩ wa Karura. Ũguo noguo ũroria mũthikĩrĩria thimũ-inĩ yaku, thiĩ ũhũre namba ĩno *236 *2#. Yes, *236 *2#. Ciũria icio mboga tena sana, cokia. Yes. Ũracokia maita maingĩ noguo point ciaku iria cicongererekete. Tũkĩrĩkia gĩthaa gĩkĩ, reke tũkũnengere 10,000 cia kuma gwa changamkia Krisi *236 *2#. Ihũria ciũria na ũmenye atĩ o ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ noguo wĩna points nyingĩ, na ũngĩhĩtia kĩũria ndũrorĩra tondũ nĩũraheo point 50. Yes. Gacoke gathũrimwo nĩ BCLB license number 0000297. Gwĩtagwo gwa changamkia Krisi. Mambura mea ngai, mwaka nĩ wateng'era ũyũ. Ũyũ nĩ wathira. Nĩ ũrageithio nĩ Njoki Mũrĩgĩ. Ndageithĩka mũno. Na Pretty Pretty Pa na Wambũi wa Gĩtaũ. Thank you. Na Wambũi wa Gĩtaũ anjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ, wakarĩndĩ ũguo kwendaga kwaria ndagĩtarĩ rĩ, mwĩre nĩ hĩndĩ ya kĩgongona. Wambũi wa Gĩtaũ ya ndagĩtarĩ unapatikana wapi? Niĩ nĩ niĩ nĩngũkwĩra ĩtagwo atĩa. Haya, na nĩ ũrageithio nĩ mũndũ ũngĩ ũretwo rĩrĩ Esther Du. Ndĩrĩkũgeithĩka wakarĩndĩ na Mace Kariũki na Wambũi wa Gĩtaũ na Nĩ wendorete. O ũkaugaga nĩ Nĩ harĩ wageithĩka. itenda kũ interject on every greeting. Ũkauga nĩ wageithĩka. Aha. Na mũndũ ũngĩ ũretwo rĩrĩ Evantika Tarantika mũnene, Mace Kariũki, othe maranjĩra me thĩinĩ wa Inoro FM. Thank you, thank you so much. Yes. Timu yothe ya online na kũrĩa kwa Inoro FM YouTube, Inoro FM Facebook, we ũkinyĩte kũrĩa gwa 22989, ngatho cia mwanya tũkorwo tũgĩtambũra ngeithi icio thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Thaa ici mũthikĩrĩria thaa 6 ĩna ndagĩka 15 tago mũcio tugina ũtana Inoro FM gĩthaa-inĩ gĩathĩrĩrĩka. Ngatho cia mwanya nĩ gũtwenda gũtũcagũra hamwe rĩ na gũtũtua ceceni yaku njĩtagwo wa Karĩndĩ. Na niĩ njĩtagwo Kamonde. Ta nĩ tũthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ Unclaimed Financial Assets Authority. Yes. Gũkũ tũrauga mũthikĩrĩria hena mbeca ciaku ciĩ handũ ũtaramenya, rĩngĩ nĩ gũtigĩrwo watigĩirwo nĩ mwendwa waku, baba wanyu, mami wanyu, cũcũ wanyu, kana brother yaku kana sister yaku. Rĩngĩ mũtimenyaga no ũkorwo na akaunti yarĩ nayo ĩ ya bengi, ĩ ya sacco, na ndũĩ kana mũtiũĩ, na mbeca icio irĩ handũ ikomete. Angĩkorwo no ũcibuate okorwo mũrarĩ athĩna na he kĩndũ mwatigĩirwo, Unclaimed Financial Assets Authority megũtigĩrĩra atĩ mũthikĩrĩria nĩ wateithĩka na mbeca ici nĩ ciacoka moko-inĩ manyu inyuĩ mwatigĩirwo nĩ ũcio wamwendete. Yes. No korwo nginya nĩ ciakue, rĩngĩ mwĩ handũ mwĩ kĩama, he mbeca mwaigĩte, rĩngĩ arĩa mwaiganĩtie nao matitũire, we nĩwe wĩho no ũrigagwo ũrĩa ũngĩ access mbeca icio onawe ta makana ũteithĩkĩre haha. No korwo he mbeca rĩngĩ cia Mpesa ciatigirwo nĩ mwendwa waku, ndũmenyaga pini, ndũmenyaga nĩ nakũ, 100,000, 50,000, 200,000, mbeca icio no ciũke moko-inĩ maku na ikorwo igĩgũteithĩrĩria. Yes. Nĩ wona kuma tarĩki 24 nginyagia tarĩki 28, Unclaimed Financial Assets Authority magakorwo harĩa Thika Stadium kuma thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Ta wĩyumĩrie mũthikĩrĩria, ndũkarĩhio ona teni, it is a free of charge. Yes. Ũka ũgĩe your assets back free of charge. Mena nginya mawakiri nĩ ũndũ wa handũ ũngĩenda wakiri magũteithĩrĩrie, no ndũkanariganĩrwo nĩ gũkua gĩbandĩ gĩaku. Yes. Angĩkorwo nĩ mũndũ wahurũkire, thiĩ na kĩndũ gĩtagwo copy ya death certificate, na ĩkorwo nĩ indo ta ciama Kana ngurubu, korwo na registration certificate. Icio ciothe thiĩ ũgateithĩka, na nĩ kũrĩa Thika Stadium tarĩki 24 nginya 28 between thaa 2 cia rũcinĩ na thaa 11 cia hwainĩ. Na no ũkore mwomokete oro ũguo man. Ma na ũkore nĩ mwaikara wega. Yes. Mũthiĩte o ũguo ũthiĩte wĩ mũthĩni, ũkore mũthee waku rĩ, kana guka wanyu atanahurũka rĩ, nĩaugĩte kana nĩatigĩte indo mũtoĩ. Na tondũ nĩ cia bamĩrĩ yanyu rĩ, mũticiĩtie mũticiĩtie, I mean. Yes. Kũu gwĩtagwo kwa Unclaimed Financial Assets Authority, UFFA kana UFAA. Receive, safeguard, reunite. Ĩni na ndũkĩreke ndĩmaguthũkie kũrĩa kwa maimobi mara moja, ndĩmere atĩ rĩmwe maũndũ ma hinahi nĩ magũmagĩra mũndũ. Rĩngĩ mwana akarwara, ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya, rĩngĩ ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya na nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa naihenya. Ta rĩu takĩmenya rĩu we angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari, rĩu nĩ gũkĩte njĩra njega ya gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca ciaku cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa naihenya narua na mĩtũkĩ thimũ-inĩ yaku. Ĩtagwo maimobi na nĩ njĩra njega mũno, na ndũrabatara maratathi, ndũrabatara referrals, ndũrabatara pay slips atĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ngombo. Na tamenya nĩ ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000, na marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie nĩ tondũ nĩ irarengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Ũrabatara o kũhihinya *531# ũkeyandĩkithia, na no wĩyandĩkithia mathaa-inĩ ma ũtukũ, mũthenya, ona mĩthenya ya thigũkũ, mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku kwa mathaa kwa thutha wa mathaa 24. Nĩkĩ ĩno mathaa 24 mbia ikaingĩra thimũ-inĩ yaku. My Mobi, quick cash bila drama, uko sorted. Gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ rĩ, mina twarĩkia na ndagĩtarĩ ndagĩka ta 10 ũguo, tũrĩkie na ndagĩtarĩ, nĩguo tũkwĩre ciĩgiĩ Wingo, tũkũririkanie ciĩgiĩ View Travel, macio mothe thutha wa ndagĩka ta 10 ũguo. In the meantime, thiĩ na mbere gũcaria mbeca ciaku kũrĩa kwa Changamkia Krisi. Twauga nĩ *236 *2# o ũguo peke yake. Tũ ndagĩka ta 20 ũguo tũkũnengere mbeca ciaku cia kuma gwa Changamkia Krisi. Krisi. Ĩni. Ndagĩtarĩ, twĩna ndagĩka ta 10 ũguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ ũndũ wa handũ ũraigua rĩngĩ mũthikĩrĩria no atigwe pending, kana ũraigua rĩngĩ ndũkoretwo ũkĩhinyia. No he mũndũ wamba twĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda kuhĩrĩria mic, uko nayo, eh? Okay. I experience sharp pains when urinating, and during copulation I don't last for 2 minutes. Please advise. Okay. He kĩndũ twĩtaga prostatitis infection. Prostatitis. Kana testicular pain. No akorwo rĩngĩ nĩ one of them enacio, tondũ ngiuga prostatitis nini infection nĩ inflammation ĩkoragwo kũrĩa thĩinĩ wa testis kana thĩinĩ wa scrotum cia arũme, mbegũ-inĩ cia thuri, na ũgakora hingo ĩyo mũthuri ena thĩna ũcio, arũme aingĩ nĩ makoragwo na mathĩna mau ma kĩndũ twĩtaga erectile dysfunction, premature ejaculation, low libido, tondũ he tofauti ya erectile dysfunction na low libido. Na kĩndũ kĩrĩa arĩrĩria ũhoro wakĩo nĩ ũhoro wĩgiĩ premature ejaculation. So no akorwo ena thĩna ũcio, na thĩna ũyũ woka mũndũrũme nĩ akoragwo ena sharp pain kũrĩa thĩinĩ wa pelvic, kana agakorwo ena karuo karoka gaga stretch kũrĩa thĩinĩ wa scrotum, harĩa scrotum-inĩ gũthiĩ ũguo nginya harĩa njĩra-inĩ ciake cia kĩoro kĩnene, hagakorwo hena ga stretch keho. Rĩu ũgakora mũndũrũme ũcio ena thĩna ũcio wa premature ejaculation. Kana ngiuga premature ejaculation nĩ ũhoro wĩgiĩ kuonana kĩmwĩrĩ, agakorwo nĩ ararĩkia narua ũrĩa gũtagĩrĩire. Ngiuga ũhoro wa erectile dysfunction nĩ ũhoro wa kũremererwo. Ũgakora rĩngĩ mwĩrĩ nĩ ũrokĩra no ndũrĩ na hinya, kana ndũrĩ firm, na ũgakora rĩngĩ ũragwĩra gatagatĩ-inĩ kana ona ũtambĩtie thabarĩ yaku, na ũgakorwo ndũngĩ last for long, kana gũikara ndagĩka nyingĩ. Tondũ njugaga kama kawaida mũndũrũme atarĩ na gathĩna o gothe thĩinĩ wa njĩra yake ya ũciari, agĩrĩirwo gũ take 5 minutes to 35 minutes. Icio nĩcio ndagĩka iria ciagĩrĩirwo he mũndũrũme ũtarĩ na thĩna o wothe. How many Rĩrĩa minutes? 5 to 35 minutes. He mũndũrũme ũrĩa ũronana kĩmwĩrĩ na mũndũ wake na ndarĩ na thĩna o wothe thĩinĩ wa njĩra ciake cia ũciari. Haya, he ũyũ ũngĩ naguo ndauga wa testicular pain. Testicular pain nĩ gũkorwo nĩ araturwo nĩ mbegũ ciake, kana akaigua ta iraimba, nĩ ta irasweren, Kana akaigua mwĩthũa, agakorwo nĩ arethũa mũno testis-inĩ ciake. Ici ciothe cikoragwo ciĩ njĩra cia infection iria cihinyagĩrĩria arũme, na mũndũrũme ta ũcio nĩ ũgũkora nginya ũhoro wĩgiĩ infertility wĩ thĩiniĩ wake, tondũ mbegũ iria nyingĩ ara release cina nĩ ndwaru na itirĩ na hinya. Ingĩ ũgakora rĩngĩ citirĩ mĩtwe, ingĩ itirĩ mĩting'oe. Na rĩrĩa aronana kĩmwĩrĩ na mũtumia wake atekũhũthĩra protection, na mbegũ ciake ci infected, nĩ ũgũkora mũtumia ũrĩa nĩ aragĩa na thĩna wa tube kũhingara, kana ikagĩa na kĩndũ twĩtaga fracture, kana ũgakora mũtumia ũrĩa nĩ anyitia nda no ndĩgũikara, ĩkauma. So nĩ tũmathĩna tũkoragwo tũkuanĩte. So ũcio nĩ oke ndĩmũthime na tũmenye thĩna ũcio ũrauma ha, nĩgetha athondekwo, tondũ ithuĩ tũthondekaga the root of your problem kana the cause of your problem, tũtithondekaga kũhoreria mũrimũ. Rĩu no nginya tũgĩthime. Yeah. Ciũria iria nyingĩ iroka, ndagĩtarĩ: every month after periods I get itchiness but no discharge, no foul smell. I take fluconazole and tendazole. Should I continue or what may be the problem? I'm 26 years. Kĩndũ kĩega no gũthimwo, nĩ atige kũnyua Solution, ndawa. eh? Yeah, nĩ atige kũnyua ndawa atarĩ mũthime, tondũ hatingĩkorwo nĩ hingo ciothe after period arona thĩna ũyũ na agakorwo no ndawa ameragia na ndarathimwo. Na tarĩu ona andũ aingĩ arĩa mena infection nĩ ũkoraga magĩturwo kana makĩigua itchiness njĩra-inĩ ciao cia kĩoro kĩnene, na nĩ ũkoraga magĩkũria, "Ndagĩtarĩ, infection no ĩtũme ndĩthũage njĩra cia kĩoro, kana ngaigua ngĩhĩa njĩra ya kĩoro, kana ngaigua ruo?" Yes, nĩ ũgũkorwo ũkĩigua thĩna ũcio, tondũ thĩna ũcio ũnyitanaga ũgathiĩ nginya kũrĩa thutha, kũrĩa kĩndũ twĩtaga rectum, ũkanyita rectum, rĩu ũkambia gũkorwo nĩ ũroka nginya haha njĩra-inĩ ya kĩoro, ũgakorwo na discomfort ĩyo, na nĩ ũgũkora nginya mũndũ ta ũcio ena kĩndũ twĩtaga sore throat. Tũmaũndũ tũu tũkaga tũkuanĩte tuothe. Akorana Ai, na kũgĩa thundo njĩra-inĩ ciaku cia kĩoro. No nĩ tondũ nĩ waciumire atĩ infection ya njĩra ya kĩoro ya bata mũnini ndĩngĩgwatia mwena waku wa kĩoro kĩnene, no icio ciothe nĩ inyitanaga, tondũ nĩ ta njĩra ĩmwe. Yes. Thank you so much. Na o, okay, okorwo nĩ ta mathĩna mau ma pelvic kana mau mothe ma infection, harĩ atumia nĩ marehaga a lot of complications. Nĩ ũgũkora atumia aingĩ nĩ maraga ciana, nĩ tondũ rĩngĩ rĩrĩa ũgĩire infection ĩrĩa, mĩkiha yaku ya njĩra cia ya fallopian tube nĩ blokire, nĩ ĩgĩire na iroruha. Rĩu koguo ũrathiĩ ũgekwo HSG na mĩkiha ĩkoneka nĩ mĩtheru na ndĩrĩ No. na thĩna o wothe, no kwĩna inflammation kũu thĩinĩ, kana kwĩna iroruha. Rĩu koguo gũtirĩ hingo ũngĩhota gũ conceive. Na hau nĩho ũkoraga nginya atumia aingĩ makĩgĩa mahu twĩtaga ma ectopic, nĩ tondũ itumbĩ nĩ rĩkinyire harĩa na rĩaga access ya sperm, no ekwo HSG ũroneka wĩ open. Wĩ sawa. Yeah. So andũ nĩ matige kũ assume. Ũtanahingara fallopian tube wambaga kũgĩa na kũroruha, nĩgetha ciũke ihinge. So rĩrĩa wagĩa na infection na nĩ ũramenya ndũiganĩtie twana, teng'era narua ũthondekwo, tondũ no ĩgũ cost. Nao atumia aya aniaru, ndaugire nĩ mathumbũragwo mũno nĩ infection. Mathumbũragwo nĩ infection nĩ ũndũ wa pH gũthiĩ thĩ. Mũtumia ũrĩa nĩ akinya menopause, hormone ĩrĩa ĩtagwo estrogen nĩ yathiĩ thĩ, mũtumia ũcio akambia kũgiĩka nĩ infection. Rĩrĩa athi bata mũnini, bladder yake ĩkaga gũkorwo nĩ ĩra empty, kana mathugumo nĩ marauma mothe. Ũgakora mathugumo marĩa nĩ mambia gũform kĩndũ twĩreta inflammation thĩinĩ wa bladder yake, na akambia kũgiĩka nĩ infection. Ũkona mũtumia ũyũ nĩ mũtumia mũniaru, no No. discharge ndĩgathira, gwĩthũa gũtigathira, nginya akũragi, "Ndagĩtarĩ, niĩ na nginya mũthuri nĩ athire, ndirĩ mũthuri rĩ, thĩna ũyũ ũranyuma kũ?" To nginya ũkorwo ũrũrĩte kana ũthiĩte handũ, nĩ kũrĩ kĩndũ twĩtaga internal, yeah, ici infection ya kuma na thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩrefomu yenyewe kuma kũrĩa bladder-inĩ. Rĩu ta rĩu arũme aingĩ nĩ ũkoraga mũndũrũme ũcio na prostatitis ĩno ti kũrũra, nĩ bladder yake, rĩrĩa mathugumo maratua kuma handũ magere mothe urethra, ũgakora he mangĩ maragera harĩa ga prostate-inĩ karĩa, makarehe kĩndũ twĩtaga prostate inflammation. Rĩu inflammation ĩrĩa ĩkambi gũthumbũra mũthuri ũrĩa thĩinĩ wa testis, yeah. Wow, hena maũndũ maingĩ mũno tũrathiĩ tũgĩthomaga. Mimi najikuna sana kwa testes, nifanye nini? But hayumi, can you please help about hepatitis B? Mimi niko na shida ya kutoka usaha kwa sehemu. Daktari, mi nasikia dizziness kila siku, alafu naumwa na kichwa na kuganda miguu. Nyambu, swali yangu ni ati mi hujikuna sana from waist hadi kwa miguu. After nimeshower sometimes naogopa hadi kuoga. Shida inaweza kuwa gani? Syphilis na gĩkũyũ nĩ mũrimũ ũrĩkũ? What causes yellowing of the cervix? No igua. We cannot. Kewamaka? Mamaka nĩkĩ? Ciũria nĩ nyingĩ mũno mũno. Eh? Ici ciothe. Eh? Ati mbona white discharge ukam kikaribia period? Mimi najikuna sana kwa mapaja na kunuka kwa private parts. Mimi naumwa na macho nikiona TV. I'm Christopher. Where specifically are your clinics in Nembu town? Nĩ nyingĩ mũno ici tũtingĩhota. Nĩ nyingĩ ndagĩtarĩ. Wona? Ũria ndagĩtarĩ nĩ nyo nĩ nyo nĩ nyo Ebe me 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 le le ma la la gu e. Nĩ nyonaga. Nĩngomboka mauna ma nĩngomboka thĩinĩ wa nyũmbũke na mathagu rĩrĩa ũtũũro waku ũgakinya mũthia. Ũndũ ũrĩa wangenia nĩ atĩ ndagĩka 5 nĩ njega, nĩ njiganu, mũndũ ndagakũgie. Ndagĩtarĩ hau ndũgathome kĩu wakarĩndĩ ndaintabia na rwĩmbo. Ndarĩkia. Nimekuwa nikijikuna kwa pande ya nyuma. Hiyo ni rectum, eh? Nimekuwa nikijikuna kwa pande ya nyuma, natibiwa lakini kukaa inarudi. Sasa nimechoka kwenda hospitali, inakuja inaisha yenyewe. Ni infection hii bado, eh? Nĩ infection, na sana sana no akorwo arĩ na infection ya gonorrhea na agĩthondekwo na rĩngĩ ĩkĩaga gũthira ĩgĩtiga inflammation, so no oke tũrore. Tuwe namba yako. Bwana yangu huumwa sana na mgongo. Oima. Mũndũ ugaga ndĩraturwo nĩ mũgongo kerwo. Ĩĩ, andũ aingĩ nĩ ũgũkora rĩngĩ mũndũ atũrĩte athondeketwo thĩna wa gũturwo nĩ mũgongo nĩ ũndũ wa arthritis kĩngĩ, no ũgĩthiĩ kũmũthima ũrakora mũndũ ũcio na arthritis ndarĩ. Nĩ infection. Nĩ infection yathire ĩkĩ affect muscles, ĩkĩ affect nerves, na mũndũ ũcio akĩambĩrĩria gũturagwo nginya nĩ joint. Twenda gũka gũkuona physically. Karibuni sana. Tuke kũ? No mũke Nairobi town harĩa OTC, nyũmba ĩtagwo Mathai Supermarket, na kũu hingũraga Monday to Saturday thaa 2 nginya thinacara, naguo Sunday ngahingũra ndaumĩra kanitha thaa 4 nginya thaa 10, nakuo kũrĩa Thika tũkahingũra Monday to Saturday kuma thaa 2 nginya 6. Na o ta ũrĩa njugire, nĩ ũndũ wa arĩa matangĩhota gũka Nairobi kana Thika kana kũrĩa kũngĩ tũrĩ, nĩ tũkoragwo tũgĩcerera andũ matũra-inĩ, na o kũndũ nĩ tũrĩ mũthenya wakuo, tondũ ta rĩu ũmũthĩ njugire twĩ kũrĩa Limuru taũni, na twĩ Gĩtengera taũni, nakuo rũciũ nĩ tũgakorwo na aikari a Eldoret taũni harĩa Eldoret stage. Mũndũ akinya no ahũrĩre thimũ nĩgetha directwo makĩria. Na rũciũ bado no tũgakorwo na aikari a Embu harĩa Embu taũni, na no tũgakorwo na aikari a kũrĩa Nyĩrĩ taũni, na tũkorwo na andũ a Kĩrũgũya mũthenya wa Aramithi harĩa Nyĩrĩ Kĩrũgũya taũni, nakuo Mũrang'a nĩ Mũrang'a taũni, na mwena wa Engineer no Engineer taũni. Naguo mũthenya wa Friday tũcemanie na aikari a Naikuru harĩa Naikuru taũni bado na Gĩthũngũri taũni. Naguo mũthenya wa Saturday tũcemanie na aikari a Mombatha na matũra marĩa marigicĩirie harĩa Moi Avenue hakuhĩ na Pembe za Ndovu, na tũcemanie na aikari a Nyahururu o Saturday ĩyo na aikari a Mwea. Naguo mũthenya wa Monday tũgacerera aikari a Nanyuki, aikari a Naroko na aikari a Naivasha. Na kũrĩa tũhingũraga o mũthenya ndauga nĩ gũkũ Nairobi na Thika taũni. So ũngĩenda kũmenya rĩngĩ kwanyu tũkaga rĩ kana nĩ ha, namba itũ nĩ 07 05 550 561, 0705 550 561. Na andũ maririkane ithuĩ tuga tũthondekaga the root of your problem, ti ũhoro wĩgiĩ wa gũthondeka mũrimũ tũtathimĩte, na nĩ tũthondekaga mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ ĩtiganĩte kũringana na thĩna ũrĩa ũgũkorwo ũgĩkũrehe. Ndĩragũbatara. Karibu sana, thiĩ ũke. Thiĩ ũke tũthime. Akarĩndĩ. Nenda kuona ndagĩtarĩ waku nĩ ũrĩkũ? Syphilis, gonorrhea, onda. No onda ndĩ na wĩira tondũ akĩrĩ o haha tirĩ Ĩyo Okorwo nĩ tiyo. ya hormones. No Na akorwo kuona tarĩ agĩbatara gũthondekwo hormonal Nĩngagũtwara. imbalance. Ingĩtheka ngwe. Yagwĩta atĩ wĩrwo wĩna gonorrhea. Ingĩtheka ngwe thĩ. Igaja atĩ wakarĩndĩ nĩ andagonoswo na syphilis. Na syphilis nĩ ya STI. Na we ũke Ĩyo ndũ- ngũthimĩre we ũke ngũthimĩre level level Niĩ bata nĩ ndagĩka of your icio. testosterone. Niĩ bata nĩ wauga ndagĩka icio nĩ njiganu. Na ũcoke Niĩ ndĩ rĩngĩ. sawa. Ha? Ti ithano no ũkome nginya ũke. Ti ithano no ũcoke rĩngĩ after ndagĩka 15. Wĩka atĩa kũu nĩ ũkũrirwo nawe wĩna maũndũ mangĩ. Ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũreciria wa gwaka bũrũri. Enda gũtũraga. Ndagĩka ithano nĩ njiganu. 5 minutes wambĩrĩria gwĩciria ciana ikarĩa kĩ rũciũ ti ũtinda hau. Mwana rĩmwe nĩ mũndũ ũmwe nĩ mbogo. Tinda ũgĩterema. Tũra ũndũ ũmwe. Ũcio nĩ njetereirwo njĩke link. Nĩ njetereirwo ndehe ng'ano cia Kamonda ndĩcirehe rĩ. Mwambia kũnjĩra ndagĩka 10 ũndũ ũmwe. Mũgayane ndagĩka iria ciĩho. We woe ciaku igĩrĩ. Na niĩ njoe ciakwa ithatũ cia gũbanga wĩra wa rũciũ. Korwo ndũkũigania ciakwa ithano caria ũngĩ wĩna ithano ituĩke 10. Nawe nĩ ũgũthimwo gonorrhea. Aya gonorrhea. Mũtikorana. Na syphilis. Syphilis nĩ ũkwĩtia ndagĩtarĩ namba. Ndagĩtarĩ nĩ egũgũce. Thank you, daktari. Nĩ ũkũria mũno ndagĩtarĩ onekaga kũ. Nĩ ũgũcaria gakonia. Akũigania ndagĩka ithano ciakwa ũthiĩ ũkaihũrĩrĩrie cituĩke 20. Gakonia nĩ ũgũcina gathũe wega. See you next time. Huh? Thank Asante you mũno. sana. Thank you mũno. Na njĩtĩkĩre ngeithie mami witũ. Wow, go ahead. Ekũrĩa Thubukia, etagwo nyina Maina kana Janet Njeri wa Mwangi. Ndamũgeithia mũno, amenya nĩ ndĩmwendete na Ngai atũre amũgitĩire. Ndarĩ kũraya rĩrĩa wanyonaga, gũtiarĩ mũndũ ũngĩanyonire. Mũkayo wakwa rĩrĩa ndakaya, waiguĩkaga tarĩ inegene. Elohimu nĩguo wĩkaga, mũndũ ũtarĩ kĩndũ. Ndirikanaga thirĩ wandĩhĩire, ũcio nĩguo kĩanjũragire. Gũtiarĩ mũndũ ũngĩokire kũndeithia, nowe Elohim. nĩguo wĩkaga, mũndũ ũtarĩ kĩndũ. Thank you so much. Etagwo Charles Wachira. Etagwo Elohim Ruru. Kũrĩkia tũrarĩkia gĩthaa gĩa thĩrĩka tondũ na ndagĩka ta 25 gwĩtigarĩte kũrĩkia handa thaa 7 ndagĩka ici 25 harĩ cio mũthikĩrĩria 10 nĩ ciaku cia gũcaria ciringi 10,000 kuma kũrĩa gwa Changamkia Krisi nĩ thimũ-inĩ yaku hũra namba ĩno Star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. O ũguo peke yake ciũria iria ũrorio nĩ ciũria hũthũ mũno. Na Changamkia Krisi mũthikĩrĩria nĩ agũcokeria ngatho nĩ gũkorwo wendete Inoro. Na tondũ tũrenda mbeca ici gũkinyĩre nĩguo tũgayane tũmenye ngano na thawani rĩ. Yes. Wakonyore yandĩkithia. Ciringi 10,000 in the next like 10 minutes ũguo. Yes. Tũkũhũra thimũ oro haha. Ĩkorwo ndũrikĩte kuo. Kwĩragwo the last minute can save a man. Yes. Na ũkorwo we nĩwe wetereirwo nĩ gĩũthi gĩkĩ na ũkorwo mũnyaka waku we nĩ ũmũthĩ. Kinya kuo ũrio nũ ũkũrĩhagĩra hagaria. Uga nĩ Jeff na Nyox. Ũrio nũ ũkũrĩhagĩra kera. Uga nĩ Nderitu wa ihũra. Ũrio nũ ũkũrĩhagĩra kũihũria. Uga nĩ Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Yes. Ũrio nũ ũkagathĩrĩrĩka. Uga nĩ wakarĩri na Kamore na Gĩkonyore. Ciũria hũthũ ũguo, very easy questions. Ũgacokia. Ũrio nũ mwambĩrĩria wa Inooro FM nĩ Kĩbakĩ kana nĩ SK Macharia? Cokia. Ũrangĩrekĩrire kana nĩ Ruto. Nĩ Ruto ĩ. Kana nĩ SK. Kana nĩ Kindiki. Kana nĩ Kindiki. Kũringana na ngoro yaku. Kĩũria kĩu kĩrarĩ funny. Ah, ĩyo nĩ funny. Kana nĩ Kĩbakĩ. Nũ mwambĩrĩria wa Inooro FM? Kĩbakĩ. Kana nĩ SK. Ahũra star 236 star 2 hash tũkĩaria ciatangamkia rĩngĩ nĩ thimũ tũkorwo tũkĩhũra. Rĩu nawe angĩkorwo nĩ ũrabatara kũguthũka handũ ta wakarĩndĩ rĩu agĩthiĩ kuona ndagĩtarĩ Nĩ ũndũ wa? nĩ ũndũ wa kũrorwo kana nĩ syphilis kana nĩ gonorrhea kana rĩngĩ nĩ ĩno ya gwĩthũa na gakonia. Rĩu ũngĩenda gũkorwo nĩ ũrenda kũguthũka hau na nĩ ũrabatara rĩngĩ nĩ ũrabatara ũrarigwo gũthiĩ atĩa nĩ ũndũ wa nginya kũiga thiri cia kũrĩa wathiĩ na wikũ. Ndagĩtarĩ ngĩũka gũthima no uge. Ũgoka ũheane example. Niĩ ndingĩthiĩ nawe no nginya ndĩmere. Nĩ wathimwo nĩ wĩthũire ingĩkũririkanagia gwĩthũa. Ĩ nĩ wĩthũĩte? Ũngĩgũrũka. No igua tũiyũrwo syphilis nĩ ĩgũrũkagia mũndũ. Ũkage uge woka gũthoma mohoro. Ĩtage Ng'ang'a wa Njoroge. Ĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Noka gũkerũra. Gũkũ nĩ TV. Gũkũ ndoka Hot 96. Na icio nĩkĩ kĩrangia? Syphilis. Rĩu ingo nĩ njĩra hũthũ. Thorime na ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki na nĩ ũraheo cashback wathiĩ thabarĩ na Wingo. Kĩ download Wingo kũrĩa gwa thimũ-inĩ yaku harĩa ha Play Store kana ha App Store kana ũgatũma kiugo Wingo kũrĩ 20425 onawe ũkuona ũcamba. Wingo, let's go. Bas. Tũrĩkie kũrĩa kwa unclaimed financial assets authority mũthikĩrĩria twauga mbeca nĩ nyingĩ nĩ iria tũtigĩirwo nĩ arĩa matwendete aciari aitũ manathiĩ hau gabere arata aitũ rĩngĩ mũndũ wa gũtuĩte nĩwe beneficiary wa indo ciake no ndũmenyaga kana ndũmenyaga ũngĩambĩrĩria kwa Unclaimed Financial Assets Authority rĩu me mũbango wa gũteithĩrĩria we ũgĩkorwo wĩna lost found assets campaign ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ hena aciari aku mahurũkire yes rĩngĩ marĩ na account na ndũĩ yes kana onakorwo marĩ nayo ndũmenyaga ũrĩa ũngĩona mbeca icio ikorwo ikĩmũteithia mwĩna siblings ciaku kana arĩa matigirwo so mbeca icio itũire bengi yes rĩngĩ mwarĩ na kĩama mwathondekete arĩa mwathondekete nao rĩ nĩ mathire majuu kana matingĩkinyĩrĩka na nĩ ũrigagwo ũrĩa mbeca icio ingĩmũteithia you are legible yes hena shares warĩ nacio nĩ ũrigagwo rĩrĩ mbeca iria ciumĩte kũrĩ shares icio rĩ Yes. ũngĩciona atĩa ndũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Thika Stadium kuma tarĩki 24 nginya tarĩki 28 nĩ wiki ĩno ĩroka from Monday all the way Yes. nginyagia Friday ũthiĩ kũu thiĩ Yes. na copy ya ID yaku angĩkorwo nĩ mũndũ wahurũkire thiĩ na death certificate yake angĩkorwo nĩ kĩama kana organization ndũgĩthiĩ na registration certificate wakinya kũu nĩ ũgakora mawakiri nĩ ũgakora andũ aya metagwo Unclaimed Financial Assets Authority magũteithĩrĩrie mamũteithĩrie mwĩ ta family rĩngĩ mũragiĩka na hena mbeca na manama mũngĩgũra mũgũnda na mwake handũ mũngĩta hanyu no mũtimenyaga ũrĩa mũngĩciona yes hena mbeca cianyu ciĩ handũ mũngĩambĩrĩria nginya biacara no mũtimenyaga Mũndũ angĩka atĩa? Thika Stadium kuma tarĩki 24 nginya 28, kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11, na ndũrarĩhio ona teni. Ũkore mawakiri honge itiganĩte igũteithĩrĩrie nĩguo mbeca ici kinya moko-inĩ maku. Na andũ metagwo Unclaimed Financial Assets Authority marauga mbeca iria ciĩ kũu cia andũ a kĩrĩma, you people are rich but you don't know. Niguo. Tumire tune mbeca ici. Yes. The meantime, no ũhũre namba ĩno thimũ-inĩ yaku nĩ ũndũ wa ku access database ya kana database ya UFAA. No ũhũre star 361 hash, star 361 hash, ũkorwo ũkĩ access database O ũguo peke yake. Ĩni. Star 361 hash peke, o ũguo tu. O ũguo tu, eh? Ũgakorwo nĩ ũra access, ũgakĩrora, ũgakĩhota kũmenya kana wĩ ũmwe wa andũ acio mangĩkorwo magĩkorwo makĩamũkĩra indo iria ciao ciorire mbeca. The Unclaimed Financial Assets Authority, UFAA, receive, safeguard, reunite. Ĩni, na rĩmwe maũndũ ma hinahi nĩ magũmagĩra mũndũ, mwana akarwara, ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya, kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya. Angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari, rutaga gũtũ gwaku wega, nĩ tondũ tũrenda gũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ kĩ? MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra wa a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Tamenya gũtirĩ maratathi, gũtirĩ referrals, gũtirĩ payslips atĩ ũrabatara nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ngombo. Ũrabatara o thimũ yaku tu peke yake, na nĩ ũraheo ngombo ya hinahi ya nginyagia ciringi 20,000. Rĩu angĩkorwo wandĩkĩtwo rũhonge-inĩ rwa thirikari, AP kana nĩ DCI, MyMobi tamenya nĩ ĩragũtangĩkĩra. Kwĩyandĩkithia nĩgetha ũkorwo ũkĩheo ngombo ya hinahi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan, ũrabatara o kũhũra star 531 hash, ũgakorwo ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya gĩbandĩ gĩa bũrũri, na no wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe, ũtukũ, weekend, mĩthenya ya public holidays, na nĩ thutha wa mathaa ikũmi na 24 mbia igũkorwo thimũ-inĩ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, mũthikĩrĩrio wa Inooro FM, nĩ tondũ mararengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi nĩ njĩra hũthũ ya kwamũkĩra ngombo na nĩ ĩraiga thiri ciaku. MyMobi, quick cash bila drama, uko Uko sorted. sorted. Yes. Thabarĩ citũ kũraya Kenya na kũraya na Kenya tũratwarwo nĩ View Travel. Yes. Nĩ ũkwenda gũtwara family Christmas kũndũ gwĩtagwo Masai Mara, ndũkĩreke mathiĩ kũndũ gwĩtagwo Dubai, ndũreke mathiĩ Cape Town na Zanzibar, Qatar, nĩ magũthiĩ China. Gũtirĩ handũ View Travel matakoragwo na gũtirĩ handũ matangĩgũtwara. Kenera holiday ĩno. Banga ũrĩa ũgũthiĩ, korwo nĩ ndege, kũrĩa ũgũkoma korwo nĩ mũkawa, kũrĩa ũgũthiĩ gũcera kũndũ kwĩna sites thaka thaka, reke ũbangwo nĩ View Travel. Nginya mĩcokere yaku, ĩkorwo mũkwenda gũcoka na ndege, ĩkorwo mũkwenda gũcoka na SGR, kana mũkwenda kĩndũ gĩtagwo self drive, icio ciothe nĩ ũgũciona gwa View Travel. Ta mahũrĩre thimũ na ihenya na namba ĩno. 0703 254 254, 0703 254 254. O ũguo peke yake, mũthikĩrĩria, na kũu nĩ gũbanga Christmas yaku wega. Metagwo View Travel, dream, explore, discover. Discover. In fact, thaa ici marauga View Travel, moments that matter, memories that last. Ĩyo nĩwe ũriugaga, ĩyo nĩwe ũriugaga. Kaundũ. Ĩyo nĩwe ũriugaga kuma ũmũthĩ. Erakegia na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya gako ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgũra citizenduka.com, ona kana download app ya View Sasa. Cagũra Citizen Duka ũtekũrĩo na ndururu. Cagũra indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre, nao Citizen Duka makũrehere nginyagia hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 peke yake angĩkorwo wĩ matũra-inĩ ma Nairobi. Citizen Duka is the home of discount. Thaa 7, mũthikĩrĩria, ĩtigĩtie kuota. Yes. Tũrathiĩ mburuguto, eh? Mũthĩ nĩ gũthiĩ mburuguto rĩu. Yes, mathaa very fast. Thaa 7, mũthikĩrĩria, ĩtigĩtie kuota, kwĩna SMS 100, thimũ no kũmenũka gũkũ. Ai, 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 ai. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tũginotana. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wareherwo cai ũkarigwo ka nĩ cai ka nĩ menjegethe. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndarahũthĩra macani ma Eden Tea. Macani ma Eden Tea kuma Karirana Tea Estate manyitaga wega na ihenya, na to ũguo tu, twĩna mĩthemba ngũrani. Kũmenya cia Eden Tea, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ambunge gwĩkũa birioni 12 cia kĩgĩna kĩa Hustler Fund nĩ ciungumanĩtio. Nao ahunjia a moro gũcakaya ũici wa makanitha gĩcigo-inĩ kĩu. Na president wa tene wa Malawi Lazarus Chakwera nĩwe ũratongoria mĩario ya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Tanzania. Macio na mangĩ maingĩ nĩ tũkũmenyithio nĩ Ng'ang'a wa Njoroge ikĩhanda thaa 7 cia mĩaraho. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici, nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Mĩaka 25 ya ũtungata wa Safaricom, rĩu tũrauga shangwe at 25. Na nĩkĩo tũrauga popote ulipo tamenya kwĩna mbĩgĩga ya iheo mwaki mwaki kũrĩ customers a Safaricom arĩa marahũthĩra gũtũma mbeca, lipa na M-Pesa na motungata mangĩ maingĩ ta ma kũgũra ndagĩka cia kwaria oro ũndũ ũmwe na bundles. Kũmenya ici na ingĩ makĩria ciĩgiĩ Safaricom popote, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria tũgũkundia cia 180 million up for grabs. Ũria andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Cabaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya nduka kana supermarket hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers, Thika. Nice na nice nĩguo tũrageithĩka twageithio rĩu gwakinya nĩ ngima mũcamo mwega mũtu mwega. Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea nĩ mũtu ũthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene wĩna vitamins na minerals na ũrendio na thogora mũbacĩrĩre. Oho mena mũcere wa Pure Pishuri wĩna mũcamo mwega nĩguo tũkũhinyĩrie maingĩ megiĩ mũtu wa ngima wa Nice Extra na mũcere wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa Pure Pishuri. Nyitana na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Wanaigua mũndũ akĩhĩta na akoiga niĩ ndirĩ nyũngũ ĩrĩa ĩrugaga na ndĩrĩe. Ũguo nĩ kuga atĩ mũndũ ũcio ekĩrĩra kĩo ũndũ-inĩ mũna watuĩka wa kũguna andũ angĩ nowe ndũnamũguna. Nĩ ũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa wagatĩra ngari yaku insurance na arĩa angĩ ũrĩkuaga na ngari ĩyo, mũtino ũngĩhanĩka nĩ ũkũrĩhwo ngari yaku ona arĩa ũngĩkorwo ũkuĩte onao nĩ mekũrĩhwo, nowe mwene ngari ĩwe ũramĩtwarithia ndũngĩrĩhwo orona kĩ tiga ũkorirwo wĩgatĩire personal accident cover. Kwoguo nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ũkũgatĩra ngari yaku insurance warie wega na ũrĩa ũrakũgatithia insurance cover ĩyo agũtarĩrie wega nĩguo ũtigĩrĩre atĩ cover ĩyo ũkũgatĩra ngari yaku oro nawe nĩ ũtarĩtwo ho nĩguo mũtino ũngĩhanĩka no ũgurare ũru kana wonje ũndũ ũtangĩhota kũruta wĩra kwa ihinda ona kana kaimana, onawe nĩ ũkũrĩhwo mbeca cia gũkũhotithia kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ wega ũgatĩre ngari yaku insurance ĩrĩa onawe ũngĩgunĩkĩra ho mũtino ũngĩhanĩka ndũkahane nyũngũ ĩyo ĩrugaga na ndĩrĩe. Ndereba, reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩ thaa cigana? Nĩ thaa 7 ĩtigĩtie ndagĩka 9. Ũrahũra thimũ amba ũtige kũhũra. Wait a minute. 0716 ĩrambĩrĩria ta yakwa, ĩrambĩrĩria ta yakwa 709. Amia nyambagĩrĩria ũguo. Ona niĩ ndĩna 709 ndecia ndarĩa indo. Eh? Ah, Eh? Changamkia Chrissy. Na by the way mbeca ti thiru. Aca. Ona mũndũ ũraingĩra thaa ici. Nona thaa ici mũndũ ũrathaka thaa ici? Yes. Ah, arakĩingĩra thĩinĩ wa draw ya referee. Ya referee mwenyewe. Eh. Referee nake akĩaneane ciringi ciake 10,000 na kwĩragwo kũrĩa tene ti gũkoroka. Ndiamenyaga nĩkĩ thimũ ĩno ĩngiaga. Ndiguaga ĩkĩgia Joy. No nĩ kũgiĩte ona Jeff. Ona nginya Jeff nĩmagire. Yarega rĩ ndũhure na ya guoko. Rĩu ya guoko ndĩgũgĩtamba ndĩgũgĩtamba. Ĩgũtamba nawe ũrĩhũragĩrwo thaa 6. Anjĩra mbeca iria irandũmĩire nĩ irathirire. Mũkwe. Ĩgũre na yakwa nĩ ũndũ wa gũsave rĩrĩ. Mazaa. Nĩ ũrageithio nĩ Rachel Jenga. Nimesalimika Rachel Jenga. From Iraq. Baghdad. 0716. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo atĩrĩrĩ kaira ũhũre thimũ ĩyo. Nĩgetha tũkorwo twahĩtũka na andũ erĩ arĩa maingĩra Inoro FM Facebook Maina mũini aranjĩra ngũgeithie na mũrata ũngĩ ũgwĩtwo Karo Gathuri. Irathimo citũ Ngai nĩ aciũĩ. Amen. Na atũĩ na marĩtwa maitũ. Hallelujah. Nĩamugaga wona twamwĩhoka Status maũndũ failed. maitũ marĩthiaga wega. Ona twatumanĩrwo nĩ moritũ na nduma mĩthemba mĩingĩ, arĩkoragwo hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ maitũ marĩ mothe, na nĩarĩtũkinyũkithagia na gũkinyanĩria mĩoroto itũ. Nasikiza njega ũcio ĩ. Irathimo citũ Ngai nĩ aci. Hai, sasa tũracaria mũhotani witũ wa kĩndũ gĩtagwo Changamkia. Changamkia Chrissy. Njĩtagwo wa Karĩndĩ twĩ haha na Kamonde. Ndakũhũrĩra na namba yakwa tondũ ya Inoro ndĩrathiĩ through. Na ndakũhũrĩra purposely gũgwĩtĩra mbeca. Namba yaku nĩ 0716 ĩkarigia na 750. Wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo atĩa? Oi, nĩ ũkĩaria na Kamonde arĩ we? Ndũkĩmwĩre igue kana nĩ niĩ. Ĩ ũcio nĩ Kamonde. Ĩ ũcio ũraria hau nĩ Kamonde. Ũcio ũngĩ rĩu no ũkĩkona nganja ti wa Karĩndĩ. Ona niĩ ndĩraigua tarĩ niĩ. Ai. Ndũkĩhingũra Inoro. Ndũkĩhingũra Inoro. No nĩ ũthakĩte Changamkia Chrissy, eh? Ndũkĩmwĩre arore kana ena mbia. Nĩ ũthakĩte? Rĩu kĩrĩa tweka nĩ rĩrĩ. Gũgwĩtĩra ciringi 10,000. Na nĩ ũraiguĩka Inoro handũ ya rũma. In fact kĩrĩa ũngĩka no ũgeithie andũ erĩ makũĩ wega makwĩre nĩ makũigua kwa Inoro. Tareke ngeithie ũrĩa wanguo na tuma wĩra nake. Yes. Etagwo Kĩmani. Kĩmani. Ĩĩ etagwo Kĩmani na ngeithie kairĩtu gakwa getagwo Ani. Ani. Ke Naivasha. Ĩĩ. Ke Naivasha. We wauga wetagwo atĩa? Etagwo Njeri. Njeri. Ĩĩ. Thank you mama and congratulations weko. Niĩ ndĩ Thubukia gwa Kahiga. Kũrĩa kwa Ngarũya. Kwa Ngarũya Junior. Ah, mũtigakĩrekie njambe. Nĩ ũndũ wa Thubukia kũrũngara. Nĩ ũndũ wa Thubukia kũrũngara. Congratulations Jerry. Na mbeca icio nĩ iroka thimũ-inĩ yaku right away. Right away. Right away nĩ iroka oro rĩu ciringi 10,000. Nĩnguona nĩnguona njĩtĩkie. Asanti sana. No gĩbarũa. Oh. Oro rĩu oro rĩu Jerry witũ. Thank you. Thank you, God bless you. Anga twĩ thimũ-inĩ tũtigwĩka tarĩ ithuĩ. I don't know. Itanakĩigua tarĩ ithuĩ ona niĩ. Onawe ndũraigua tarĩ ithuĩ. Ona niĩ ndanaigua tarĩ niĩ. Aha. Auga ndanaigua tarĩ wa Karĩndĩ. Nendaga tũcarie Jeff atũteithie nĩ ũndũ wa you get nĩ you see arĩa eh. kũ-disburse. Eh, ita Ĩtagwo- disburse nĩkĩo ndĩramwĩra kĩrĩa. Na nĩmenyete gĩthũngũ no igua ndamenya disburse. Atĩ- Disburse-ĩte. Kũ-disburse, Eh. kũ-disburse. Gĩtĩ- Jeff wĩkuo Mbũgua? Amwĩre oke nĩaretwo nĩ. Nĩ nĩ aretwo. Karĩndĩ nĩ mũciĩ rauga atĩ ta mwĩre oke. Ngai. Okange na ihenya. Ta mwĩre oke atĩ ta mwĩre oke. Ahiũhe. Very fast. Wakarenge. Yo. Niĩ njĩtagwo Kĩaindĩ gũkũ mwena wa Mairũ ithathatũ Bahati na Nakuru County. Ũhana atĩa baba? Nĩ kwaga biũ ngeithĩria Kamonde. Ndageithĩka sana. Na he kĩũria warĩtie mũno kĩhũthũ mũno na ngĩigua ta ingĩenda gũteithia mũthikĩrĩria. Ũkĩmoria nĩkĩ thimũ yakwa na ya mũndũ ũgwĩtwo wa njohi ĩingĩraga. No ũhe ndagĩka ĩmwe ndĩmere. Ki thaa ici. Nĩ ndakĩmera rũciũ ngĩgwĩtĩra wa njohi wa kĩrori-inĩ maina wa magũrũ brother mwabaya na thũ ya ngoma rĩ. Nĩ moke haha mũkinye na ihinda rĩega nĩkĩo yuma irũ ithathatũ twĩyo. Thank you. Nĩ gĩthaa gĩatũma. Nĩ ithaa rĩatũma. Eh, No imeenda nĩakamera sana. rũciũ. Eh, rĩu rũciũ tũgĩkorwo tũtatengeretio nĩ ithaa rĩ no tũmũhe the opportunity. The opportunity. Yes. Namũkora? Oh. Ndũramwĩra nĩ na ihenya. Erwo teng'ere nĩ wa Karĩndĩ ndũnamwĩra. Erwo oka mara moja nĩ wa Karĩndĩ kana ite mũtu. Ehe. Ndũramwĩra nĩ na ihenya hanini. Wathiĩ atĩa mũnene? Ndĩronire ka video kangĩ ka rĩrĩ ga gũkũ. Ũrĩ ndiũĩ kana nĩ after mwaka ũmwe TikTok kwĩrehagĩra ga video ga tene. Akĩinia tũmarinda. Tũinĩtie tũmarinda. Edi. Wani yaku. Ũinĩtie tũmarinda. Ndakeithĩria ta Karĩndĩ. Niũ. Ĩ weũ. Ĩ weũ. Nĩ weũ. Athũkũthĩte andũ maugage oi independent itũ indi. Indi itũ rĩ. Karĩ karĩ. Last year, Gwĩtwo nĩ a ka time one year. like, eh. A time like that. Ĩ. Wow. Ũinĩtie tũmarinda gũkũ. Ĩ korona ka tũiyũrie tũmarinda. Nĩ korona yoka nĩ O, ngoro nĩ ya ndũ. kena. O nĩ ngoro ya kena. No no menya ngũringithanagia na rũngĩ rwa korona ĩtanoka twarĩ na hips. Ũyũ mũtũrĩre ndũrenda mapureca. Ũyũ mũtũrĩre. Nona mũtũrĩre thaa ici ndũrenda maũndũ maingĩ. Wenda gũbangwo. Ũikare ũtarĩ na maũndũ ũrakuania meciria-inĩ Ũgũthe maku. free. Ũgũthe free. Ũkĩa gũtha free. Mũnyamũ wĩtware. Reke ngwĩre. Wĩke ũguo. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, ndĩmũhunjĩrie ciana cia Ngai. Ndũngĩhota kwĩyongerera gathaa ona kamwe. Nĩwanyita? Rĩu rĩ, no nginya ũgĩikare ũtigĩire Ngai maũndũ maku mo mothe. Nĩ ũrenda Akarĩta thiĩria na mũtũrĩre ũrenda gwĩkwo. Twendaga ũũ. Wĩtware no tendero. Mwanake ũyũ nake Ũgega. aranĩte ta njoka cia nda. Igua. Gega. Aranĩte ta njoka Menya- cia nda. Karibu Reverend. We are happy to see you. Waganaga ta njoka cia nda. Arĩ koru kaganĩte. Ĩ mũtũrĩre No ũrenda. mwanake ũyũ kuma mambi gũciara na gĩkonyore. Nĩaganĩte. Aca ndauga mũtũrĩre. Awethiĩ. Mũtũrĩre ũrenda. Tũrĩa na matairokanĩra. Rĩu nĩwona nĩwe wagweta. Karibu Reverend. Inũke we. Tigathahie kĩgongona. Referee ena mbeca. Ĩ, na ira ndĩraheanire. Ona ũmũthĩ no akũheana. Ndĩraheanire maũndũ wa Eldoret. Oh. Ehe. Ĩ. Tũrathiĩ- Eldoret, ũnyinyi maete maũndũ wa Eldoret. Eh. Ndiaririkana. Mwe twaheana Subukia. Mwaheana Subukia? Ĩni. Good. Star 236. Star 2 hash. Nĩ thaa mũgwanja cia mĩaraho mũthikĩrĩria. See you tomorrow. God bless you. Enjoy your afternoon. Tũkwendete mũno. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbura kairĩte Inoro noyo ĩraca. Gĩcina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Ambunge gwĩkwo birioni 12 cia kĩgĩna kĩa Hustler Fund nĩ ciungumĩtio. Ahunjia gĩcigo-inĩ kĩa Moro gũcakaya wĩici wa makanitha gĩcigo-inĩ kĩu. Na president wa tene wa Malawi Lazarus Chakwera nĩwe ũratongoria mĩario ya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Tanzania. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ matuĩkĩte a kũbunja kanitha, makaiya indo cia kanitha, kanitha kũiyĩtwo nginya indo cia kũrugĩra, mathuburia, indo ta ici tũtingĩiga nĩ tondũ nĩ gũkire kwa bunjwo. Ũguo no njũrie thirikari ĩno itũ ĩrehe birioni iria yeranĩire thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũyũ, birioni 20 iria thirikari yaugire ciĩho ciũke, na nĩgetha arimũ aitũ othe arĩa mararĩ intern mwaka ũmwe mahote kwandĩkwo ta PNP. Ndendagia njohi mũthenya ũmwe nginya ona nduramu ng'ima na mĩtũngi 10 ona mĩtũngi kuma ta rũcinĩ thaa 3 ndakoragwo nyendetie ta mĩtũngi 5 njohi ya mũng'arĩ. I have informed the Commonwealth Secretary General of my acceptance of the mission, provided that the Tanzanian government welcomes my engagement as a neighbor and friend. Thaa 7 cia mĩaraho amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Ciringi birioni 1.4 nĩcio ikoretwo igĩkombwo na kũrĩhwo oro mweri mũbango-inĩ wa kĩgĩna kĩa Hustler Fund. Abithaa mũnene wa kĩgĩna kĩu Henry Tunoi oigĩte harĩ bajeti ya mwaka ũyũ marathukĩirwo mũigana wa ciringi birioni 14, ĩndĩ no birioni 1.4 ihũthĩkĩte. Hamwe na ũguo Tunoi oigĩte nĩ marageria gũkinyĩra andũ arĩa manakomba kĩgĩna kĩu na kwaga kũrĩha. Ekwaragia arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũramati wa igĩna cia mwanya. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩrekwo wa kũrĩ ũhũthũ birioni 12 cia Hustler Fund nĩ ciungumĩtio, na memba a kamĩtĩ ĩyo marenda maobitha a Hustler Fund gũcabithia marĩtwa ma andũ arĩa makombete na arĩa marĩhĩte kĩgĩna kĩu. Gĩkundi kĩa arutani a junior secondary kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ kĩrũrũnganĩte gĩgĩũkĩrĩra thirikari nĩ kũmatirika mĩhang'o-inĩ ya wandĩkani wayo. Arutani aya moigĩte thirikari ndĩronania waragania na wĩigĩrĩrĩki, amu ona thengia ya kwĩrĩrwo atĩ nĩ mekwandĩkwo ta aruti wĩra a gũtũũra matirĩ mandĩkwo. Maroiga makoretwo makĩheo ndũmĩrĩri itaratwarana na ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũmatukania. Mwandĩki witũ kũrĩa Laikipia Peter Mwangi nĩwe waranĩirie nao. Arutani a junior secondary kuma kaunti ya Laikipia nĩ mateanĩirio mĩario ya President William Ruto ĩrĩa ĩrĩga kũrekereria kiuga nĩ mekwambatĩrio ngathĩ thutha wa ihinda rĩa mĩaka 2. Of the pronunciation and the remarks that was being made by our able president, I was worried that this the same president who prioritizes education is the same president who is going now coming up to punch in terms. Tweranĩire atĩ nĩ contract nake njuge ũguo tũrerirwo atĩ andĩkĩte kĩrĩa arimũ 100,000 aca ciandĩkĩtwo arimũ 56,000 ithuĩ tũtiandĩkĩtwo, ithuĩ tũrĩ under contract rĩu twandĩkwo nĩguo gũkinyia 76,000. We signed a contract worth 12 months only, not to 24 months. Tunajua 24 ni 24, 12 ni 12. Sisi mkataba ambao tulipewa ulikuwa miezi 12 na hiyo ingine hatujui. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Nyahururu, arutani aya maratetia thirikari makiuga ona mũcara ũrĩa maraheo ndũngĩmahotithia kũhingia mabataro mao, makĩongerera atĩ ona mĩrutĩre yao ya wĩra no mĩritũ. Marenda thirikari ĩthikĩrĩrie makaya mao o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia mĩrutĩre yao ya wĩra. At this moment we are receiving 17,000. 17,000 is a big joke for a teacher who went through education, who went through a degree, who went through all qualifications to acquire and attain a TSC number. Mogus power uguo kindu kia turaheo ri twaheo kindu gitari kiene na nginya gutiri allowances andu acio maheagwo igana 17k Mogus power na tutingiri new contract tondu nginya marua maitu na mandikitwo in bold ati ni mwaka umwe peke yake na kuma hau uguo tukorwo tuki disobey the court order and we are country that force the regulation and the what you call the rule of law and we not allow that one tutigwetikira. Ũguo no njũrie thirikari ĩno itũ ĩrehe birioni iria yeranĩire thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũyũ, birioni 20 iria thirikari yaugire ciĩho ciũke, na nĩgetha arimũ aitũ othe arĩa mararĩ intern mwaka ũmwe mahote kwandĩkwo ta PNP. Arutani aya mararikwea birioni 5 only makue confirmed on permanent and pensionable term. Koguo ithuĩ tũradimandi thirikari ĩno ĩtigane na kũbanga siasa thikũ 5 tu. Ĩno nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ kĩama kĩa arutani a cekondarĩ KUPPET rũhonge rwa Laikipia, makiuga no megũthiĩ na mbere na gũtetia thirikari nginya rĩrĩa ĩkakinyanĩria wendi wao. Ngiribota Inooro FM kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Tũingĩre Naikuru kũrĩa ahunjia gĩcigo-inĩ kĩa Moro nĩ marigithĩtio nĩ wongerereku wa ciĩko cia ũici ũrĩa ũratabanio makanitha-inĩ. Makĩaria kũrĩa mwena wa Tayarĩ, maroiga kũrĩ na gĩkundi kĩyũmbĩte kĩa aici arĩa marabunja makanitha, makaiya macini cia kũhunjia na itĩ. Marenda borithi kũmatia mĩriũngũ mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩguo kũhĩtana na ekinaĩ acio arĩa mamatũngĩtie hathara nene. Joel Kĩmani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kũrũmĩrĩra wongerereku wa ciĩko cia gũbunjwo kwa makanitha na macini hamwe na indo ingĩ kũiywo, ahunjia na atongoria a kanitha mwena wa Moro morĩtie maabitha a borithi gwĩkĩrĩra kũgĩa na mĩriũngo mathaa-inĩ ma ũtukũ, kuona nĩguo waganu ũcio ũratabanio. Ũngĩhoya thirikari ĩgerie gwĩkĩra security na kũgĩe na patrol, nĩgetha ingarao gwakĩonekaga patrol nĩ ĩrathiĩ na mbere ũtukũ, na nĩgetha tondũ indo ici mũno makĩria ciyagwo mathaa macio ma ũtukũ. Mimi ni wa kanisa la Good News Brethren kama bishop wa hapo. Hatuna security safi kwa sababu kwa kanisa tunaibiwa speaker. Kama mimi sasa sina speaker, masafuria ya kanisa yote imeibiwa, wanakuja wanarogota vitu vyote mpaka vikombe mpaka nini. Atongoria aya a kanitha maugĩte makoretwo makĩinũkia macini hamwe na itĩ cia kanitha mĩciĩ-inĩ yao, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmatwarĩrĩria hathara nene kumana na guoya wa kũiywo makanitha-inĩ. Rĩu twarĩkia service tuohaga indo rĩu ningĩ igacoka mĩciĩ, na rĩngĩ mĩciĩ itũ nĩ ĩrĩ kũraihu mũno, rĩu kũbidi na transport ya gũcitwara nĩgetha igatuĩka icoke. Watusaidie na maaskari ambao watakuwa wakifanya patrol hata usiku, kwa sababu usiku ndio unakuta wa vijana wanajigamba, wanafanya mambo mengi machafu kama wizi wa makanisa. Na sio hilo kanisa tu, tuna makanisa mengi hapa ambayo imeibiwa. Kwa hivyo siku ya leo tungeomba serikali itusaidie, na mahali pako tena mahali ingine ningeomba, na niombe sijui ni kwa mheshimiwa ama ni MCA, ningeomba tu tuongezewe mataa, maana hata hapo kwa kanisa ambayo ninahubiri panagiza zaidi, hata usiku huwezi pita. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nikienda maombi usiku, sasa siendi kwa sababu utakutana na vijana hapo. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ matuĩkĩte a kũbunja kanitha, makaiya indo cia kanitha, kanitha kũiyĩtwo nginya indo cia kũrugĩra, mathuburia, indo ta ici tũtingĩiga nĩ tondũ nĩ gũkire kwabunjwo. Mũingĩ ũrĩtio kũnyitanagĩra na maabitha a borithi nĩguo kũhukia ciĩko cia ũici, gũkũ nao atongoria a makanitha magĩthingatwo kuongerera ikĩro cia ũgitĩri wa makanitha nĩguo gwĩthema gũthiĩ hathara makĩria. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Tũingĩre Mũrang'a kũrĩa matũũra ma Kĩgio, Gaitegi, Gakurari, Gĩatutu hamwe na mangĩ gĩcigo-inĩ gĩa Gatanga kũrĩa mũhuro wa Mũrang'a marĩ na ngumo ya ũrugi na wendia wa njohi cia ibango. Nĩ njohi yarugagĩrwo rũĩ-inĩ rwa Cania na gũcũngĩrĩria mwanangĩko mũnene wa gũtua mbeũ njĩthĩ ingĩ igege. Na ona gũtuĩka rĩrĩa yathira koimana, aikari marerahĩra kũnyiha kwayo, aingĩ a arĩa mamĩrugaga rĩu makĩgarũrũka na kwanjĩrĩria biacara ingĩ cingĩmaguna. Joseph Wachira, mwandĩki witũ kũrĩa mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, nĩ acerete mwena ũcio na akamũrĩka ũgarũrũku ũyũ. Matũũra-inĩ ma Kĩgio, Gakurari, Gaitegi, Gĩatutu gatagatĩ ka matũũra mangĩ nĩ kũmwe ũrugi na wendia wa njohi cia ibango wanakorwo ũkĩhuha mĩrũri. Kũrĩa yarugĩrwo rũĩ-inĩ rwa Chania yacokaga kwenderio nginyagia mĩciĩ-inĩ. Ũkaingĩra mũciĩ-inĩ wa Mĩrĩ wa Mbũi ũrĩa warĩ mũrugi mũnene wa njohi ĩno, na haha agatũtarĩria ũrĩa biacara ĩno yatwarithagio na mbere. Ndendagia njohi mũthenya ũmwe nginya ona nduramu ng'ima na mĩtũngi 10, ona mĩtũngi kuma ta rũcinĩ thaa 3 ndakoragwo nyendetie ta mĩtũngi 5 njohi ya mũng'arĩ, na twarugagĩra gũkũ Mũrĩtania. Na hĩndĩ ĩyo ndĩraruga nĩguokaga andũ aingĩ, ona hĩndĩ ĩyo ndiarũgamaga tondũ nĩyakuagwo nĩ andũ a Kĩũnyũ, Gatũnyũ ũguo. Koguo nĩ niĩ ndarĩ headquarter ya njohi, ũndũ ona itangĩenda kũigua njohi. Na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndagĩire na ihinda rĩa kũhoya, ngĩra Mwathani, rĩu niĩ baba nyamũ ĩno ndikũmĩenda gũkũ rĩngĩ, tondũ ndamwĩra athengie ndarehetĩkĩra. Niĩ ndaimire haha ngĩthiĩ ngĩkora Ndiũha community, ngĩmũkora ngĩmwĩra niĩ mũnene ndĩrona kũhiana kũhiana kũhiana. Akĩnjĩra nĩ ũkũmenya ũrĩa ĩrĩehera, nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkũmĩeheria, kana ũrĩa ndĩtũmaga thigari kũu cigathiĩ ikamĩona harĩa ĩrĩ. Ngĩmwĩra ĩĩ. Anne Wambui nake agatarĩria ũrĩa mũthuri wake arugaga njohi ĩno, na thutha ũcio ciana ciake onacio ikĩũrĩra wĩra-inĩ ũyũ. Thutha wa ciana ciakwa gũtiga-rĩ, ti thayũ wagĩũkire, tondũ nĩ maigaga rĩu no kwa Njumbe kũrendio njohi, gũtirĩ ũngĩ. Ona thirikari yoka eragwo thiĩ kwa Njumbe nĩkuo njohi yendagio, no kuma matiga niĩ nyonaga baida. Ona marĩ endia nene a njohi kwa mĩaka mĩingĩ, maugĩte gũtirĩ umithio mangĩrahĩra monete kumana na thũgũrĩ ĩyo. Ndaikaraga na mathĩna maingĩ mũno, nĩ twathiaga ũguo rĩngĩ tũkahĩtania na mũthuri, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ njũĩ nake mũthuri. Hĩndĩ ĩyo ndendia njohi nyingĩ ũguo na mbia ciakinya nyingĩ, ciakinya ta 10,000 kana 20,000, nake akora nacio. Na nĩguo kũhukia ũrugi na wendia wa njohi ĩno, maabitha a borithi makĩnyitanĩra na wathani wa matũũra na mũingĩ makoretwo makĩambĩka mĩhang'o ya kũhũrana na njohi ĩno. DCC wa Gatanga Damaris Kimondo na njĩra ya thimũ akiuga thengia wa ũguo nĩ makoretwo makĩeheria maabitha arĩa marekũĩrwo kũnyitanagĩra na endia a njohi ngananie. Maũndũ magacenjia, ona itũũra rĩrĩ nĩ waingĩra ũgakora kwĩna thayũ, gũtikoretwo na ũici, gũtikoretwo na ũhoro wa ngina wa kũraganwo kana kĩ. Na mwana waku nĩ arugaga njohi kana akendia bangi, geria mũno mũno kũmwarĩria na wethe cibũ na headman, tondũ acio nĩo marĩtũma andũ acio maimie njohi kũu. Ũndũ wa mbere no nginya ũnyitanĩre na andũ nĩgetha ũkamenyaga kũrĩa arahithwo, arĩa marendia kũrĩa marehitha, na andũ a nyũmba kumi ona aikari. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Kĩgio Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tũhũndũke gũkũ Nairobi kũrĩa anyiti itemi kana itemi rĩrĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Anyiti itemi sekta-inĩ ya ũkuui nĩ mahĩmbĩrĩirie ũnduthi na ngari iria cirahũthĩra mwaki wa thitima, nĩ ũndũ ũrĩa ũmanyihĩirie ngarama ya kũgũra maguta hamwe na ũthondeki kana gũthondekithia injini cia ngari oro ũndũ ũmwe na nduthi ciao. Mwandĩki witũ Patrick Njoroge no agomanĩte nao. Bũrũri wa Kenya nĩ ũthiĩte na mbere na kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũthii kũhũthĩra ngari na bodaboda cia thitima nĩguo kũrigĩrĩria ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Evans Emai ũrĩa nĩ mũtwarithia wa bodaboda ya thitima arauga bodaboda ici nĩ cirehete mogarũrũku harĩ ũkuui na no hinya kũiywo kuona cibataraga mũndũ gũcanjĩra kaunti-inĩ ĩrĩa arĩ. Difference ya hii kama hii electric sana sana si rahisi upate imekuwa involved na crime kama hizo, kwa sababu pikipiki kama hii kwanza mtu aweza akachukua kwako rahisi, ati amechukua tu self drive kama hizi zingine, unaona, kwa sababu moto itahitaji account yangu ndio ni swap, unaona. Ona thengia wa bodaboda ici kũhĩmbĩrio na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, atwarithia aya marauga ceceni cia gũcanjĩra bodaboda ici nĩ cimaraihĩrĩirie na kũrĩa marutagĩra mawĩra mao, ũndũ ũrĩa nĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ atwarithia na arĩa mahũthagĩra bodaboda ici mĩhang'o-inĩ yao. Changamoto tunapata kwa hizi vitu ni moto tu. Moto swapping station ziko chacha, ziko mingi. Kwa sababu unaweza enda kitu kama unaweza enda kama Kasarani, uenda kama Karen, uende kitu kama maybe 50 km, unafika huko hakuna hubs. So inafaa kila Shell uwe na hub. Marahoya thirikari kũrehe ceceni nyingĩ cia gũcanjĩra nduthi ici nĩguo kũhũthia motungata kũrĩ atwarithia na kũrĩ athii. Ile tunaomba tu gava kama ni swapping stations ziwe mingi, cause pikipiki zinatoka kila siku kwa yard. So kama pikipiki zikitoka maybe pikipiki zimetoka maybe 600 in a week. So kumaanisha pia swapping stations lazima ziongezwe. Na alafu kama vile wanasema betri ziko fake, sasa kumaanisha hiyo kampuni inaunda betri fake, hizo kampuni zinafanya nyang'anywa license. Ngĩribotera mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ ũkabi-inĩ kũrĩa amemba a mũgũnda wa Gĩkonyokie kũrĩa Kajiado ya ithũĩro nĩ mamũkĩrĩte marũa ma allotment marĩa mahĩtũkĩtio nĩ thirikari ya gĩcigo kĩu. Mũgũnda ũcio wa ĩka 2800 ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ mĩahũ ĩrĩ na nginyagia rĩu metereire matua ma igoti Januari ya mwaka ũkĩte wa 2026, na amemba acio moigĩte marĩ na mwĩhoko igoti nĩ rĩkaheana itua rĩna ũma na waragania nĩguo kũnina ngucanio icio. Riboti nĩ ya mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie, ũmĩamũkĩre mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Tũtirihĩre nja ya bũrũri kũrĩa president wa tene wa Malawi mũtungatĩri Lazarus Chakwera nĩamũrĩtwo nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma Commonwealth gũtongoria mĩario ya thayũ bũrũri-inĩ wa Tanzania. Chakwera na ujumbe wake matanyĩtwo Tanzania ũmũthĩ nĩguo gũcemania na anyiti itemi ngũrani kwambĩka mũthingi wa mĩario ĩyo. Mĩario ĩyo ĩkũrehe hamwe atongoria a mũng'ethanĩro na thirikari ya President Mama Samia Suluhu Hassan. Nĩ mĩario ĩroka rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa mũng'ethanĩro gĩa Chadema Tundu Lissu athiĩte na mbere kũhingĩrwo njera agĩcukĩrwo mahĩtia ma kwenda kũgarũra thirikari ya Mama Samia. I have informed the Commonwealth Secretary General of my acceptance of the mission, provided that the Tanzanian government welcomes my engagement as a neighbor and friend who stands for the promotion of peace in this country and every country in our region. Accordingly, a support team of technocrats from the Commonwealth Secretariat in London arrives in Dar es Salaam today to secure the Tanzanian government's readiness for my proposed visit for discussions regarding the critical situation that has unfolded there and how to resolve it peacefully. Riboti ĩyo kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Lilongwe bũrũri-inĩ wa Malawi nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Rĩu nĩ ithaa rĩa ngwatanĩro ya kũrikĩria tũgĩterebwo nĩ JK Ribari mwenyewe. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wenda ng'ombe yaku yongerere iria, reke nguhe thiri ya mũtukanio wa indo iria wagĩrĩirwo kũmĩhe nĩguo ĩrĩe tũirio twega. Ambĩrĩria na Maclick Super, ongerera Kupa Kula Advance na tũirio tũtingĩihũrwo hatarĩ Diamond VXPC. Maclick Super ũkoragwo na mũtukanio wa indo na minerals ciothe iria ng'ombe yaku ĩrabatara nĩguo ĩkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kupa Kula Advance ĩteithagia kuongerera iria tondũ ĩheaga ng'ombe protein ya gĩkĩro kĩa igũrũ, nayo Diamond VXPC ĩteithagia ng'ombe gũthĩa na gũtũmĩra irio iria ĩrarĩa wega na kũhũthĩra indo cia kĩguni iria ikoragwo irio-inĩ. Ririkana, indo iria cigeretio na igetĩkĩrĩka gũkũhe ũhotani thĩinĩ wa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ Maclick Super, Kupakula Advance na Diamond VXPC. Cigerie ũmũthĩ na nĩ cironekana matuka-inĩ mothe ma ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. CKL Africa Limited, doing more with you. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria na ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kabisa, thank you so much nĩ ũndũ wa gũikara hamwe na ithuĩ mũciĩ wa Tugino na Inoro FM. Nĩ ndakũnyitwo geni thĩinĩ wa tabarĩra ya kũrikĩria mũthenya ũmwe tarĩki 18 mweri ũyũ tũrĩ wa Kanyua Hũngũ. Mũthenya mũthenya wa kerĩ na nĩ mwaka mwega ũyũ wa 2025. Thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Mũndũ aigua ndagua mweri wa Kanyua Hũngũ akamaka. Yes, wĩtagwo mweri wa Kanyua Hũngũ, na rũngĩ tũrorete mweri wa Gatumu. Ũyũ ũngĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tũrĩrĩkĩria mweri wa December wĩtagwo mweri wa Gatumu. No igua kabugua ngega kũruta Gĩkũyũ ndĩ guka guo. Rĩu rĩ, karibu sana, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kwĩneana harĩ Ngai na njĩra ya gũkorwo tũkĩigua kiugo na ũndũ ũmwe na kũigua mũgambo wake ta ũrĩa ũkoragwo ũgĩtwarĩria o mũthenya kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa gatano tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria. Nĩ njĩtagwo referee mwenyewe Jeremiah Kĩmani JK, na nĩ ngũharĩirie maũndũ mega mũno nĩ gũkũnyita ũgeni nĩgetha wĩtĩkĩre ũkuhakuhĩrĩrie na nĩgetha tũigue maũndũ ũrĩa mahana. Na ngĩririkanie tũgĩthiaga na mbere, ndĩna mbeca ndoka ndĩnacio ciringi 10,000 wakarĩrĩ nĩ akwĩra ndĩna ciringi 10,000 iria ndĩrakũnengereria kũrĩa gwa Changamkia Krisi, tondũ nĩ twenda week kana Christmas yaku yagĩrĩre mũno. Mũndũ ũtagwo George Ribesto, Christmas yagĩrĩre na njĩra nene mũno makĩria, na ũgũkorwo ũkĩhihinya star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash, nĩgetha warĩkia kũihũria ciũria icio ũgũkorwo ũkĩũrio hau ciũria hũthũ mũno makĩria, nĩ ũgũkorwo mweke-inĩ mwega wa gũkorwo ningĩ kũnengereria mbeca ici ciringi 10,000. Mũrĩa tũrĩkĩrĩirie nĩ ngũkorwo ndakũnengereria mbeca ici kũringana na ũrĩa mũkĩre waku ũgũkorwo ũhana kũrĩa gwa star 236 star 2 hash. Reke mweke waku ũkinyanĩre mũthenya wa ũmũthĩ wa gũtuĩka mũhotani. Nĩ ũramatha pointi nyingĩ, na ũrĩa ũragĩa na mweke ũcio wa gũkorwo ũgĩcokia ciũria icio pointi 100 ũkamũkĩra, na ona wagwa ndũraga pointi ciaku 50, no iria ũkũbatara mũno gũkinyĩra tondũ nĩ ciũria hũthũ mũno nĩ ici 100. Ũguo na ũrĩa wĩna pointi nyingĩ toguo ũrĩkĩgĩa na kanya, noguo mweke waku noguo ũgĩkoragwo ũrĩ mũingĩ. Ũguo star 236 star 2 hash, ikara ũgĩikaraga hau, ikara ũgĩthiaga hau, ciũria ũgacokia ciũria icio hũthũ hũthũ mũno mũno makĩria, nĩgetha ũgĩe na mweke ũcio wa gũkorwo ũkĩinũka na ciringi 10,000 mũthenya wa ũmũthĩ. Onawe wĩigue ta ũrĩa andũ maiguaga rĩrĩa managĩa na kanya kau ga gũkorwo makĩhotanĩra. No kũchangamkia Krisi yũkĩte nĩ tondũ waku ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩgetha ũgĩe nawe mweke ũcio wa gũkorwo ciana na bamĩrĩ yaku no mabanga wega mbere ya Christmas ĩkinyĩte. Star 236 star 2 hash, na ũkĩririkane gĩũthi gĩtigagĩkue meciria na ndĩgagĩthakwo na mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Na Changamkia Krisi nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB license number nĩyo 0000297. Karibu sana, na rĩngĩ oka nĩ gũikara ũgĩkaga ũguo nĩgetha ũigue maũndũ ũrĩa megũkorwo mahana. Mũndũ ũtagwo Kenya King Design, na nĩgetha ũhotane. Shikawaja onayo agĩhotane, Jimmy comedian kuma mwena wa Kĩganjo wĩhotanĩre, Rachel Njenga wĩhotanĩre, maũndũ makorwo marĩ sawasawa. Star 236 star 2 hash. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa, tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa. Ũkegi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩeha no gĩgathira. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma. Ndanina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe, nĩngakenaga igũrũ na ngũina magĩrĩre. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi kĩeha no gĩgathira. Kũgũithia kĩeha tĩri-inĩ o ta nguo ndembũku, ũhumbe gĩkeno gĩaku hotage gũgũkumia. Mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu wendaga njũke, meciria ma ngoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩrie. Ũkengi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi Kĩeha no gĩgathira. Mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa, tawa ũcio ũnjakĩirie nĩ wa gũkũgocithia, nĩguo nyonie andũ othe atĩ wĩ mũhonokia. Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene. Ũkegi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi, kĩeha no gĩgathira. Ũkegi mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro, Jesũ andirĩra gĩthithi, kĩeha no gĩgathira. Oh yes, ũtheri wa Jesu wa kũmũrĩkĩra na nĩma kĩeha no gũthira gĩgũthira. Reke ũtheri ũcio ũkũmũrĩkĩre, ũtheri ũcio ũtuĩke nĩguo ũgũtongoria kũrĩa guothe ũgũthiĩ, akũmũrĩkĩre makinya maku mothe kũrĩa guothe ũgũkorwo ũkĩgera, na hatirĩ ta nganja ndũrĩ handũ ona ho ũkũhĩngwo nĩ tondũ ũtheri wa Joho igũrũ rĩaku maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Nĩ thaa 7:27, metagwo Managĩ, na hena rwĩmbo ngwendaga mũno na ndinaruona haha rwa Managĩ. No nĩ ngũkĩetha na njĩra ĩngĩ, nĩ ngũrwetha na njĩra ĩngĩ nginya ndigĩre ndaruona. Na thank you mũno makĩria mũndũ wĩtagwo Kariuki wa Nagara kuma mwena wa Gatanga, thank you. Askari Mwimbi, thank you, thank you so much. Arĩa othe maroka, Eunice Jerry, asante sana. Governor JM na ndĩroka wĩ gwĩ kĩrathi kana mũndũ wĩtagwo JM mathaa ici ti kĩgeranio nĩ marekaga history ũmũthĩ. Governor JM nĩ amwe arĩa maragĩkithia igeranio cia KCSE. Pastor Joseph Baruku, thank you. Rahab Munyeki kuma kura mwana wa Othaya Geithika, bado saa 8 agriculture. Oh, mnafanya agriculture. Yes, na turakendithiria arutwo aitũ ihinda rĩega, especially rĩrĩa marekĩra mareka kĩgeranio gĩa form 4, tũramendithiria ihinda rĩega mũthĩ nĩ paper kĩ ĩyo ya thaa 8, tũmendithirie ihinda rĩega magĩthiĩ gwĩka paper ĩyo. Mũndũ wĩtagwo Governor JM. Sawa sawa. Ũngĩ haha nĩ Kariuki, thank you. Paper 2 agriculture. Oh yes, we wish you the best arĩa mareka kĩgeranio. Tũmendithirie ihinda rĩega, nĩ njũĩ makĩrĩ magĩka matingĩkĩigua, no nĩ twakĩmendithirie ihinda rĩega harĩa hothe makĩrĩ. Nĩ ngũthiĩ ngĩroraga ndũmĩrĩri ciaku ici ciothe ndĩrona igĩũkaga, kina Samuel Mwe Kĩgamba mwene Ngarari Gandimiro Kĩng'ori wa Magumu mwaro wa Manchester, mwaro wa Manchester tamenya na god thoma thoma nyamũ cia mwaro wa Manchester wa Mountain View, no nyonaga akĩnegena ndirathoma. Anyway, it's okay, no geithĩke mũno. Geithia my wife Teresia Wambui, Bishop Charles Mwaniki, Adimiro Kĩng'ori wa Magumu wetagwo Jathi Man kuma mwena wa Rubis harĩa flyover. Dr Hook twĩ hamwe mũno makĩria na Nairobi CFO Mobility Kenya Nairobi, sante sana, tũgeithanĩria mwena ũcio na ũgĩe na ihinda rĩega mũndũ wĩtagwo Dr Hook wagathoga ũhoro waku, asante sana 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 wagathoga, thank you, no ũgĩe na ihinda rĩega na nĩ njũĩ nĩ tũkwaranĩria nawe ũnjĩre maũndũ ũrĩa makĩhana kũrĩa Thika Super Highway Worldwide Church, na mũgĩe na ihinda rĩega mũgĩthiĩ na mbere na gũtungata. Gĩtawa Meru ni digital, mwathani agocwo ref, amen amen amen. Ndakenire gũkuona mũndũ wĩtagwo Gĩtawa Meru nĩ mũthenya wa Sunday, na ndagwĩthirĩria menyera rĩa wacokire ũgĩgĩthiĩ, no sawa. Saimo wa thitima geithĩka, DJ Quick, DJ Quick Beat KE kuma mwena wa Murang'a, thank you thank you thank you so much. Rĩu rĩ ndathoma ici ndiũta gwĩka ũndũ ũngĩ na nĩ iroka na njĩra nene mũno, na ngagĩcokia ngatho kuonania nĩ maratũthikĩrĩria na njĩra njega mũno makĩria. No kĩririkano ũgĩtũthikagĩrĩria hena mweke waku wa gũtuĩka mũhotani kũrĩa kwa Changamkia Krisi, nĩ tondũ ndĩrenda gũtigĩrĩra ndagĩka icio itigarĩte 30, tondũ tũtigarĩtie ndagĩka 30 tũrĩkĩrĩrie tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrenda gũtigĩrĩra na kũnengereria ciringi 10,000 na kũhihinya star 236 star 2 hash. Reke tumenye muhotani witũ mũthenya wa ũmũthĩ nũ, na njĩra gũkorwo nĩ ũkũingĩra hau ũcokie ciũria ciothe iria ũkũrio, ciũria ciothe ciothe ciothe, na tondũ nĩ ciũria hũthũ ũragĩa point iria igũkũhotithia gũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca iria twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ kwa Inooro FM. Hena andũ marehotanĩra 10,000, hena 20,000, hena 50,000 iria ihotanĩrwo thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ citũ. Niĩ ndĩna ciringi 10,000 ngũkorwo ngĩkũnengereria, na hena kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 iria ihotanĩrwo rũcinĩ, na no kũhihinya star 236 star 2 hash ũihũrie ciũria icio, ũcokie ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha ũgĩe na mweke ũcio wa gũkorwo ũkĩhotanĩra. Rĩu rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ he kaũndũ ndĩrenda tũthome nawe, na nĩ ngatho mũno mũndũ wĩtagwo Wagathoga, asante sana, God bless you. Hena ciugo ndĩrenda tũthome nawe na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩyũria, tũrathiĩ tũkĩonaga kũmenya ũrĩa tũngĩikara wega. Ithe tũraririe ũhoro wĩgiĩ gũkorwo na thayũ na njĩra yothe, gũthingata thayũ, tondũ tũrenda gũikarania na thayũ, mũndũ na ũrĩa ũngĩ tũikaranie twĩna thayũ. Rĩu rĩ, harĩ maũndũ marĩa Ngai endaga na marĩa tũigĩire, na akauga macio nĩmo marĩ mbere itũ, maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai atũigĩire atheru kenai. Haya, ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũmenya hena maũndũ tũigĩirwo. Then thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ, augaga akoragwo anyitĩte kĩambĩrĩria gĩaku na kĩrĩkĩro. Ũguo nĩ kuga nĩoĩ kũrĩa guothe ũrĩenda gũthiĩ, nĩoĩ kũrĩa guothe ũgũthiĩ, yani hena njĩra egũbangĩire ya gũkinyanĩra thĩinĩ wa kĩrĩa gĩothe wendaga gũgatuĩka. No na kũhana ũguo rĩ, gũtikĩagaga mĩhĩnga, na ona kũhana ũguo no ũkũgĩa na maũndũ mangĩ magoka gatagatĩ-inĩ na makarigĩrĩria ũkorwo ũkinyĩte kũrĩa ũngĩenda ũgakinya. Reke tũthome thĩinĩ wa ciugo cirĩ thĩinĩ wa Isaia 46 mũhari wa 10 na 11 yugaga atĩrĩrĩ, o kĩambĩrĩria nĩ ndamenyithanirie ũrĩa maũndũ makarĩkĩrĩra, na kabere mũno ngĩmenyithania maũndũ marĩa merekeire gũka, ngakiuga atĩ mũbango wakwa no mũhaka ũhinge. Nĩ ndete mũndũ ũmwe mwena wa irathĩro na arĩomokanagĩra o ta nderi o kuma bũrũri wa kũraya oke ahingie mũbango wakwa. Nĩ njugĩte ũguo na nĩ ngũhingia. Atĩ o kĩambĩrĩria nĩ ndamenyithanirie ũrĩa maũndũ makarĩkĩrĩra. Ũguo nĩ kuga o kuma o kĩambĩrĩria nĩũĩ kuma kĩambĩrĩria gĩaku oĩ nginya ũrĩa ũkarĩkĩrĩra. Na hena njĩra ya gũkinya thĩinĩ wa destiny yaku. Angĩkorwo we ndũgũkinya thĩinĩ wa kũrĩa Ngai endete rĩ, hau kĩrĩkĩrĩro gĩaku nĩ thĩna waku, ti thĩna wa Ngai, tondũ already we nĩ athondekete kĩambĩrĩria gĩaku na akandĩka nginya kĩrĩkĩrĩro gĩaku. Ũguo we rĩ, gũgĩkinya ũndũ ũcio ndũnahinga, we nĩ arĩkĩtie ũhoro ũcio, akoragwo anyitĩte kĩambĩrĩria gĩaku na agakĩnyita nginya kĩrĩkĩrĩro gĩaku. Nĩguo ũkinye harĩa Ngai endaga na harĩa endaga ũkinye, nĩ ũrabatara gũkorwo ũgĩka maũndũ maya, tondũ nĩwaigua nĩ akũnyitĩire kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro gĩaku, no nĩ ũrabatara nawe ũkorwo wĩna itemi rĩaku nĩgetha ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Nĩ maũndũ ũrabatara gũkorwo ũgĩka nĩgetha ũkinyanĩre ũrĩa Ngai witũ endaga. Hena maũndũ maya ũrabatara gũkorwo ũgĩka. Ũndũ wa mbere nĩ ũtue itua. Ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo ũgĩtua itua. Reke tũthome thĩinĩ wa Akorintho wa mbere 10 mũhari wa 23 yugaga atĩrĩrĩ, maũndũ mothe nĩ metĩkĩrĩtio, no kaĩ ti maũndũ mothe marĩ mega ĩ. Maũndũ mothe nĩ metĩkĩrĩtio, no ti maũndũ mothe marĩ umithio. Mũndũ ndagacarie kwĩguna we mwene, no nĩ acaria wega wa arĩa angĩ. Kĩrĩa gĩothe kĩendagio ndũnyũ ya nyama no mũrĩe, no mũtikorie kĩũria ona kĩmwe kũringana na thamiri yanyu. Ciugo ciria ndĩrenda ũnyite nĩ atĩ maũndũ mothe nĩ metĩkĩrĩtio, nĩ itua rĩaku. Nĩ maũndũ mothe metĩkĩrĩtio, nĩ gũbatara we itua rĩaku rĩ, rĩa mũtũrĩre waku rĩ, nĩ rĩhana atĩa. Sawasawa, maũndũ mothe meho na maũndũ mothe nĩ metĩkĩrie. Waigua maũndũ mothe meho na maũndũ mothe, no ti maũndũ mothe mega. So itua nĩ rĩaku. Ya maũndũ marĩa ũgũcemania namo mũtũrĩre wa riũa, mũhuro wa riũa rĩ, itua nĩ rĩaku rĩrĩa ũkwenda gũtua. Maũndũ mothe nĩ metĩkĩrie, no ti mothe mega. Maũndũ mothe nĩ metĩkĩrĩtio, no ti mothe marĩ umithio. So itua nĩ rĩau, nĩ rĩaku. So ũrabatara thĩinĩ waku gũkorwo ũgĩkinyanĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, nĩgetha ũkinyanĩre ta ũrĩa Ngai witũ endaga, nĩ ũrabatara gũkorwo wĩna itua rĩrĩa we ũgũtua. Ũguo nĩ ũgũbatara gũkorwo ũgĩtua itua rĩa we ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩikara. Sawa sawa. Ũguo ũndũ wa mbere, nĩgetha ũkinyanĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ na thĩinĩ wa destiny ĩrĩa wendaga gũgakinyanĩra, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo itua. Itua rĩrĩa ũgũtua. Na maũndũ mothe nĩ metĩkĩrie, no ti mothe mega. So itua nĩ rĩaku, wĩcagũrĩre maũndũ marĩa ũkwenda, njĩra ĩrĩa ũkwenda kũgera. Nĩ sawa sawa. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ kwĩrigĩrĩria. Thĩinĩ wa Thimo 25 mũharu wa 28, kĩndũ gĩtagwo kwĩrigĩrĩria nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Mũndũ ũraikara, ũrakaraga na ihenya no ta itũra rĩrĩmomoragwo rĩgatigwo rĩtarĩ na thingo. Thimo 25 mũhari wa 28, mũndũ ũrakaraga na ihenya no ta itũra rĩmomoragwo kana rĩmomorangĩtwo rĩgatigwo rĩtarĩ na thingo. Ũguo kĩndũ kĩtagwo kwĩrigĩrĩria nĩ kĩndũ kĩmwe. Mũndũ ũrakaraga nĩ hinya mũno akinyanĩre thĩinĩ wake, tondũ nĩ kuga nĩ arĩkia kũmomora kĩoneki gĩake, nĩ arĩkia kũmomora njĩra yake ĩrĩa ĩngĩmũkinyia nĩgetha aikare ta ũrĩa Ngai witũ endaga. Ũguo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo kwĩrigĩrĩria. Ũkagĩa na ũhoro ũcio wa kwĩrigĩrĩria, ndũkae gwĩka maũndũ mangĩtũma ũmomore kĩroto gĩaku, gĩngĩtũma ũmomore ũrĩa Ngai witũ endete ũgakorwo ũgĩikara. Nĩ sawa sawa. Ũguo itua nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ũndũ ũngĩ nĩ kwĩrigĩrĩria. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ, na nĩguo wa bata mũno makĩria rĩ, nao nĩguo ũtũmĩte andũ aingĩ makorwo marĩ hatĩka-inĩ nene mũno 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 makĩria rĩ, nĩ tondũ ciugo cia kanua iria mũndũ aragia nĩ irĩ hinya. So ũrĩa wĩrathagĩra na ũrĩa waragia ũhoro waku rĩ, ũrĩa uraga niĩ niĩ anga ndatuĩkire kĩndũ o ũguo ĩ, nĩ ma nĩwagĩtuĩkire kĩndũ ũguo, ũgũikara oro ũguo. So ciugo cia kanua nĩ kĩndũ kĩmwe wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya nĩ irigagĩrĩria mũno ũgakinyĩra destiny yaku. Na ciugo icio cia kanua rĩ, nĩ itũmaga ũgakinya destiny yaku depending na ũrĩa ũkwaria. Ũrĩa ugaga na kanua nĩguo ũtũmaga ũkinyanĩre. Amwe maragia ũhoro wa gũkinyanĩra kũringana na ciugo iria maragia na kanua kao. Thĩinĩ wa Thimo 18 mũhari wa 21, Thimo 18 mũhari wa 21 kuga mĩario ĩrĩa mũndũ aragia nĩyo ĩrehaga muoyo kana gĩkuũ, koguo maciaro mayo no mũhaka mũndũ amamũkĩre. Ũguo mĩario ĩrĩa ũraria, mĩario ĩrĩa ũngĩaria nĩyo ĩngĩtũma ũkinyanĩre thĩinĩ wa destiny yaku. Gacĩra karĩa ũrabatara gũkorwo ũkĩgera na gacĩra karĩa ũkũgera nĩgetha ũkinyanĩre thĩinĩ wa destiny yaku kũringana na maũndũ macio, mĩario ĩrĩa ũraria, mĩario ĩrĩa ũtumũraga na kanua gaku, kanua kau gaku nĩ karĩ muoyo ona nĩ karĩ gĩkuũ. So kanua kau nĩ gegwĩkĩra hinya destiny yaku kũrĩa ũrathiĩ, na kanua kau no kanyitĩte gĩkuũ no korage destiny yaku. So depending na ũrĩa ũgũkorwo ũkĩaria. So nĩ wega ũikare ũkĩmenyaga maũndũ macio nĩ ma bata mũno, na ũngĩkorwo nĩ ũkũmathingata nĩ ũgũkinyanĩra thĩinĩ wa destiny yaku. Ũgũkorwo ũkĩmenya ũhoro wĩgiĩ itua rĩrĩa ũratua thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, ũhoro wĩgiĩ kwĩrigĩrĩria na ũrĩa waragia na kanua gaku. Icio nĩ indo cia bata mũno makĩria nĩgetha ũkinyanĩre thĩinĩ wa ũrĩa we wendaga. Ngai anyitĩte kĩambĩrĩria gĩaku na kĩrĩkĩro gĩaku, no nĩ gũkũringana na mũikarĩre waku, ũrĩa ũgũikarania na ũrĩa ũgũikara thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Tũtiganĩte ndagĩka 20, *236 *2 hash. Ihuria ciũria icio nĩgetha wamũkĩre hotani wa ciringi 10,000. Ona haha nĩho ũrabatara kwĩrathĩra, wĩrathĩre ciugo njega wamũkĩre ũhotani hau, sio? Yes, rwĩmbo rũthaka mũno. Kaingĩ na kaingĩ nĩ tũinaga tũgĩtwara ibuku fest rĩ, tũgĩcokia Bibilia fest rĩ, tũinaga rũrũ rwa nĩ ũkũndongoria Mwathani. Rĩrĩ tũrĩ Mariam Njuguna mena Njerũ Thiga, rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ũkũndongoria. Ndĩrĩtie ndagĩka 14 we na mathaa mathiĩte ndagĩka 14, na niĩ ndĩrarora mũkĩre ũroka harĩa ha 2 star 236 star 2 hash, ngagĩa na kĩeha tondũ ndĩrona mathaa nĩ mathiĩte na ndũrĩ ũrakinya nĩgetha ũcokie ciũria ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha ũgĩe na mweke ũcio ũkorwo ũkĩhotana mũthenya wa ũmũthĩ ciringi 10,000. Ũguo ndigarĩtie in fact ndagĩka 5 iroka ngũkorwo tigĩtie ndagĩka 5 ũguo nĩguo ngũkorwo ngĩneana mbeca ici, na rĩngĩ ngwenda ũkorwo ũkinyĩte. Cokia ciũria icio, nĩ hũthũ, nĩ hũthũ, nĩ ciũria hũthũ mũno makĩria, na wacokia nĩ ũragĩa na kanya kũu ga gũkorwo atĩ nĩ ndakũingĩria haha ũhote gũkorwo ũkĩingĩra ndũrũ-inĩ ya kwĩhotanĩra ciringi ici 10,000. Star 236 star 2 hash, amũkĩra mbeca ici nĩgetha ũgĩe na kanya ga gũkorwo ũgĩka maũndũ marĩa ũngĩbatara gũkorwo ũgĩka thaa ici. Thank God mbeca icio ũngĩnengerwo kĩhinda-inĩ ta gĩkĩ, nĩ njũĩ he maũndũ ũngĩka thaa ici hwaĩ-inĩ maya magĩrĩre maũndũ mũno makĩria. Mũndũ wĩtagwo wa Kĩirũ wa Mũrera, no ũgĩe na ũhoro ũcio wa kwamũkĩra mbeca ici. Philip Kamau nĩ kũrĩa Zimmerman one can stage ya nduthi, imagine ona ũkĩrutĩte wĩra mũthenya mũgima nĩwonaga 10,000 ũguo. Imagine rĩu ngĩcokete ngagũkũnengereria ciringi 10,000 o ũguo hatarĩ ũndũ ũngĩ wĩkĩte, o gũthiĩ harĩa ha star 236 star 2 hash, wahihinye ũgacokia ciũria, na icio nĩcio iratũma ũhotane. Ũguo star 236 star 2 hash, ingĩra hau, ingĩra hau nĩgetha ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũhotana mbeca ici. Ira ndĩraheanire ciringi 10,000, na ndĩranengereria mũndũ ciringi 10,000, onawe no ũkorwo nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ ũgũthiĩ na mbeca ici. Ndagĩka icio itigarĩte ndagĩka 12, no ndĩrenda ndagĩka itigarĩte ndagĩka 5 ũguo nĩguo ngũnekorwo ngĩheana mbeca ici. Star 236 star 2 hash, cokia ciũria icio oro rĩu nĩgetha ngũnengererie kĩmanjĩka gĩkĩ gĩa mbeca ici oro rĩu nĩgetha wĩhotanĩre. Nĩ sawa sawa. Ũyũ wĩtagwo Wagathoga, rwĩmbo rwĩtagwo Mwĩtigĩri Jehova. Na ũndũ ũngĩ, by the way, ritanariganĩrwo rwĩmbo rũu wa Wagathoga, reke nyambe ngwĩre ũndũ ũngĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya nĩgetha ũkorwo ũgĩkinyanĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo destiny yaku. Nĩ ũrabatara gwĩkĩrĩra kĩo, gwĩkĩrĩra kĩo ũndũ ũrĩa ũreka, nĩ ũrabatara gwĩkĩrĩra kĩo nĩgetha ũtuĩke nĩ wakinyanĩra thĩinĩ wa destiny yaku. To gũikara ũguo, no nĩ ũrabatara gũkorwo ũgĩkĩrĩra kĩo. Thĩinĩ wa ciugo cirĩ thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ ithatha wa Timotheo wa kerĩ 2 mũhari wa 6 yugaga mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ wa mbere kũrĩa maciaro, amu nĩwe ũnogaga. Ũguo nĩ ũrabatara gwĩkĩrĩra kĩo ũndũ ũrĩa ũreka nĩgetha wamũkĩre maciaro ma wĩra waku. Nĩ ũkũbatara gwĩkĩrĩra kĩo nĩgetha ũhote gũkinyanĩra thĩinĩ wa destiny yaku. Nĩ ũrabatara gwĩkĩrĩra kĩo ũndũ ũrĩa ũreka, tondũ mũrĩmi ndakĩrĩaga maciaro ũguo, na no wende gũkĩrĩa maciaro matarĩ mega. Ũguo no nginya wĩkĩrĩre kĩo nĩgetha ũkorwo ũrĩ wa mbere kũrĩa maciaro, amu we nĩwe ũranoga. Ũguo rĩ, nĩgetha wamũkĩre kĩrĩa ũrenda, nĩgetha ũkinyanĩre thĩinĩ wa destiny yaku, ũrabatara gwĩkĩrĩra kĩo na njĩra nene mũno makĩria nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩkinyanĩra, na nĩgetha kĩroto kĩu gĩaku wanakorwo ũkĩenda gũkorwo wĩna kĩo gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra. Mũrĩmi agĩrĩirwo gũkorwo arĩ wa mbere kũrĩa maciaro, amu nĩwe ũnogaga. Na wĩyũrie we kana hihi nĩ wakorwo wa mbere kũrĩa, kana ciambaga gũkinya na gũkũ nĩguo ũcokaga gwĩciria na anga nĩ ingĩrarĩire, hĩ anga ndĩrendirie irio njega aya na ndinarora nyanya icio iria ihana. Mũrĩmi nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo wa mbere kũrĩa maciaro. Ĩkĩrĩra kĩo nĩgetha ũkinyanĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Jehova, ũrĩa wĩkenagĩra nĩ maathani make. Eũya mũndũ ũcio etũraga o ĩng'ara matũra-inĩ mothe o nginya bũrũri-inĩ. Gwake gũikaraga kwĩna ũrugarĩ ona ũtonga, na rĩrĩa kwagĩa ndumo imagĩrĩrwo nĩ ũtheri. Gwake gũikaraga kwĩna ũrugarĩ ona ũtonga, na rĩrĩa kwagĩa ndumo imagĩrĩrwo nĩ ũtheri. Mũndũ ũcio nĩ mumandũ na nĩ wa matha maingĩ, nĩ oranagĩra ekanago wega. Mĩtabarĩre yake no ũrĩa kĩoto, na gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũcio angĩnyenyeka. Gwake gũikaraga kwĩna ũrugarĩ ona ũtonga, na rĩrĩa Wendete Jehova ngoro yake nĩ nũmie we ndangĩigua guoya kinya kono rĩendete mbere ya Jehova. Gwake gũikaraga kwĩna ũrugarĩ ona ũtonga na rĩrĩa kwagĩa ndumo imagĩrĩrwo nĩ ũtheri. Gwake gũikaraga kwĩna ũrugarĩ ona ũtonga na rĩrĩa kwagĩa ndumo imagĩrĩrwo nĩ ũtheri. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Jehova ũrĩa wĩkenagĩra nĩ maathani make. Mbeũ ya mũndũ ũcio ĩtũũraga o ĩng'ara matũũra-inĩ mothe o nginya bũrũri-inĩ. Gwake gũikaraga kwĩna ũrugarĩ ona ũtonga na rĩrĩa kwagĩa ndumo imagĩrĩrwo nĩ ũtheri. Gwake gũikaraga kwĩna ũrugarĩ ona ũtonga na rĩrĩa kwagĩa ndumo imagĩrĩrwo nĩ ũtheri. Mũndũ ũcio nĩ mumandũ na nĩ wa matha maingĩ nĩoranagĩra ekanago wega mĩtabarĩre yake no ũrĩa kĩhoto na gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũcio angĩnyenyeka. Gwake gũikaraga kwĩna ũrugarĩ ona ũtonga na rĩrĩa kwagĩa ndumo imagĩrĩrwo nĩ ũtheri. Gwake gũikaraga kwĩna ũrugarĩ ona ũtonga na rĩrĩa kwagĩa ndumo imagĩrĩrwo nĩ ũtheri. Gwake gũikaraga kwĩna ũrugarĩ ona ũtonga na rĩrĩa kwagĩa ndumo imagĩrĩrwo nĩ ũtheri. Gwake gũikaraga kwĩna ũrugarĩ ona ũtonga na rĩrĩa kwagĩa ndumo imagĩrĩrwo nĩ ũtheri. Oh yes, kucio nĩ mũndũ ũrĩa mwĩtigĩri Jehova gwake gũikaraga kwĩna ũrugarĩ. Suzy Moto ndĩrakuona. Maso wa teacher, thank you so much, asante sana. Nĩ ndona mũthuri wĩtagwo Gideon Karanja geithĩka mũno mũno makĩria wa Macedonia. Gideon Karanja kutoka Macedonia, thank you so much. Ngai akũrathime mũno makĩria, asante sana. Na wageithio nĩ Charo wa Nyaribu chairman, nĩ ndageithĩka mũno mũno makĩria. Geithĩka niko tuned, etagwo Dan wa Wadu kuma kũrĩa mwena wa Shamata, akanjĩra geithia andũ a Shamata mageithĩke mũno makĩria andũ a Shamata. Mũndũ etagwo atĩa ũyũ, salimia watu wote wa makutano ya Nairutia, Ongata Rongai Mushiri, geithĩke mũno makĩria kuma mwena ũcio wa Ongata Rongai, na ingĩ nyingĩ nyingĩ ndĩrathiĩ ngĩonaga. Sami Rugere, Sami Regeru kuma mwena wa Bobo Health Center Magumu, twĩ tuned, twĩna medical laboratory office, Madam Catherine kuma mwena wa Jafine Health Center, geithĩkai mũno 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 makĩria, asanteni sana. Na ciothe ndĩrona matũmĩte ndũmĩrĩri, thank you thank you thank you. Akina Tito Ashai wa Marigiti, Pando Wainaina, Susan Mubi kuma mwena wa kũrĩa gwĩtagwo Gĩkomba, thank you. Ann Mwendia wa Irato kuma mwena wa Moro, asante sana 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 sana, thank you. Na Sansito wa Matara, thank you thank you thank you. Inyuothe geithĩkai, na kina Ndũrũ wa Njogu, inyuothe geithĩkai. Ngwĩrire ndagĩka ici itigarĩte nĩ ngũkorwo ngĩetha mũhotani nĩgetha nĩmenye nũ ngũnengereria ciringi 10,000, na rĩu nĩguo ndĩrenda gwĩka ihinda-inĩ rĩrĩ nĩgetha nengererie mũndũ ũmwe ciringi 10,000 nĩ tondũ wa gũkihinya star 236 star 2 hash, na nĩ ndona ĩrĩ gũkinya hiyo githaa imefika. Reke tumenye ũndona aretwo aretwo na bibinya atĩa. Aya, gĩtũigue nũ tũranengereria mbeca. Ngwĩrire wona waingĩra harĩa maũndũ maroka ũguo. Ũkehotanĩra hau hau ciringi 10,000 cirenda gũthiĩ thaa ici kũrĩ mũndũ wetwo Francis Karanja Thwaita. Ciũria hũthũ ũraria no wambĩrĩirie Inooro gacokia. Hello Francis Karanja Thwaita. Ũhoro waku? Kwega. Niĩ njĩtagwo referee mwenyewe kuma kwa Inoro. Nĩ niĩ ndakũhũrĩra. Tondũ ndĩrenda gũkũnengereria kĩheo. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Nyĩrĩ. Nyĩrĩ handũ hetagwo atĩa? Nyĩrĩ handũ hetagwo Kamakwa. O wĩ harĩa Kamakwa? Ĩĩ. Rĩu thĩita witũ rĩ? Ciringi 10,000 nĩ ciaku. Nĩndaciona thimũ-inĩ ribari mwenyewe. Ah, good. O rĩrĩ nĩrĩkĩtie gũgũkinyĩra na ũkaigua wega, nĩ tiguo? Ngai amũrathime mũno. Ah, good, good. Thank you mũno mũno makĩria. Nĩ Inooro rĩu. Ah, asante sana. Na ũgĩe na ihinda rĩega Francis. Thank you, thank you, thank you, thank you. Niĩ ndirĩ ndona maũndũ ta macio ndĩrageretie ira ndĩrona tarĩ o kĩbahati. Nĩguo. Ĩni. Ah, nĩ gwakinyanĩra. Maũndũ mathiaga ũguo. Kai reke ngũrĩa gathigũkũ horerete atĩa mũndũ wa baribari. Rĩu ũkũrĩa wega gathigũkũ horerete wega. Ngai mũrathime mũno, nĩ Inooro rĩtũre. Asante sana na ũgĩe na ihinda rĩega. Thank you, thank you. Asante sana, thank you. Wow. Rĩu nĩ waigua andũ nĩ marehotanĩra onawe wĩ mweke-inĩ ũcio wa gũkorwo ũkĩhotanĩra wahihinya star 236 star 2 hash ona i mbeca ici irĩ oho. Joy nĩ aroka nake akũnengereria ingĩ. Otherwise, thank you so much, ũgĩe na ihinda rĩega. Ndagũtigana na Minga Steve. Minga Steve. Tukona naye mathaa macio mangĩ nĩ ngũcoka haha ona ciahanda thaa 2 nĩgetha ngũthomere menyithia cia maũndũ mwanya mwanya. Have a good one. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Amemba a mũgũnda wa Gĩkonyokie kũrĩa Kajiado ya ithũĩro nĩ mamũkĩrĩte marũa ma allotment marĩa mahĩtũkĩtio nĩ thirikari ya gĩcigo kĩu. Mũgũnda ũcio wa ĩka 2800 ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ mĩahũ ĩrĩ na nginyagia rĩu metereire matua ma igoti Januari ya mwaka ũkĩte wa 2026, na amemba acio moigĩte marĩ na mwĩhoko igoti nĩ rĩkaheana itua rĩa ũma na waragania nĩguo kũnina ngucanio iria makoretwo nacio kuma kũrĩa Kajiado. Kabi-inĩ wa Cuka wa Kĩaria nĩwe mwandĩki witũ. Mũcemanio ũrĩa ũharĩrĩirio gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda wa Gĩkonyokie ũrehete hamwe amemba a mwahũ ũmwe na ũrĩa ũtongoragio nĩ Moses Ole Parantai, na muoroto waguo arĩ wa kũhe amemba aya marũa ma allotment marĩa mahĩtũkĩtio nĩ thirikari ya Kajiado. Palantai augĩte mahũthĩrĩte njĩra ya waragania, akiuga marĩ na marũa 4600 na o mũmemba ekwamũkĩra ĩka ĩmwe na angĩ nuthu ĩka kũringana na mũbango wa thirikari ya kaunti. Wale residents wako hapa, kila mtu atapata title yake ya 1 acre each. Kuna wale ambayo wako chini ambaye vile plans ilivyoenda iligawa shamba yao 1 acre to 2 parcels ya half half, kwa sababu ya vile plans na ile amri ya plans na nini ya planning iko, tukapatia both of them ikiwa with different numbers, lakini zinashikana. Augite egũkuruhania nginya amemba a mwahũ ũrĩa ũngĩ, na oho akaruta mũkana wa thikũ 7 kũrĩ arĩa matekũiyĩra marũa mao. I've not sidelined anybody here. I've given everybody where they are, where they are residing, where his house is, where his home is. I've given him that 1 acre. And I'm giving them a warning. If they are not coming to collect at wherever I am, their letters of allotment in a week's time, 7 days from today, I will tear them off and I will look for other members and I will allocate these other members to those places where they are. Nĩ mũbango ũtũgĩrĩtio nĩ amemba makiuga maraikaraga na wagagu no rĩu nĩ magĩa na ihũmũka. I'm very much proud to have it. And I want the whole Kenya and the Kajiado County and whoever who has been issuing the results overnight to know that I've received it daytime. I think this noon. Proud to say I've received it at noon. Hizi allotment letters tumepewa leo, na hizi ndio tunajua ndio njia ya kuongojea ile title ambayo tunaiongojea kesi iishe tarehe 31 mwezi wa Januari. Hivi ma allotment imetokea hivyo hivyo. Mahali unaishi ndio shamba lako liko jina lako, pin location yako, namba yako ya simu na mahali haswa unaishi. Kwa hivyo tunashukuru pakubwa. Cira wa mũgũnda ũyũ ũtanyĩtwo gũgatuithanio Januari ya mwaka ũkĩte wa 2026. Ngĩribotera Inooro FM kuma Gĩkonyokie, Kajiado ya ithũĩro, ngĩtwo Wacuka wa Kĩarie. Itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, anyiti itemi sekta-inĩ ya ũkuui nĩ mahĩmbĩirie ũhũthĩri wa nduthi na ngari cirahũthĩra hinya wa thitima, nĩ ũndũ ũrĩa ũmahinyĩrĩirie kana ũmanyihĩirie ngarama ya kũgũra maguta hamwe na ũthondekithia wa injini cia nduthi na ngari ciao. Mwandĩki witũ Patrick Njoroge nĩwe waranĩirie nao. Bũrũri wa Kenya nĩ ũthiĩte na mbere na kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũthii kũhũthĩra ngari na bodaboda cia thitima nĩguo kũrigĩrĩria ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. Evans Emai ũrĩa nĩ mũtwarithia wa bodaboda ya thitima arauga bodaboda ici nĩ cirehete mogarũrũku harĩ ũkuui na no hinya kũiywo kuona cibataraga mũndũ gũcanjĩra kaunti-inĩ ĩrĩa arĩ. Difference ya hii kama hii electric sana sana si rahisi upate imekuwa involved na crime kama hizo, kwa sababu pikipiki kama hii kwanza mtu aweza akachukua kwako rahisi ati amechukua tu self drive kama hizi zingine, unaona, kwa sababu moto itahitaji account yangu ndio ni swap, unaona. Ona thengia wa bodaboda ici kũhĩmbĩrio na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ, atwarithia aya marauga ceceni cia gũcanjĩra bodaboda ici nĩ cimaraihĩrĩirie na kũrĩa marutagĩra mawĩra mao, ũndũ ũrĩa nĩ mũhĩnga mũnene kũrĩ atwarithia na arĩa mahũthagĩra bodaboda ici mĩhang'o-inĩ yao. Changamoto tunapata kwa hizi vitu ni moto tu. Moto swapping station ziko chacha, ziko mingi. Kwa unaweza enda kitu kama unaweza enda kama Kasarani, uenda kama Karen, uende kitu kama maybe 50 km, unafika huko hakuna hubs. So inafaa kila Shell uwe na hub. Marahoya thirikari kũrehe ceceni nyingĩ cia gũcanjĩra nduthi ici nĩguo kũhũthia motungata kũrĩ atwarithia na kũrĩ athii. Ile tunaomba tu gava kama ni swapping stations ziwe mingi, cause pikipiki zinatoka kila siku kwa yard. So kama pikipiki zikitoka maybe pikipiki zimetoka maybe 600 in a week. So kumaanisha pia swapping stations lazima ziongezwe. Na alafu kama vile wanasema betri ziko fake, sasa kumaanisha hiyo kampuni inaunda betri fake, hizo kampuni zitafanya nyang'anyo license. Ngĩribotera mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM, rĩtwa rĩakwa nĩ Patrick Njoroge. Tũtirihĩre kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanganyika kũrĩa president wa tene wa Malawi Lazarus Chakwera nĩ amũrĩtwo nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma Commonwealth gũtongoria mĩario ya thayũ bũrũri-inĩ wa Tanzania. Chakwera na ujumbe wake matanyĩtwo Tanzania ũmũthĩ nĩguo gũcemania na anyiti itemi ngũrani kwambĩka mũthingi wa mĩario ĩyo. Mĩario ĩyo ĩkũrehe hamwe atongoria mũng'ethanĩro na thirikari ya President Mama Samia Suluhu Hassan. Nĩ mĩario ĩroka rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa mũng'ethanĩro Chadema Tundu Lissu athiĩte na mbere kũhingĩrwo njera agĩcukĩrwo mahĩtia ma kwenda kũgarũra thirikari.